County Naikuru County hari muthuri wetagwo Mwaka Salgan ndona ndomereri yaku nereketie kuginyira na Pastor Jenga wa kuria Miroreni andu Naikuru County Sabukia asante sana neguthi na mbere na gututhikiriria ona andu akuria gugwitwo Kianda sana matongoretio ni Milka Nyokabi mari gukuma ni mokirite tugigira uguo tuingire mwena wa Uasin Gishu tuhiyuke uguo Baringo tuthie uguo Trans Nzoia na kukungi guothe ona Nandi na Kericho kuguo andu itu ni marikitie kwarahuka rucini tucoke guku tuingire Kajiado tuthie uguo nginya kuria gugwitwo Machakos tuthie uguo nginya Mombatha ni maratuigua wega tucoke uguo tuingirire ya Thika Murang'a Nyeri Kirinyaga Orodumwe na Embu na Tharaka Nithi Isiolo na Laikipia ku maratuthikiriria wega miena ya Nairobi na miena ya Kiambu ni marikitie kwarahuka rucini ni tumarahura ntumere ni gya kuguru ku na gitikwenda thogithi arahuka tuthie tukamathe. Thank you Joseph Agathu, thank you Pastor Muruga adona rumoro mugeithike adona nyuki mugeithike sana na tukiri na inywe nyina ngari wi mwega rucini ndi mwega muno itho wa muriithi ni hokira wega ndi nyihitie muno yes itari na uru niguo kwanyu guikaire tere kwina kabura gwitu gutire kabura hara ndagakorera KCA na ti kabura kanini karage KCA ni kurite wega okay hau hothe guko guri nginya muthaigari pagani ri hau hothe hena mbura igacuka ningi kora kuria gwitu gutiri ona ndamikora o hau tu nginya ndoria kacio makiri na ngai muingi atia ndeciani guthaka ndeciani tondu wa taru hari haitu ni tondu wa mututu wa karurari nikio kingi gituma hakorwo hari na kabura indi ni twarara wega maundu maingi muno marikuo mundu gwitwo Donald Trump ni arari mathiko ma mundu witagwo Charlie Kirk na arakiaria araugire arauga horo wigi mwanake ucio wirutiru wake horo wigi kwaria horo wigi kurira ihoto nake mutumia wake arauga ni oheire andu aria marikitie gukorwo kana andu aria moragire maria mathugundire na makiuraga muthuri wake ni igongona rari inene muno mwanake ucio acirwo 1993 na rari na impact inene muno bururi-ini ucio wa America kainainia mothamaki maria meku na toguo tuandikia mohoro mo ni mokirirwo ni President Donald Trump gituika matikoragwo na numbers matikoragwo na influence oro na ki ucio ni undu wa mbere na ni mwanake urari na impact na reke ngwire Nyokabi ciugori iciugire ciumaga kanua ka andu amwe ni ikoragwo na uritu muno tari mundu ta Martin Luther King ri oragirwo ni tondu wa ciugo mundu ta GM Kariuki Tomboya na ndore mamenyaga ni kuri na influence na wina impact nene muno na makamenya ati tari kuria ungitweka no wahota kugia na urumiriri tocio ri eka tuge ni togo riu rigathi akoretwo riu ena urumiriri murumu kuria kirimaine ugatweka riu mundu tocio ni akoragwa ena opportunity nene muno either ya kurehe ugaruruku bururi-ini ucio kana ku determine uria githurano gigathie na gucenjia muonere na muikarire wa muingi ni tondu through ciugo cia mundu ucio ni gutwikaga ati mugaruruku no moneke uhoro ngi uria hiukire hakuhe na ithue muno ni gutwika ati riu nginya arutani aito oro ndu umwe na borithi ni gutwikite SHA thibitari gwata cia andu kiumbe ni ciugite tutikumarigita wona mauma thiini wa mutaratara uria menaguo thaici wa agutwika ni wa thibitari kurugamirirwo marihi maingira SHA ithu tutikumariha orire athibitari cia andu kiumbe ciugite onacio agikorwe mu Kenya na wina SHA watu guka thibitari gwitu ukana kaci ni tondu wa ndugamano na ngucanio ikoretwo ikatagati kao na thirikari ni tondu wa kwaga kurihwo marihi maria makoretwo motungata maheanite macio ni tugukorwo tukimarora badae no umane ati maundu macio twakorwo twagweta uhoro wigie miario uhoro wigie ciugo ciana tuma andu aingi muno mekore hatikaine ya gukorwo magiukirirwo ni thirikari magiukirirwo ni andu aria matendaga kuigua uhoro wa ma no uhoro wa ma nduri hindi ugatiga gukorwo uri uhoro wa ma ona mundu angiuragwo ona mundu anginyitwo migwate ona mundu angiherithio macio no maundu maria kana uhoro wa ma nduri hindi ugatiga gutuika uhoro wa ma undu ucio ungi ni uhoro wigie njuragano cikoretwo ciekuo hari mwanake maracongorianire na mwanake wa tatawe na aramutheca na kahiu iguru ria mubira gatagati ka mubira wa Manchester United agana timu ya Chelsea na mundu ucio umwe arakua ici ciegie mwanake witagwo Warui urakwirire kuria Central Police ya kuria Mombatha ni horo wina kiriga muno ningi horo wa mwanake ndona wa ku Mombatha urari na thina wa meciria orire aracokire kuonekana agwete irima-ini ria mai
Uhoro wa ikuũ ici nĩ wĩingĩhire mũno na nĩ tũkũhoya atĩ andũ aitũ magĩe na kaũndũ kanini tu kegiĩ kũ-value kana kaũndũ kaingĩ mũno kaũndũ kanini mũno kegiĩ gũkorwo makĩmenyerera muoyo, tondũ muoyo twĩragwo nĩ wa bata. Muoyo nĩ wa bata makĩria nĩguo twanerwo nĩ mũndũ wĩta Helen Wagio. Ona kũrĩa gwitũ Thubukia-rĩ, nĩ tũrerirwo mũthenya wa ira, nĩ kũrĩ mwanake ũratuĩkire atĩ arakorirwo atemangĩtwo mũno ũrĩa mahũranagia mũmero na mwĩrĩ wake ũgatuĩka ũratetwo nyeki-inĩ thara-inĩ na mũtwe wake ũgatuĩka nĩ ũrohetwo na burana. Nĩ kũratuĩka nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na ũhoro wa ruo rũnene mũno, nĩ tondũ kũratuĩka atĩ we mwanake ũcio nĩ kũragwo aroragirwo nĩ wa kũrĩa gwitũ hau nja kwa nyina wa mũrũgo-rĩ, nĩ mwanake ũretaga wa mũrũgo cucu, koguo nĩ kũndũ njũĩ na nĩ ndĩrakĩonia na kũrĩ mbarĩ ĩyo yothe nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ mwana wao, o nĩ tuge Ngai wa muoyo angĩrotuĩka wa kũmũiguĩra tha na mwere. Ngwĩciria o harĩa onacio marekire ciĩko icio amũteithie na amũhe hinya. Maũndũ mamwe nĩ maritũ, tondũ ta imagine mwanake wanyu nĩ ora ndagĩka igĩrĩ atĩ akorwo thara-inĩ ahũranĩtio mũmero na agatuĩka atĩ nĩ mũkunĩke mũtwe na it's so sad. Nĩ kĩeha mũno. Muoyo nĩ wagire bata. Muoyo nĩ twawagĩire bata, twakinyira handũ tũkĩagĩra muoyo bata, na rĩu reke twambe tũtigana na ndeto icio cia kĩeha tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Botswana nĩ marakorirwo makĩheo holiday nĩ tondũ wa gũkorwo mahotanĩte ihenya rĩa 4x400 ihenya rĩa arũme. Nĩ marahotanire thahabu, nĩ maraheirwo holiday ya kũririkana ateng'eri acio. Gũkũ gwitũ twĩna gold 7 na nga silver 2 na bronze ya 2 na gũtirĩ kĩndũ tuonete ĩndĩ andũ acio no tũkũmera rĩngĩ hongera sana, congratulations. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, twambe tũrore maũndũ megiĩ rĩera ĩndĩ mathaa kwa Inoro tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Twambe tũrore Nairobi, gũkũ nĩ kurĩte icigo imwe na nĩ twakorwo twagũtaria kwanja Thika Road ũka kũingĩra hakuhĩ gũkũ Ngara kũrĩa KCA kũu kwĩna mbura, no nĩ kũratuĩka nĩ gũgũtinda kwĩna tũmatu na nĩ kwĩrĩ na rũthuthuo rũcinĩ na ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũgũikũrũka nginya 12, no nĩ gũgũcoka kware riũa mathaa-inĩ ma mũthenya, ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 26. Nĩ aikaria Nairobi oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Kiambu nĩo megũkorwo mena rĩera rĩrĩ. Kũrĩa mwena wa Naikuru, good morning, nĩ mwaraũkĩte kwanyu. Nĩ tũramenya mũtirĩ mũragetha, ithuĩ gũkũ Nairobi nĩ twagethire, no kwanyu nĩ gũgũkũroka tũmatu rũcinĩ, ũrugarĩ wĩikũrũke nginya 14, no nĩ gũcoka kware riũa naguo ũrugarĩ nĩ ũkwambata nginya 24. Reke tũingĩre kũrĩa mwena wa Rware, twaingĩra Murang'a, nĩ twaingĩra Kirinyaga, ona inyuĩ twamwĩra arahũkai. Kwanyu gũkũroka rĩera rĩna matu, nĩ gũgũkorwo kwĩna kayo, no nĩ gũgũcoka kũrĩara riũa mathaa-inĩ ma mũthenya, ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 24. Rĩerĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca na mahinda maku. Ũrabatara o gwĩtia kĩrĩa ũrabatara, ũreherwo nginya gwaku mũrango-inĩ kana nduka-inĩ ciao makĩria 240 gũkũ bũrũri-inĩ. Hũra 0711 011011 kana download app ya Jumia. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega.
reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Reke twambe tũrore thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ Isaia 55 mũhari wa 8 ekuuga ũũ: nĩgũkorwo meciria makwa timo meciria manyu, kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Njokere rĩngĩ: nĩgũkorwo meciria makwa timo meciria manyu, kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 55 mũhari wa 8 wathoma hau nĩ ũkũigua. Na rĩu twarongoreria andũ a biacara, andũ arĩa maumaga gũkũ Kenya magathiĩ nja wa Kenya, nĩ mekwenda gũthiĩ Dubai kana Dubs, nĩ mekwenda gũthiĩ China kana mũciĩ mũnene wa China. Reke tũigue ndeto njega ũrĩa megũthiĩ na makuĩrwo mĩrigo yao hatarĩ na thĩna. Rĩu gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũkũbatara ũkui ũratwarana na mahinda oro ũndũ ũmwe na mĩthiĩre yaku no kinyanĩre wega. Rĩu tũrakwĩra ũmboka na ndege cia Fly Emirates. Ĩno ĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen, kũrĩa tugaga Chinese mainland, na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũgereire kũrĩa Dubai. Rĩu gũkenerera ũtungata wa agũkuo ũhorerete wega nginya onja wa bũrũri. Ta imagine mena motungata ma mĩtambo 6,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, ũcoke ũtuĩke nĩ ũraheo ũtungata wa wifi hatarĩ marĩhi. Ta thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Tũrakwĩra Fly Emirates, fly better. Twacoka twauma hau twauga tũrenda gũikara wega rũcinĩ, tũrenda gũkĩra twĩna ma energy, tũrenda gũkĩra twĩna ma hanjam, tũrenda gũkĩra twĩna kĩũndũ kĩu kĩega gĩa kũruta o wĩra. Mawĩra marĩa tũrutaga mũthikĩrĩria mangĩ nĩ makoragwo magĩbatara mũndũ akorwo arĩ na hinya, na nĩ gũkorwo ena hinya wa mwĩrĩ na hinya ona wa kũigua na renda gũkorwo akiumĩra. Na nĩkĩo twathiĩ kũrĩa gĩthĩ-inĩ kĩa New Palea magĩkũrehera mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Andũ maugaga nĩ kũrĩa carbs, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na hinya mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩ metigithia nĩ ũndũ nĩ ĩrĩ cama, ĩrĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩkoragwo na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na toguo tu, Lea Premium nĩ maita merĩ. Lea Premium maize meal, ũcio nĩ mũtu wa mbembe, na Lea Premium wheat flour, ũyũ nĩ mũtu wa ngano mũthikĩrĩria, ũragũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega ya gũkorwo gĩikara wega. Na tondũ mũndũ wothe arenda gũkĩra tene ahote gũkorwo agĩthiĩ wĩra rũcinĩ, reke athiĩ wĩra na maũndũ makorwo marĩ mega kuma kũrĩa kwa Lea. Ũguo nĩguo ngwenda mũthikĩrĩria maũndũ maku makorwo mahana. No reke twambe tũthiĩ tũkarute biacara mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũke twambe tũthiĩ kũrĩa Emirates. Gũkũ nĩkuo tũkwenda gũkuo in style. Tũtuĩke andũ mekwĩmenya, tũmenye atĩ thabarĩ citũ kana tũrathiĩ biacara rĩu nĩ nũmbũye. We nawe ũgatuĩka atĩ wakuo na wa enjoy ikeno mĩthemba 5,600. Ta imagine kana 6,500. Ona wenda gũthiĩ ũkĩonaga services ũgakenera maũndũ marĩa ũrathiĩ ũgĩthomaga. Nĩ ũkwenda gũbundithio ciĩgiĩ biacara, nĩ ũkwenda gũthoma cia maũndũ matiganĩte hĩndĩ ĩrĩa wĩ ndege-inĩ,
Leu turakwira Fly Emirates neyo irakuhe mweke wa kugia na experience of a lifetime riria watuika ni urenda guthie gwata kuria mwena wa China ukahure biacara mugikuna biacara makoragwo mahana nikio turakwira tariu nginyagia kwina Canton Fair ni ukwenda kumboka ni ukwenda guthie in style riu umboka na ndege cia Fly Emirates imwe kwemwe uthie kuria Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen kule Chinese mainland na njira area jagiriru ya gukumbukia services mitabo 6500 ya gugukenia na gugucanjamura na tamaka free wifi on board thoma maingi kuma na thabari ciaku cia biacara ukihũthĩra ndege cia Emirates area niyo kihingo giaku gia biacara gia kuingira kuria Chinese mainland muciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Hwaĩ wa ira kurari na kana kurari na ngerenwa iraheanagwo ciĩtagwo Ballon d'Or irahotanirwo nĩ andũ erĩ. He mũirĩtu wĩtagwo Aitana Bonmati nĩ wa kĩrabu gĩa kana kũrĩa gĩcagi-inĩ Spain nĩ wathakagĩra kĩrabu gĩa atumia kĩa andũ megwĩtwo Barcelona nĩ arahotanire Ballon d'Or ya airĩtu. Nake Osman Dembele nĩ wa kĩrabu gĩa Faranja nĩ wathakagĩra kĩrabu gĩgwĩtwo PSG arakorwo akĩhota mwanake wĩtagwo Yamal wa mĩaka 18 kuma kũrĩa timu ya Barcelona. Uguo muhotani wa Ballon d'Or ya mwaka wa 2025 etagwo Osman Dembele orodumo na Aitana Bonmati acio nĩ andũ arĩa makoragwo magĩthaka mĩbira. Uguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria nĩ ndacoka thutha oro hanini na ndathiĩ kũrĩa mwena wa turenda gwaku muciĩ gukorwo kwina gĩkeno gĩkeno gĩa kũrĩa ngima gĩkeno gĩa kũharĩrĩria ngima kana ũraharĩrĩria ngima ya kuria na nyeni cia kienyeji kana ũraharĩria kuria na iria kana ũraharĩria okĩrĩa ũraharĩria mũthikĩrĩria gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũgakũhe ngima ĩna vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmĩtigithia nĩ cama mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya gakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cavaci ya Lea Premium Wheat Flour ndũngĩmĩtigithia oro na hanini. Tarĩu ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo gĩikara na ũrugĩre andũ aku ngima mategũkorwo marĩ na kĩnyiria reke marĩe mũtu wa Lea. Ndugaga nĩ Lea Maize Millers ũhote gũkorwo ũikarĩte wega. Mweri uyu wa kenda mweri wa 10 na mweri wa 11 farafara ciothe cierekeire kũrĩa gwĩtagwo Canton Fair bũrũri-inĩ wa China. Tũrathiĩ atĩa ithuĩ rĩu ũhoro wa kwĩgia stress ya gũthiĩ na ndege ĩrĩkũ rĩu tũrakwĩra nĩmo mathĩna marĩa tũrenda gũkũninĩra na gũkwĩra Fly Emirates rĩrĩa wetiria gũthiĩ kũrĩa nja wa bũrũri. Ithuĩ twauga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na biacara makoragwo magĩtwarana hapa kwa hapa. Nĩ ũkwenda gũthiĩ China, nĩ ũkwenda gũthiĩ gũthoma ũhoro wa biacara, nĩ ũkwenda wĩ ndege-inĩ ũkuo no ũkenerere mĩtambo 6,500 ya gũgũkenia ũcanjamũrũ na tamaka ũtungata wa wifi hatirĩ marĩhi. Thoma maingĩ kumana na thabari ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland muciĩ wa biacara. Ta thikĩrĩria, nĩ ũkwenda gũthiĩ Beijing China, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen na gũkũ Chinese mainland rĩ nĩkuo rĩu we tũrakwĩra gũthiĩ ũthome maingĩ. Canton Fair ĩkĩrĩ hakuhĩ ndũthiĩ ũthome maũndũ maingĩ. Tũrakwĩra rĩu no ũkorwo ũkĩũmbũkio ĩmwe kwa ĩmwe ũroretio China ũgereire Dubai na nĩkĩo tũrakwĩra Fly Emirates tũkauga fly better. Bas muthikĩrĩria muthenya wa ira Raila Odinga nĩ ararutĩire abunge ake mũkana aramera mathome ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga igũrũ rĩgiĩ gũcokereria thayũ wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Aragĩtarĩria ũrĩa military kana mbũtũ cia mbirarũ ciakoretwo ciĩgetete wega ona gũtuĩka itiarutĩirwo watho wĩgiĩ gũkorwo
magikira matabururi no kurangira na gukigitira na ragitariria ngirimiti yo yekanirwo ni to gatagati gake na President William Ruto tondu wa gucokia thayo wa bururi. Hihi ni kuroneka ta kwina guoya taraigua ta andu ake mabetie go support William Ruto muno makeria tondu ni arageria kuga muririkane twina kiama na mwaka wa 2027 ri tungitua itua ria kurugamia mundu ni tugakorwo tukahuranira giturwo kia president ta kiama kia ODM gwata aria maroneka muno hihi makiaria wega wa president ni aria gwata maheirwo wira wa o minister thiini wa thirikari no ya President Ruto thutha wa ngirimiti yo yekiranirwo William Ruto ni aheire mieke ya o minister kuri andu a mwena wa ODM na igwa twika ni maraigwe kahita marakiina rwimbo rwa William Ruto undu rwato maraigwe ai ni araigwa ena njika na ramerire mathome ngirimiti yo yekaniriirwo mararagia muthenya wa ira kuria kiama-ini kia ODM riu araugire 2027 ni kwaya gukorwo ni magakorwo makirugamia mundu ni thina shara ndagika 28 reke twambe tuikirie mwena uyu muthikiriria twambe tuigue cia mutu wa lea. Haya, ngima niyo turiaga muthikiriria, ngima na thamaki, ngima na nyeni, ngima na nyama, ngima na iria, ngima na ini kana ngima ole ngenda gukorwo kimiria. Na riu ngiria ngima ya mutu wa lea ni ukuigwa ina utiganu no miria ikafu ni tondu ikanua irida. Tunari horo wigie mutu wa ngima wa Lea Premium Flour kuma New Palea Millers. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebecia gikiro kia iguru na igakuhe ngima ina vitamin ukagĩa na ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya andu ngimetigiria ni cama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri na ngidi. Cerera duka kana supermarket riri hakuhi nawe wiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Wenda kuria mandathi, shavashi, keki naguo mutu ni wa Lea Premium Wheat Flour uhote gukorwo gikara wega. Guthuka duka-ini supermarket-ini uhote gukorwo kigura Lea Premium Flour, tugaga nurturing the world. Thinashara na ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Cihanda thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ motungata ma ũrigitani kũgagaya thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria igomeire mũbango wa SHA. Family ya Simon Warũĩ ũrĩa wakwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombasa nĩ ĩrakinyĩra kĩhoto gĩake. Nake president wa tene wa Philippines nĩwe Rodrigo Duterte gũthitangĩrwo mahĩtia ma njũragano igoti-inĩ rĩa ICC. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Muthikiriria uhoro uria munene muno, uhoro uria urari magatheti-ini ira, uhoro uria wi magatheti-ini muthenya wa umuthi ni uhoro wa SHA gukorwo irerikana andu aria emetagwo ene mathibitari ma andu kiumbe maraugire matigwitikira kuoya kandi ya SHA. Niki matiri mariho mbeca cia NHIF, matiri mariho mbeca cia SHA, marauga matikweyongerera mathiri mangi. Kiuria mutumia umwe ndona akihena rugano ri arauga atigia umuthi na rucio akorwo akiheo kana na agikorwo kuheo na njira ya guthinjwo acarie ciringi 50,000 arihe. No arauga we ni akoretwo akiriha SHA. Kiuria aimwo utungata niki, andu aitu megukua niki, andu aitu megukorwo mehatĩka-inĩ niki, ni tondu wa kaundu kangĩcirwo ni thirikari
na andu acio metagwo rupa kana rupa nigetha mahote gukorwo makiaga kuiga miturire ya akenya hatikaini njirigite guthie Nairobi Hospital kiumia kiu kirathirire ndwarite kamwana ngwire utari na mbia kou ndugakuhiririo na gutuka ndora niragicoka cokire riu no kwina thina nyokabi mundu roreragagirira ati SHA niwe kumurihira kindu ri handu he haceke muno uhoro wa kihani ati ene mathibitari me thiini wa biacara ciao thirikari ina mabilioni mao itarihite kuratika NHIF ikimomoka yathire na mbeca ciao kuri andu mahingire mathibitari mao tondu maturite mahete muingi wa Kenya motungata nigetha matuike ni mathara muoyo nigukinyite gukorio atiri angigikorwo mutirarihira motungata kwaria mari ithwe ni twamuhe motungata mutiturihite cia SHA nacio nicio ici umuthi ni tuko tukiaraniria na ndagitari Sarah wa kuria Modern na ni ndakora ona ni mwandike ya na igatuika kuria Juja Modern ona ni makoretwo na thina no ritu muno wa kugura arwaru ona tukienda kumurigita ni tukuremwo ni tondu ithwe tutire na uhoti wa kumurigita tutari mbeca rugano rwa kinyine rwa kiani tukuruigwa tukirora magatheti no a Kenya aingi rucini rwa umuthi kurwara na gwiciria ati mundu ni aguthie thibitari ni kuratuma arware makiria nikiha muno na tukwihoka ati thirikari no ikinya handu igwithanie na minister wa ugima wa mwiri etagwo Duale Eden Duale ehitite akauga no nginya andu marumirire watho niguo kuri na tukenda kurigitwo turenda urigiti tutirenda maundu maingi ona hanini tubiririo ucio mutumia no igwa ena placenta pravia reke kwira tiriri iyo no itume mutumia a bleed akue na orwo ni mwana wake kiha muno ni kiha kinene muno reke tobe turore mari gatheti-ini citu rucini rwa muthi gatundu no gutire na mbura Kairi Village Gathanga tuned tugutire na mbura guku gutire kuraura Wachira wa Sarvid auga horo wa SHA kwaga kuruta wira ni horo wina kiha kinene muno gatunyite ogeni Muhea wa Maina karibu sana Muhea. Thank you very much Jeff Kuria. Yes sir. Geitheria Nyoks wa Kata. Good morning. Good morning to you. Dito igera kwanyu ne kurire ndona matata mabura ria mbere haria I think Ridgeways riu ndona na muthaiga riu ndakiona ni kidogo ni mekurathimitwo no ni turakihoka ni kura ndironire ndaceranga na kuu githungurire ndirona andu migunda ni miharirie andu metereirio mbura tate mekire mbegu thi bas hatiri ndungi na andu anyire magaithike twina giathi nao this Friday haria Omega Gardens utauku matura-ini muthenya wa Friday tariki 26 ni tugakorwo kuu tugicire na andu akuria Nyeri na tumenye uria ngeithi cia Nyeri igeithanagio hi Nyoks tondu hikite kuu ni ukio ichi cia wakia wana wakia chuchu taru ni no ngugeithirie tuthome gatheti tuthome gatheti ya Taifa Leo page 1 irauga atia Ruto atega rafiki zake mlimani hena bisha ya President William Ruto na aruna ake thini wa thirikari ni ndakora munini wake gwitwo Professor Kithure Kindiki ni ndakora waziri ogwitwo Joyfrey Ruku Governor Cecily Mbarire mundu gwitwo Alice Wahome waziri na muthuri ti Mwangi wa Kiunjuri kuratuika atiriri ataramu ake uteti ni marauga ati gitumi kiria giatumire kuria mbere no thigutuike ati mundu gwitwo President William Ruto ni kwamura mundu gwitwo Joyfrey Ruku thini wa thirikari ta minister akamuruta bunge akimenyaga ni atiga ihoro hihi arendaga ihoro riu riatigwo rikorwo rigithimi kia kana no arena urumiriri kana meri ya aria mamung'etheire makeretwo mahotete gukorwo megwateire ni tondu wa uhoro wa uteti riria gwatwikire Rigathi wa Gachagua ni ahagurwo kuma thirikari-ini ni kwageire na marakara maingi muno ona ekuria ebuni erega gukumwo na njira nene ni a Kenya makiugo ria raruturire mundu ogwitwo Gachagua riu ni kuratuika ati ni kigeranio eigireire we mwene nigetha kwithima kana no atoirie uhoro wa hinya kuria mwena wa akirimaini riu ni kukoretwo gukire na nginya micemanio ria reto ya empowerment iria irakoretwo ngoretio Mwangi wa Kiunjuri nayo munini wa President
investment enayo ona atongoria ngino mathiete gukorwo na mbere magituika ati ni marakorwo makithie gutwara mirigo na irio na besha. No riu kiuria kinene ni ati hihi gugathie atia ni kuria mwena wa mbere ithurano nini kana ni igakorwo ikimufeva kana hihi ni ekuhatuka kigeranio ketuingire kura kwa dondo za hapa na pale. Kalameni ahepa mtego wa mwewe tapeli wa mtandao. Mũndũrũme ũmwe Ngai nĩ amũteithĩtie aracemanĩtie na mũirĩtu gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na arona ena tũbica tũthaka mũno tondũ mũirĩtu ũcio ararĩ kĩrorerwa. No maikaikaranga thikũ igĩrĩ arambia kũmwĩra ĩhĩ nyũmba yakwa nĩ hinge, ĩhĩ njikĩria ngiri 20 njikĩria ngiri 100. Aracokire kũmenya atĩ ona ndararĩ mũhiki, nĩ andũ arĩa makoragwo mekũrĩa mĩtandao-inĩ mekĩraga mbica cia hiki marĩage mbeca cia andũ. Arathire agĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ no mũtumia wake aratigĩte mũciĩ. Aja ũratondera kuo. Aya githikĩrĩria ũyũ nake Kapera ajuta kugeuza nyumba ya kujengewa kuwa danguro hatari. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ ahingĩrĩirio kana nyũmba yake nĩ hingĩtwo nĩ ithe nĩ tondũ araregete kwamba kũhikania. Arega kũhikania arauga nĩ nyũmba atarĩ araka. Mũciari wake arakĩmwakĩra nyũmba, no amwakĩra nyũmba handũ hahikie mũirĩtu ũmwe, kũratuĩka atĩ arahikagia mũirĩtu aikara thikũ 3 akamũingata. Rĩu ithe aramwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa nyũmba njakĩte na moko makwa ndingĩgwĩtĩkĩria ũmĩtue nyũmba ya agendi. Thiĩ biũ ũgakombore nyũmba. Page 1 ya ngathĩti ya Business Daily irauga atĩ nĩ kũgĩte nondũ wa kũmakania wa gũtiga mawĩra na gũbutwo kwa arũgamĩrĩri a makambuni ma thirikari kana parastatals, na kũrerĩkana gũtirĩ kũramenyekana wega nĩkĩ kũrathi na mbere kuma kũrĩa kwa mabarabara, kũrĩa kwa hinya wa kũhũthĩka, kũrĩa kwa ICT. Nĩ gũtigĩte mawĩra kana gũgabutwo arũgamĩrĩri anene gwa kahinda ga thikũ cigana ũna. Arũgamĩrĩri anene a makambuni kana maparastato macio 5 nĩ makoretwo mabutĩtwo gwa kahinda ka mĩeri 3, angĩ makarũgamio wĩra na angĩ magakorwo matigĩte wĩra. Tarĩu gũgĩkinya tarĩki 19 harĩ mũthuri wabutirwo kũrĩa gwa Ketraco etagwo John Mativo. Mweri-inĩ wa Mũgwanja nĩ gwabutirwo andũ erĩ kana harĩ mũthuri wa resignire wetagwo Philemon Kandie aratũraga kũrĩa kwa Kera ni Director General, na ningĩ Kong'o wa Ndung'u nake nĩ erĩgĩte gũtiga wĩra kũrĩa gwa Kenha. Kũrorania atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrathiĩ tondũ ama CEO maingatĩtwo ũguo. Kũrerĩkana kũrĩ na wagagu thĩinĩ wa maparastato, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily no tambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere. Karatathi ka mbere tũgĩkaiga thĩ mũthikĩrĩria twaingĩra kũrĩa kwa kana kũrĩa kwa ũcenjania wa mbeca. Dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129 na ira noguo yahingũrĩte mũthenya wa gatano kana yahingire mũthenya wa gatano na 129 na thendi igĩrĩ, noguo ĩrahingũrire mũthenya wa ira ciringi 129 na thendi igĩrĩ. Euro nĩ ragũire ĩrĩ ciringi 151, ona pound nĩ raharũrũkire ĩna ciringi 173. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily na ndarĩkĩrĩria maũndũ megiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK. Twathiĩ ngathĩti-inĩ kana twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrora ciĩgiĩ ngathĩti citũ ici nene. Twĩna ngathĩti ya Standard mũthenya wa ira tũrambĩtie na ngathĩti ya Nation. Mũhĩa Right, ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhithũria ehithũrĩtio ũthiũ wa abitha wa mbirarũ cia Ngeretha ũrĩa ũrutĩirwo warandi ya gũikio ngono. Thirikari ya Ngeretha ĩkĩendwo ĩmwĩkĩre ndege ĩmũcokie gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na igoti nene. Aracukĩrwo mahĩtia ma gũtunyũkithia kana ka mĩaka 5 kĩhoto gĩa gũkorwo karĩ na mami wao, famĩrĩ ĩgatunywo mwarĩ wao na aikaria kũrĩa mwena wa Nanyuki magatunywo mũirĩtu arĩ na mĩaka 21. Na Agnes Wanjiru ũrĩa woragirwo nĩ mũthigari ũyũ wa Ngeretha ũrĩa wĩtagwo RJ Pakis, ngero ĩrĩa yahanĩkire makĩria ma mĩaka 12 mĩthiru. Wanjiru ngathĩti yandĩkĩte koiga muoyo na roho wake no ũthiĩte na mbere gwĩtia kĩhoto gĩake, no kũrĩ na mũhĩnga mũnene mũno wĩgiĩ mũtaratara wa kĩwatho wa kũhũndũra mũthigari ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ minista wa maũndũ ma ũgitĩri wa thĩinĩ kũrĩa Ngeretha nĩ arabatara gwĩkĩra kĩrore nĩguo akorwo akĩrehwo.
no kurerikana wira uria munene muno uri na ruhonge rwa thitango cia muingi guku bururi-ini angikorwo kuna muthigari uyu kana mubiraro uyu uretwo Pakis ni egukorwo akirehwo gucokia mahitia ma kuraga Agnes Wanjiru hari na abitha ũmwe warutaga wira na mbiraro cia kũu Ngeretha wĩtagwo Peter Wena aroiga ruhonge rwa thitango cia muingi nĩ nginyagia rurehe ũira mũiganu kuonania atĩ cira ũrĩa ũgũmĩire mũmbiraro ũyũ nĩ ũkinyĩte ikĩro cia kĩmabũrũri na nĩ wagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio kana thirikari ya Ngeretha nĩ kuoya na ũritũ. No nginyagia mũcirithania akorwo akĩiguithĩka wega na ningĩ ona mũnene wa kana minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe wĩtagwo Secretary of State akorwo agĩtĩkĩria rehwo gũkũ tondũ kurerikana agĩkorwo mũmbiraro ũyũ agoka gũtuĩrwo ihera rĩa kũragwo Ngeretha ndĩgetĩkĩra gũkorwo ĩkĩmũneana. Karatathi ka mbere hena mbica ya mũthigari ũyũ na harĩ na mbica ya Agnes Wanjiru. Rũgano rũrũ rwa kĩeha rũtambũrũkĩte nginyagia karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Wanjiru nĩ oragirwo mũkawa-inĩ ũmwe wa Riri kũrĩa mwena wa Nanyuki mwaka-inĩ wa 2012 thutha wa gũkorwo mathiĩte na mũmbiraro ũyũ wa mĩaka 38. Nĩ ũmwe wa maabitha arĩa makoretwo matungatĩte kambĩ-inĩ nyingĩ mũno cia thirikari ya Ngeretha kuma kũrĩa Pakistani kana Afghanistan nginyagia hĩndĩ ĩrĩa akĩrehirwo kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa gũkoragwo na mbiraro ciao ciĩtagwo Batuk kana Johnny. Wanjiru arĩ na mĩaka 21 na arutaga wĩra wa salon kana wa kũramana njuĩrĩ. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte ĩkoiga atĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũrĩa wacũngĩrĩire mũmbiraro ũyũ gũkorwo akĩrutĩrwo warandi nĩ ũroete ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno kũgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ Mũkenya. Na mũmbiraro ũyũ aingĩrire wĩra mwaka-inĩ wa 2006 agĩcoka gũtiga mwaka wa 2016. Rĩu arutaga wĩra wa gũkorwo agĩthondeka mĩtambo ya kompyuta kũrĩa itũra-inĩ rĩtagwo Salisbury kũrĩa kwao bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Na maya mahithũkire thutha wa ngathĩti ĩmwe ya kwao ĩtagwo The Sunday Times gũkorwo ĩkĩte ũtuĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Wanjiru akorirwo akĩũragwo. Kurerikana mũtambo wa ũkinyanĩria wa WhatsApp kũrĩa thimũ-inĩ ũrĩa mbiraro kana njoni cia Ngeretha cikoragwo ikĩandĩkanĩra mandĩkaga maũndũ maitherũ mũno na gũkorwo na makinyũrũria ũrĩa Wanjiru akorirwo akĩũragwo. Hena mũthigari ũmwe wĩtagwo Soja Waĩ rĩtwa rĩake rĩtirahithũrio. Kurerikana niwe wahithũrĩirio nĩ Pakis atĩ nĩ anyitire Wanjiru agĩcoka akĩmũraga na agĩikia mwĩrĩ wake ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko kana septic tank na mwĩrĩ nĩ wacokire gũikara ihinda inene mũno. Mũthigari ũyũ nĩ akorirwo agĩtangĩka meciria na haha nĩho maũndũ macokire gũkorwo makĩhithũka. Ngathĩti ĩno ya Sunday Times nĩ yakorirwo ĩkĩruta screenshot kana mbica ona imwe ciandĩkanĩirwo Facebook cia maabitha mbirarũ cia Ngeretha ũrĩa makenaga na kwandĩkanĩra ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Wanjiru. Kurerikana ona he mũmbirarũ ũmwe waikirie mbica ya mũkawa wa kũrĩa mwena wa Nanyuki Lions Court Hotel. Aikia mbica ĩyo thigari iria ingĩ igĩtũma tũimoji twa gũkorwo magĩtheka. Ona harĩ ũmwe woire o hau akĩandĩka agĩikia gabica gaka na kanini gakĩrĩra ke handũ mathiko-inĩ no gĩakĩandĩka o hau thĩinĩ wa wall ĩyo ya WhatsApp akĩandĩka kiugo septic tank nĩ kuonereria ũrĩa Wanjiru mwĩrĩ wake wakorirwo ũkĩũragwo na gũkorwo ũgĩteo. Harĩ na cira wambĩrĩirie thutha wa horo ũyũ kũhithũka igoti-inĩ rĩa mũcirithania wĩtagwo Njeri wa Thuku na rĩrĩa ũrĩa akinyanĩirie atĩ nĩ akorirwo akĩũragwo nĩ abitha ũyũ wa mbirarũ kuma kũrĩa wa mbirarũ cia njoni cia kũrĩa Ngeretha iria cirutagĩra wĩra kũrĩa mwena wa Nanyuki. Kambĩ yao ĩtagwo Nyati Barracks kũrĩa mwena wa Nanyuki na nĩ kurerikana nĩ makoragwo makĩrutithania wĩra na honge ingĩ cia mbirarũ ona kuma kũrĩa Kahawa Barracks na ingĩ cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na nĩ ũhoro wa cira ũrĩa ũthiĩte na mbere kũrehe kĩrigano. Bamĩrĩ ya Wanjiru na ũrĩa watigire kana kau ka mĩeri 5 no marathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto gũgakĩrĩkana rĩu itua rĩa mũthia rĩrĩ na kũrĩa thirikari ya kũu Ngeretha. No karatathi ga gatano ena mbica ya mũgathe William Ruto agĩthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York, arathiĩ magũrũ agĩkĩraga bara na ndarĩ thigari ũrĩa heagwo gitĩri gũkũ mũnene. Ngathĩti ĩroiga Ruto kũrĩa arathiĩ ta mũndũ ũtarĩ ũndũ areciria ũndũ wa kũmwĩkĩra heho no gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi
naguo ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩte ona mbere gũkĩhĩrĩria. Ararĩ kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa 80 kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kĩa UN, na nĩ ararĩrĩirie maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa thirikari ya Kenya yatiganĩirio ĩtekwaga kũheo ũteithio harĩ gũtũma mbirarũ citũ kana thigari citũ ikaige ũgitĩri kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Karatathi ga kerĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ Nyokabi. Na ici nĩcio tũgũkorwo tũkĩaria ciĩhanda thaa igĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na ndagĩtarĩ Sara, niwe mũramati na mwene thibitarĩ wa Juja Modern Hospital, na nĩ ndakora rũgano rwa Sharon Akinyi ũrĩa ũraikara na guoya na hau nĩ tondũ mũthenya wake wa kũgĩa mwana nĩ ũkuĩrĩirie. Ikoragwo arĩ kĩrathimo na gĩkeno rĩrĩa mũtumia etanyĩte kũgĩa mwana, no rĩu rwake rũtuĩkĩte maithori nĩ tondũ rĩu nĩ akoretwo arĩ na ũgwati, nĩ tondũ nĩ akoretwo na nda ĩna thĩna na nĩ arabatara ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No rĩu rĩrĩa arathire kũrĩa thibitarĩ wa Juja Modern Hospital Kiambu County, nĩ arerirwo tũtingĩ kũrigita tondũ we wĩna SHA. Ithuĩ ta thibitarĩ tũkwenda ũrĩhe kaci nĩgetha tũhote gũkũhe ũtungata. Akinyi nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na aratuĩka atĩ nĩ aonekire na thĩna wa placenta pravia. Ĩno nĩ rĩrĩa gwatuĩka atĩ mũtumia nyũngũ yake ya mwana nĩ ĩhingĩtwo na ĩgatuĩka atĩ ndangĩhota kũgĩa mwana na njĩra ya ũndũire, kwoguo no nginyagia egũthĩnjwo. Aratarĩria kauga atĩ nĩ ndĩramakire mũno rĩrĩa ndĩrathire ndĩrerwo SHA ndĩraruta wĩra na niĩ ndirarĩ na mbeca, no ndĩna ruo thĩinĩ wake akĩendaga kũrĩra. Akinyi kũratuĩka atĩ we nĩ akoretwo akĩrĩha mbeca iria ibataranĩtie 5,400 na kũratuĩka atĩ kũrĩ Julai nĩ arĩ na thĩna oro ũcio rĩngĩ na akĩamba agĩkoma thibitarĩ, na ũgatuĩka atĩ mbiro yokire 27,000 SHA ĩkĩrĩha nuthu yacio. No kiumia gĩkĩ rĩu we rĩrĩa gũtuĩkĩte arĩ ũgwati-inĩ makĩria, arerirwo atĩ ndangĩtuĩka wa kwĩtĩkĩrio gũkoma thibitarĩ atarĩhe 2,000 nĩgetha ekwo scan, acoke arĩhe 1,500 cia kuona ndagĩtarĩ, na akauga atĩrĩrĩ kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo rĩ megwĩtia gatagatĩ wa 50,000 na 70,000. Ndĩna thikũ tu iria itigarĩte nĩgetha thiĩ ngaheo mwana, ndiũĩ ũrĩa ngwĩka thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. O thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kwĩna mũrwaru ũngĩ ũretwo Lee Kimani ũrĩa ũkoretwo nake arĩ na guoya nĩ tondũ mũtumia wake ũgwĩtwo Angela Njũgũna nake aratuĩka atĩ nĩ akomire thibitarĩ-inĩ ũcio thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ agĩire na ũgwati na agĩtuĩka atĩ nĩ arenda kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Na rĩrĩa tuĩkire atĩ nĩ arathĩnjwo rĩu arauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya mbiro rĩu rĩ ĩgũkinya 50,000 ngũruta kũna already ndirĩ na mbeca. Nĩ mathĩna marĩa arwaru makoretwo makĩgerera. Rĩrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ona cia kĩndini ciugĩte itikũhe Akenya ũrigiti kĩhũthĩra SHA nĩ tondũ wa ngucanio ũrĩa ĩkoretwo ĩkuo. Ikĩhanda thaa igĩrĩ ndagĩtarĩ Sara nĩ egũka twarie ici na tũtaũkwo makĩria. Ici cia karatathi ga gatatũ ciĩ mohoro-inĩ maitũ nĩ cia njamba ĩmwe ĩrĩa ĩratuĩka ĩraumĩte gũkũ Nairobi ĩgwĩtwo Simon Warũĩ, ĩgatuĩka nĩ yekora kũrĩa gĩcũa-inĩ thero ya Central Police ya Mombatha, na thutha-inĩ macũngĩra gũkorwo mwĩrĩ wake wĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa Mombatha arĩ mũndũ ũkuĩte. Rĩu kũratuĩka atĩ mũciĩ gwake kũrĩa maraikaraga kanyũmba-inĩ ga gũkomborwo mwena wa Kayole nĩ kũratuĩka no ruo na kĩrĩro, mũtumia wake akĩũria ciũria itarĩ na anja. Njeri ũrĩa nĩwe wa kana ũrarĩ mũtumia wake nĩ aratarĩria na akauga atĩ mũtũrĩre wao nĩ ũracenjirie kaimana rĩrĩa mũthuri wake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 gwĩtwo Simon Warũĩ aronekire kũrĩa Mombatha akuĩte. Nĩ kũratuĩka atĩ nginyagia mũthenya wa Kiumia Warũĩ akoretwo niwe ũteithagia nyũmba yake kũmethera irio, no rĩu nĩ aratarĩria ũrĩa atĩ atuĩkire atĩ nĩ aumagarire o ta mũtugo kũrĩa ararutaga wĩra nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia indo. No kũgatuĩka atĩ kũrĩ mũthenya nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ Njeri na akĩmwĩra tareke ngwĩte atĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico kwaranĩria, na ũgĩcoka atĩ we nĩ athire Kamũkũnji police station rĩrĩa onire mũthuri wake ndanoka ũtukũ mũgima na ndanamwarĩria, akĩandĩkithia ndũmĩrĩri. No gũgĩtuĩka atĩ nĩ erirwo nĩ borithi mathaa 72 matathirĩte rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwandĩkithia, we ũkamathira nĩgetha wandĩkithie ndũmĩrĩri. No hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire agĩtuĩka atĩ nĩ ahũrĩrwo nĩ brother ya mũthuri wake akĩmwĩra atĩ Warũĩ nĩ onwo Mombatha
no uhoro wa kirigania ati matiramenya athiete Mombatha na njira iriku no ni kuratuika ati Daniel Gicheha muratawe wa kwini raugo ria maumire guku Nairobi magithi Mombatha na makinya ni macemanirie na murangiri umwe na ugituika ati ni merirwo uyu arokire ahanite ta mundu mutukanire na ithu turakirwo ati aumagaritio ni DCI o kuma kuku kamukunji na makimwira atiriri twarai waro borithi iria yakuhi na nikuo mamutwaria na nikuo aracokire gutuika ati arakorirwo rumu iria akathero iria ohetwo ihoire thakame makiuga ati ni kwiruta eruta muoyo no gwakwo uthuthuria wa miri kuroneka ni ari na nguraro cia ngingo no ni akuire ni kwaga riera no thero iria ari yaihurite thakame. Twaruga imwe kwemwe nginya page 14 kuri na andu aria ene ciama ari muthuri wina ndandungu muno haha maretwo Pate Honkos. Hari mutumia woka haha guikia kura no thutha ri tigiti iraneanĩrĩrio na thutha mundu wothe warehe kindu aheana mbia akanengererio tigiti akaingira agathurwo. Page 14 ndaigathe gatheti ya Nation muthikiriria karatathi ka mbere ni tukwiritwo ici ni toro ici ciegie mathibitari mandu kiumbe maria makoragwo rungu rwa RUFA ni Rural Urban Private Hospitals Association ni maraugire matiguthondeka arutani oro rumwe na maabitha a borithi maraugire maria mukagira mbeca farifari ni tondu wa mathiri maria menamo na marauga marenda mbeca icio mundu athie kurigitwo akorwo ti uguo gutiri mundu kurigitwo. Thibitari ici iretia ciringi bilioni 33 karatathi ga keri niho itamburukitio. Raila Odinga kuga hatiri handu mekanirire ngirimiti na William Ruto ati ni magakorwo makimunyita mbaru guthurwo itena ria keri. Araririkanaga miaka 20 kuma riria kiama giki kia ODM kiambiriirie na makorete mari mwena-ini wa mung'ethaniro wa kahinda kau. Ni rugano rwa mwanya rwi karatathi ga kana oro ndomwe na ga gatano. Tutiri na thaa citu nacio ni ciathirira hau. Reke tuhingire gatheti iyo page 40 page 60 page 15 kuri mundu raikia korogataganya ugwitwo Raila Odinga araikiria Edwin Sifuna na Sifuna ni ikaro guo anyita giciringi uguo Raila akiguithia thi uguo kionekana hena sheki hena thirikari ya broad based na maundu mangi maingi muno. Sifuna ri ni kumaka akora tini thirikari ya broad based ekumenyaga uguo mahota gukorwo mario thirikari-ini kana maheo sheki matikarugamie mundu niguo maundu mahana. Ni thaa imwe tigaritie ndagika 6 mugambo wa murimi ndagika ino twendie iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mundu akukoro no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete mutheki wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi ningoretwo ngiuga na maita maingi ni njokagira ati ongorwo mauti Kenya nigathie na mbere ndigatwarithio na mbere ni ng'ombe macani kana indo iringi muno ni kahua. Umuthi ndi mugunda-ini umwe wa kahua na guku ndanoka ringi ni itura ria Ndaru-ini igugu Kangoso ona murimi we mwenyewe etagwo Kangoso akiamukira muthigi wa urimi. Reke ngutume hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone kahua kega niki. Maritwa njitagwo Samuel Oroiru Macharia, maritwa mangi ni manjitaga Kangocho, ngarimira Ndaru-ini kahua na ngacoka ngarimira kuria Thenge-ini kahua gakwa ngendia kuria factory ya Gichatha-ini. Miaka ta iri mithiru Kangoso ni arahandire kahua. Riu kuri kahua ndirahandire kena miaka iri na ni ndirona kahua kau ni ngugatua average ya kilo 5 guthie na iguru kinya kilo 8 uguo
na riu ni hindi kena miaka 2 kuonania mundu angikahanda kahua na karumirire wega uria kwagiriire ugekire thumu akoniborio kahure wega gegukuhe mbeca ona ihenya. Ta riu mugunda uyu wona wa kahua gaka kanini ndagurirwo ni mbeca cia kahua ndanduite kilo 35,000 na tukiriho na ciringi 108 niho ndahotire kugura mugunda ucio mweru. Na ni wega njuge mundu gwake kuiyurite mivariti kana minyua mai gutire hindi agacemania na mbeca, tondu minyua mai na mivariti gutire mbeca ingikuheire na kureire, na gutire hindi ukahota kugura kia kana wheelbarrow kana kwigurira ploti na mitita ya minyua mai. No ungikorwo na kahua hari maundu mega ugwika na nginya guthomithia urithomithagio tari na thina ona munini. Ati kahua gaka arahandire ndakwaga kilo 5 hari orogitina. No imagine riu ungihanda kahua ndagika eno kana na mbura eno ikura, tukiuga ni twike githurano gia 2027 ni ukagetha kilo 5 hari orogitina, yungikihanda itina ngiri, yungihanda ngiri 2 na githe ndwatobora. Ngoco kahua ukoretwo gitua atia? Miaka 5 guo ikoretwo igithira ndire ndanyihiria kilo 20. Ta riu mwaka tigwa uyu ucio wirigite guthira ndari na kilo 23, na ta riu mwaka uyu naguo rathirire ndiragite kilo 20, na riu mwaka uyu naguo ni ndirona ndikwaga kilo ta 40. Ngoco we ni urimite kahua gwa kahinda, ungiuga kahua kendaga atia? Kahua ni kendaga ukorwo gikarora biu, wakorwo ni fertilizer na thumu ugekire kahinda karia kagiriire, ucoke boria ukahuraga nacio o uria kwagiriire, thutha-ini ni karikoroga gikuhe maciaro na njira njega na gatingi guconora. Kahua kuri andu moigaga ati gaciaraga mwaka uyu ungi gagatiriria, ti uhoro wa ma. Kahua gukuringana na uria ugaceha na uria kuiga miti, tondu kahua kiria gekaga miti iri gukura ni ira guciara na njira njega, no muti uri njuti uciaraga o mwaka. Koguo ni wira waku kumenya ni miti iriku kweheria, ni miti iriku ugutigwo nayo. Ngoco ungiuga guku Mount Kenya ri kahua gakoretwo gagithii atia na kangithii atia? Kahua last year ta guku ndirendagia gicatha-ini turarihitwo na 131, na mwaka ucio wari mbere ni twarihitwo na 112, kuonania kahua uria karathie ni gekuhe andu mbeca, tondu gutire kindu kingi miene eno ya Mount Kenya ingikuhe mbeca ta kahua. Koguo andu mangitikira gucoka mugunda piu, kahua ni gekumaruta handu kamatware handu hega. Ngoco kahua ri ni kari wira muingi? Ako kuri kindu ki wira munini niko kari wira munini, tondu waingira ku waceha ukoima ku ugacoka ringi ugithie kuhura ndawa, wahura ndawa ningi ukoima ku ugacoka ringi ugithie gutua. Riu koguo kahua wira wako ni wira mwega muno, na to nginya ati utindage mugunda ati ni kahura thondeka, tondu waruta zakazi rucio ndugacoka ku kuruta zakazi, ugacoka ku kuhura na hatire undu ungi. Nie ni hari undu urahahura ati kuria kungi kahua ni kahande na njira nene muno, na ithuĩ mwena wa Mount Kenya ona ni thi turacoka na rikorwo twathikiriria Ngoco. Miena iria ingi ta na guku miena ya Eldoret na Kericho Tare, andu acio ni mahandite kahua muno na nikuo morire, no riu ithuĩ no twaie tugakora turi thutha turugitwo ni andu acio, na ni kuonania ta riu karathi gakigiaga mbeca. Andu acio no makorwo mari mbere itu na kunene muno, tondu wa mbere andu acio mena migunda minene muno tita guku gwitu, na ithuĩ turia tunini twina tuo tutirahuthira wega, turareka miti yo ya minyua mai korwo ni wera akura. Koguo nie ndingiuria andu tumigunda tutu tunini turi guku Mount Kenya reke andu mageranie natuo muno, mundu one ni eheria miti yo ahanda kahua. Ta riu guku gwakwa gutire muti ona umwe, muti uria ungiona ni wa muringa, na muringa naguo ni uteithagia kahua ukihe kahua mai na njira yagiriire. Mivariti na mibaũ ngiuga ni yo kuhanda, iyo ni kahua kunina, woguo kaba wonagire muvariti uri kuraihu no ti gwaku. Hau Ngoco ni agweta no yu ni uhoro wa ma. Ona ica ikuhi ni tukorwo tukiumagaranga, tukorwo tukiuma nja wa Mount Kenya na tukurehere riboti ino ya uria kurathie. No ni undu wa wira mwega wa Ngoco, njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu. Uyu ari guo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi, niguo heanage kirira kia urimi wa kahua, ona to guku Karatina no ni Kenya yothe hando ya ruma. Ngiamukira
muthiki wa urimi kuma guku Kangoso kwa murimi ugwitwo Kangoso njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no dalile mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako kono wa ekemo. Geria oganye maita mana. Muheo Maina nĩ mũkinyu nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra ndaya arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe agĩkorwo nĩ ũkwamĩte barabara-inĩ citũ no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989 thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka ĩmwe mathaa kwa Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Motungata morigitani kũgagaya thibitarĩ-inĩ cia mĩceni na iria cia andũ kĩũmbe na iria igomeire mũbango wa gĩthirikari wa ũrigitani wa SHA. Famĩlĩ ya Simon Warũĩ kuma Kayole gũkũ Nairobi na ũrĩa wakwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa Mombatha no ĩrakinyĩra kĩhoto gĩake na nja ya bũrũri. President wa tene wa Philippines Rodrigo Duterte gũthitangĩrwo mahĩtia ma njũragano igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ ICC. We are very worried by the silence of the police in the case of Simon Warui. Tuliona kifo cha Albert Ojwang kilifanyika Central. Kifo cha Warui kimefanyika Central. Ona ciana cia nathari nĩ kuoyo iroyagwo igĩũka cukuru. Na irima rĩrĩ tũkona ona mbura ĩngĩrathire na mbere no rĩke maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana citũ ciũrĩre. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũkua megũkua kana tũkũrora ĩrĩkũ tondũ rĩu harĩa tũrorete nĩ ndĩrona ta tũhatĩrĩrio gakona-inĩ nĩgetha tũhinyĩrĩrĩke tũthire biũ. Saa ĩthire tũcokerio NHIF tondũ rĩ saa ĩno nĩ twerio nĩ ĩgatũteithagia ĩtũteithagia. Ta rĩu hena mũndũ ũngĩ ararwarire haha aretirio 120 kĩrathondekithio magego mũndũ wa nduthi na nĩkĩo arathirire. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Akenya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa ĩrarandũrwo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria irĩkĩtie kũgomera marĩhi kũhetũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ icio kĩũmbe iria cioĩkaine ta Rufa kũgerera kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ndagĩtarĩ Brian Lishenga moigĩte thirikari nĩ ngathĩtie kũmarĩha makĩria ma ciringi bilioni 10 cia motungata marĩa marĩkĩtie kũheana. Maya marahanĩka na thutha wa thirikari gũkorwo nĩ yeranĩire atĩ arĩa mararandũra thirĩ ũnyihĩirie ciringi milioni 10 nĩ mekwamba kwamũkĩra marĩhi mao, ũndũ ũrĩa moigĩte gũkinyagia rĩu matirĩ marateithĩka. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ngucanio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya ene mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na ma makanitha Rufa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngwatanĩro ĩno kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Brian Lishenga ĩkiuga ona thengia wao gũkorwo mahete thirikari notithi ya ciumia 2 ya kũrũgamia motungata ma SHA mathibitarĩ-inĩ mao. Thirikari
hĩndĩ igana kũmathikĩrĩria. Our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Nĩ kumana na ndeto ĩno, ngwatanĩro ĩno ĩtuĩte matua ma kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arĩa mararĩha kũgerera kandi ya ũrigiti ya SHA nginyagia rĩrĩa megũthikĩrĩrio na marĩhwo mathirĩ mothe marĩa thirikari ĩrĩ namo. We the Kenyan hospitals are removing SHA from the life support that we have put it on for so long. We can no longer extend credit facilities and loans to SHA. Maya mokĩte o rĩrĩ thibitarĩ ici ikoretwo igĩteta nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩthutũkanio hĩndĩ ya kwamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ SHA ona thengia wao gũkorwo matungatĩire arwaru. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga motungata ma ũrigiti kuma kũrĩ thibitarĩ ici. Kĩũria kĩnene arĩ kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩrengwo gĩa SHA gĩkoretwo gĩgĩthiĩ. No mbia ici rĩ citirateithia mũndũ, cirathikũ tondũ kĩhurũkire angĩkorwo matikũrĩha mathibitarĩ nginya ma private rĩu nĩ magomire angĩkorwo matirarĩhwo mbia ici cia SHA. Nĩ nguga nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka tondũ rĩu rĩ okorwo nĩ cia thirikari ndawa nĩ ciagire gũtikoragwo ndawa na gũtitũire. Rĩu tũtengagĩrĩra ũhoro wa private tondũ harĩa private ũrathiĩ ũgathondekwo okorwo nĩ mũhuko waku ũkaruta mũhuko waku ũkarĩha. No rĩu kũngĩkinya atĩ nĩ ũkũrĩha na SHA nao marauga atĩ nginya matirona mbeca iria tondũ wakĩrengwo mbia atĩ nĩ wathondekwo nĩ private matiracoka kuona mbeca ici. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ nĩ gũkua megũkua kana tũkũrora ĩrĩkũ tondũ rĩu harĩa tũrorete nĩ ndĩrona ta tũhatĩrĩrio gakona-inĩ nĩgetha tũhinyĩrĩrĩke tũthire biũ. Morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti matinatharara bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Nĩ ngatho Joel. Ihinda-inĩ rĩu motungata ma ũrigitani nĩ mathiĩte na mbere kũgagaya ũmũthĩ arĩ ndukũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kuma thibitarĩ cia mĩceni na iria cia andũ kĩũmbe cia gomera ũtungata kũhetũkĩra mũbango wa marĩhi wa maũrigitani wa SHA kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aikari maroiga arwaru na makĩria arĩa makomete wodi-inĩ nĩo maraherithĩka kumana na ndũgamano ĩyo. Mwandĩki witũ Salome Mũrugita ũrĩa aratũtarĩria rĩu arwaru arĩa maretha motungata thibitarĩ-inĩ icio kĩũmbe marabatara gũcoka mũhuko kũrĩha mbeca baribari thengia ya gũkorwo mararĩhĩire mũbango ũcio wa ũrigitani wa SHA. Aikari aya marauga atĩ ikinya rĩu nĩrĩkũmithia a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa makoragwo mehokeire kandi ĩyo ya SHA nĩguo gwetha ũrigitani tondũ matingĩhota kũrĩha mbeca rĩrĩa mathiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ kumana na ũrĩa maũndũ maritũhĩte. Nĩ ũndũ wĩna kĩndũ gĩa gũkorwo gĩkĩũraga mwananchi wa kawaida ngoro atĩ ithuĩ tũkoretwo twĩ memba a kũrĩhĩra SHA na nĩ tũthiĩte ũguo tũkiugaga nĩ twĩtĩkĩre gũkĩrĩha. Rĩu ndũmĩrĩri ĩno ya Private Hospital Association ti ndũmĩrĩri njega mũno kwĩ mũndũ ũrarĩha SHA na mũndũ wĩna matumaini na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Ngĩrora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere biũ ti kwega na reke twauga ti kwega reke tugĩrĩrie na tuge mbu tondũ ĩno rĩu ti ĩrĩa ĩragwo atĩ thia yathũra mwanĩrĩri. Rĩu hano nginya twanĩrĩre tondũ nĩ mawarora SHA ndĩraruta wĩra tondũ nginya ona kũrĩhwo matirakĩrĩhwo na rĩu rĩ angĩkorwo ona ni mwenyewe rĩ ingĩkĩruta wĩra ũrĩkũ itararĩhwo. Rĩu nĩ maroria President William Ruto kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ mbeca icio iria irarandũrwo nĩ thibitarĩ cia mũndũ kĩũmbe nĩ ciahota kũrĩhwo nĩguo Akenya makahotaga kũhũthĩra kandi ĩyo ya SHA matakũgũmĩrwo nĩ mathĩna mothe. Kuambia tu rais wetu kwamba asaidie sana upande ya SHA na kama sasa ako serious kweli kwamba atasaidia maskini anyoroshe hii SHA ikuwe sasa inasaidia maskini. Koguo thirikari kugerera president tondu nĩ okoretwo mwarĩrĩria mũnene mũno wa SHA nĩ arũgame rĩu auge andũ aya makĩrĩhwo mbeca ciao tondũ tũtingĩkiuga nĩ ĩrakĩrĩha na andũ no marakĩdai mbeca ciao thutha wa gwĩka services. Koguo president it is high time ũigĩrĩre gatagati. Koguo rĩ thirikari nĩ ĩgerie kũrora na matige gũtinda haha magĩtũhe ng'ano nyingĩ marutĩre andũ wĩra na marore system ici ũrĩa iraruta wĩra tumenye kana mbeca ici cirathiĩ kwĩ mũndũ binafsi kana nĩ mũndũ individual nigetha ũhoro wa kũhũrwo na ungumania tũrwe naguo kwaja mũno ũhoro wa health ũrehete thĩna mũno na nĩ ũkwenda kũrorwo na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ maũndũ matirathiĩ wega ona hanini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Nakuo kũrĩa Kĩrĩnyaga aikari nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtige kuoya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na njĩra ya
Mohothia aria maritie na Inoro rucini maroiga thirikari riu ni agiriirwo yumire utheri-ini na iteithurane ndugamano gatagati kayo na thibitari icio kiumbe niguo motungata morigitani matige kugagaya makiria na ningi no marahinyiriria mbeca iria ikoretwo ikiheanwo kuri ikundi cia muingi thingira-ini wa iregi guku Nairobi na matura-ini mangi ni atetia mwaho wa thirikari cierekerio mihango-ini ya urigitani na turamenyithio horo uyu makiria ni Johnson Muriithi. Sai thire tucokerio NHIF tondu risa eno ni twerio ni gatuteithagia ete tuteithagia tariu bena mundu ngi ararwaririe aha aretirio ngiri 120 kithathondekithio maego mundu wa nduthi na nikio arathirire riu ngi turugira atiriri saa tutikumienda tukimomena mbeca mathia thibitari iria nene no ithuĩ tondu turateng'era matukaga ndawa tukue mwingi maturi ni thwa ngwataniro ya ene mathibitari kiumbe bamwe na makanitha kuga matirikoragwo makibe utungata aria mari na kandi ya SHA no marikoragwo makiruta mbeca vari ungithie thibitari ya private nicio ituteithagia mwananchi wa kawaida kuria gutire ndawa nginya thaa ici taru Kirinyaga gutire ndawa ikoragwo kuo Kirinyaga thibitari ciothe gutire nginya ungithikirwo kuranungata mocari coke turo private ira tuthiaga ndi kuheo SHA kugo matire bata na ithuĩ matandura mathibitari kiumbe ni yugite thirikari na thirĩ wa makiria ciringi bilioni 10 na matingĩhota gukorwo makibeana utungata wa SHA kukataa madai halali yenye thamani ya bilioni 10.6 bila kufuata mkataba wa watoa huduma wa SHA. Ona thengi ukorwo thirikari ikiburira ndevira mubango wa SHA ukoretwo ukiruta wira na njira iria yagiriire ene mathibitari kiumbe ni mugite SHA ikoretwo iri na mibenga maingi. We have already proven that SHA is a bad borrower and a bad debtor. Anybody who knows that when you are being conned by someone, you must draw the line at being conned. Mwingi riu kuivinda riru sakaite na njira nene na kuga mathibitari ma mwingi matikoragwo na ndawa na makoragwo magithi mathibitari ma andu kiumbe thibitari ici cia thirikari ciake itire ndawa na private ni arega kuriba mwananchi wa kawaida muri thiko gukua ndawa gutire ura wathe biu ucio ni wa mubota tondu tikire na mbeca ithu to riu anani atiri mundu uria wathe biu arara muthere ute mboco ucio ni amunina biu ona ni tunogetie tondu riu ano no gukwa marakua riu ungithi thibitari tu wathi thibitari ingi ya private ira tuthia tugateitheka kauma kunginya na ndawa na gune maga gututeithia tumara tutina nginya magoti maitu na gutire kuruta na mbeca matirari hana niki mbeca iria aratwarire kuria State House ni aicokie guku matura-ini cirutithia andu wira ni turabana milioni igana ribu muthenya na tumenyete uguo ona korwo ni matucokeri ci guku tulibiro saa icio na maundu mangi mara wanji kwa kawaida endaga muriithi tondu kwikono ari mo kuriha private and Nairobi State House sai mutheri uranywa 17 million o muthenya agacoka makauga ni empowerment marai power Girivo Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi Inoro shesheni hakuhe nawe tuthie kuria mwena wa mai-ini gicua-ini na borithi mwena wa Mombatha ni mathingatitwo maigiririke kumana na gikuo kia mwanake ti Simon wa Rui uria wiriga gukwira ceceni-ini ya borithi ya Central wa Rui kuma itura ria Kayole guku Nairobi na uria rari na miaka 26 aumire guku mucii wa Nairobi na guthie kuria Mombatha kuria acokire guikio ngono na family yake igicoka kuga iracokire gukora ni arikitie gukua. Borithi a ceceni iyo ya Central moigite Warui akuire thutha wa kugwa akigeria kuruga kuma ruthingo rwa ihiga undu uria family yake ikiriire nganja ni gikuo giukite mieri 3 tu thutha wa mwanake ungi Albert Ojwang na akigukwira na njira ya kiriga ceceni ya borithi ya Central guku Nairobi ona gutuika utwiria uria wacokire gwikwo mwiri-ini wake wahithuririe ni kuragwo akorirwo akiuragwo na teteri ihoto cia muingi magitongorio ni Hussein Khalid moigite riu ni mekwandikira munene wa borithi Kanja wa Kirosho na wona borithi marega kwiyumiria makorwo magithie igoti-ini. Francis Madi ni ararumanira na uhoro uyu wake. Family ya Simon wa Rui thiete na mbere gucakaya gikuo kia mwana wao uria wari moko-ini ma maabitha a ceceni ya borithi ya Central guku Mombatha. Nao ateteri a ihoto cia umundu ni meyumiritie na kuga gukira gwa borithi iguru rigie ndeto ino ni kuratumura ciuria nyingi itari na macokio. We are very worried by the silence of the police in the case of Simon wa Rui. Having been held at these same police cells ourselves, we know for a fact that there are CCTV cameras. It is the silence of IPOA that is worrying Kenyans. The silence of the OCPD on not commenting on this matter. A Kenyan dying in a police station is not a simple or, a minute issue. This is a very big issue that deserves national attention. Up to now, from last week, Wednesday, when Warui died, up to now, they have not uttered any word. Maroiga igeria riao gucaria mbica cia CCTV ceceni-ini ino ni iringite ihiga
Mahiga makiuga wona borithi maga gũtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ mekuoya ikinya rĩa kĩwatho makiuga nĩ marona ta kũrĩ na njama hithe. We've attempted to get the CCTV footages of Simon Warui getting into Central Police, leaving Central Police, but all this has not been possible in the name of investigations are going on. Haiwezekani ya kwamba mtu aletwe katika Central Police Station bila kumwangalia assessment ya mental capacity yake iko gani. Mnamfungia alafu mnasema ati alipanda ukuta na akaruka. Tutamshtaki IG, tutamshtaki na OCS na Central Police Station kwamba wao kulingana kwa mujibu wa katiba na sheria police station itakana ionekane ni safe and secure. Oho maroiga nimekwandikira munene wa borithi iguru rigie gikuo kia Warui wona ceceni ino yaga kuruta ndumiriri kwa ihinda ria nduku 7 na nimegutafania mirurungano niguo guthingiriria kihoto kuri Simon. How did Simon Warui disappear? Was he arrested? Did he just disappear by himself? Number 2, how did Simon Warui get to Mombasa? He is a resident of Nairobi. How did he get to Mombasa? Tuliona kifo cha Albert Ojwang kilifanyika Central. Kifo cha Warui kimefanyika Central. Na ukiangalia pattern ile ya Ojwang wanasema alijigonga kwa ukuta. Katika pattern hii ya Central Mombasa inaonekana alipanda ukuta. Wao wanasema hivyo. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police kama ingekuwa zinaweza kuzungumza zingetueleza hali ilivyo katika Central Police Station ya Nairobi na Mombasa. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ Nyandarua rĩu na aikari itũra rĩa Kamaina kũrĩa wodi-inĩ ya Werũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko nĩ manyitanĩire gwĩthondekera barabara ĩmwe mwena ũcio ĩkoretwo ĩtekũgereka kwa ihinda iraya. Marateta nĩ ũndũ wa atongoria arĩa mathurire gũkorwo matirikĩte ũigĩrĩrĩki wao torĩa Simon Ngure aratarĩria. Thutha wa kũhothania mbeca aikari a itũra rĩa Kamaina mwena wa Werũ Nyandarua manyitanĩire na andũ a wendi mwega na gwĩthondekera barabara ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩmagia kwa ihinda iraya na kũhotomia mĩgendere na njĩra nene. Ndererwo maroka magateretha hau makagwa angĩ magacoka mũciĩ na magakorwo na thĩna mũnene mũno na ndiramera nĩ ngũka ndĩmaitĩre mahiga nĩguo tũthike irima rĩu ciana cihote gũthiĩ thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ irima rĩrĩ rĩrarĩ rĩũru mũno, ona ciana cia natharĩ nĩ kuoyo iroyagwo igĩũka cukuru, na irima rĩrĩ tũkona ona mbura ĩngĩrathire na mbere no rĩke maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana citũ ciũrĩre ho. Aikari acio matetete makiuga gũthũka gwa barabara nĩ kũhotometie tabarĩra cia gĩthomo o hamwe na ũrĩmi kũrĩa rĩu morĩtie atongoria mwena ũcio kũnyitanĩra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Tarĩu ndagĩka ĩno cioro citũ ici cia irahũthĩrwo nĩ ciana nĩ njihũru na cihũrĩtio nĩ maĩ, ona twĩkũgeria gwetha ũteithio na tũgacokia ngatho mũno nĩ mũtongoria ũyũ wa tũkora na tũkuatha oka gũtwĩtĩka mbu na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩna kana ka PP1 na nĩ ndĩgakuĩte mahinda maingĩ mũno, goka gakagwa haha maĩ-inĩ gagacoka mũciĩ, no ndĩna ngatho nĩ mheshimiwa White House nĩ gũka tondũ nĩ ndamenya mahiga maya ita ndirĩkuaga mwana arĩũkage mũmũ. Barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamaina na kũnyitithania matũra marĩ na ũtonga mũnene wa irio, andũ a wendi mwega makĩmahũra njeki na kwĩrutĩra kũmaitĩra mahiga. Tondũ makaya marĩa aikari a gũkũ mararutaga mathondekerwo barabara maraheagwo excuse atĩ kwĩna mbura, lori citingĩhota kũingĩra Kwale, na Kwale nĩ nyingĩ gũkũ na citigĩkũraihu. Na twathiĩ Kwale icio rĩ nĩ tũrakora ngari nyingĩ cigĩkua mahiga, kaĩ ici cia gũthondeka bara ciraremwo gũkua nĩkĩ? Koguo nĩ nguga nĩ negligence nene na andũ atongoria kwaga gwĩciria maũndũ ma aikari a gũkũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe matemo magũkinyĩre ciĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inoro na ndaigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofe thie nyume nyerethi ku ngari tu. Mũikari wa Nyeri
woragia niri Inoro FM niturakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ Nyeri edition. Maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kira tũngĩenda tũrorwo rĩ ni horo wacio waca atĩ no nginya rĩrĩ ũrĩkoma nĩgetha kandi yetu ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara itarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inoro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
tukunyitanira na DJ Mark George wona cihanda thaa 3 na ndagika 20 rucine indi mbere ndaya ni gukwamba gukunyita ugeni na tukwira riu ni ithaa ria thaa imwe gikorwo hari handu kwamite muthikiriria reke twambe tumenye hari kwamite rucine rwa umuthi nigetha tunyitanira hamwe nawe andu aria mari kuria Thika Road ndumiriri cia nyune irakinya kumo hari hegwitwo Thika Traffic kana Thika Traffic Headquarters marauga maroka mdogo ukiti uguo nginya Mathare Hospital uingire Muthaiga kwa Mandizi guthii uguo Murang'a Road hutie kundu gugwitwo haria Globe Roundabout either ni iguru kana thi ni kwega ungenda kurira jamu gerera haria hetagwo Kariako kana barabara thia nginya bus station. Kipande Road ni clear ungithii kundu gugwitwo Professor Wangari Maathai ni kwega. Wamboi Road ni Kiambu Road, Wamboi Road na DCI ni hari handu kwame ungikorwo kwamite jamu ni muthikire tumenyithie kwitukira 22989 muikari wa Wayaki we thank you Washiko wa Starbucks thank you Muturi wa Supermetro na mundu gwitwo Jealous wa 44 Company mundu gwitwo Mose wa KBK na Mwagi wa KBC good morning ndubiriri ni shiratu kinyira ha moja kwa moja ende kamuira tuthiete kuria mathako-ini tunyitendere na muduri ogwitwo Mosens Gige na tukwamba gukorwo tugiikiria oro hanini na tugiikagina na gukuririkania rucine rwo muthi maundu ni maige maria meko tugukorwo tukirora turara ciegie utungata wa SHA thaa imwe na ndagika 26 karibu sana Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie jetagwo Moses Gige faida topo. Wikendi hetuku ni kurari na ngucanio citiganite cia kiurata thiini wa matura ma kaunti ya Nyandarua kuria imwana ciraguciriirie kirindi kinene kiria kireroragira ngucanio ici thiini wa iharo citiganite na mbica ya uria kurahanaga tugucorerwo ni Patrice Sembele. Mashindano ma mubira ma kiurata ni mathakitwo thiini wa iharo mwanya thiini wa kaunti ya Nyandarua na maumirira mahana to kirabu kia Skyride FC kira kioni rugari muhiu kirabu kia Rangers FC thutha kihura bao 5-1 11 Stars cirathire draw ya bao 3-3 na kirabu kia Samba Boys. Homeboy kironirio wale mware ni kirabu kia Young Stars thutha kuhurwo bao 2-0 Daragwa TTC kira kia Buriro uru kirabu kia Young Stars FC thutha kuhura bao 4-1 Star Shine FC kironirio rugari muhiu ni kirabu kia Badea Hanas thutha kumurikwo bao nege 5-0 Starehe FC kira kionirio rugari muhiu kirabu Ipo FC 5-2 nao makocha a mahenya guku bururi-ini maugite ateng'eri a Kenya marakorirwo magika wega thiini wa mahenya ma thi ma World Athletics Championships muciini wa Tokyo Japan kumana na meharĩrĩria mega ma meciria hamwe na maicoka cia mwĩrĩ. Airetu Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, Paris Jepchirchir, Faith Cherotich na Lilian Odora marakorirwo makihotanira Kenya thahabu hari mahenya maria maranyitaga itemi na guteithĩrĩria Kenya kurikia iri ya mbere gĩtaro-inĩ kia Afrika na ya kerĩ thiini wa thi thutha wa bũrũri wa Amerika. Kocha muhĩgĩrĩru na wa ihinda thiini wa mahenya David Letting akiuga meharĩrĩria ma gatene ni marehaga uhotani munene. It is the preparation, physical, mental preparation. Mwena-inĩ wake kocha wa Faith Cherotich uria uteng'eraga ihenya ria kuruga ngerwa na mai niwe Bernard Rono akiuga mitugo na kwirutira kunene nikuo kurareheire airetu a Kenya uhotani. If you see women have done well this year, I think ladies are more disciplined than men. They really sacrifice in training. They give all energy. Na muthia muthaki wa kirabu gia Paris Saint-Germain PSG gia Faraja Osman Dembele niwe muthaki uria urari nguthi muno thiini wa mwaka muhetuku wa gabira gaka gitaro-ini kia Ruraya thutha wake gutugwo na ngerenwa ya Ballon d'Or mwaka uyu wa 2025. Dembele ahotanite ngerenwa eno ona thengia ya ucindani munene kuma kuri Lamine Yamal kamwana ka ukuru wa miaka 18 kuma bururi-ini wa Spain na kirabu kia Barcelona na karia kararikirie kari ga keri. Dembele oete ngerenwa eno kuma kuri Rodri wa Manchester City uria wahotanite ngerenwa eno mwaka muhetuku. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie jetagwo Moses Gige faida topo. Netuva wa mathako na Noro FM.
Ingira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jumia rĩu nĩkinyĩte taũni-inĩ yaku na ĩrakũrehera kĩrĩa wetia taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu, Thĩka, Kĩrĩnyaga na kũngĩ kũingĩ, na wetia kĩndũ ũrarĩhĩra wakinyĩrio, na ũngĩreherwo kĩrĩa ũtanetia nĩ ũraheo mweke wa gũcenjia. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngatho cia mwanya na tutanathiĩ na mbere ĩtĩkĩra nyambe ngũmenyithie ndeto njega kuma CIC Insurance. Easy Bima nĩ insurance ya ngari kana motor insurance ĩrĩa rĩu ĩrakũmenyera na njĩra njega mũno makĩria kuma CIC Insurance Group, aningĩ magatigĩrĩra atĩ insurance ĩno nĩ ũkũmĩkora no hote kũrĩha kahora kahora, tondũ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ na hota kũrĩha comprehensive tondũ nĩ mbeca nyingĩ kĩmuruti oro rĩmwe. No rĩu kĩmumu gĩkĩ ndũrabatara gũkĩruta oro rĩmwe tondũ nĩ ũrarĩha kahora kahora oro mweri ona kana ũkarĩha quarterly kana hitarĩ thutha wa mĩeri 3 ona kana ũkarĩha mwaka mũgima oro rĩmwe. Na rĩu ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũthiĩ harĩ Easy Bima, ũgũthiĩ harĩ easybima.cic.co.ke ona kana ũtũme kiugo motor MOTOR ũtũme kũrĩ 22471 ona kana ũmarĩrie kũgerera WhatsApp 0703099000 nĩgetha wĩgĩre insurance yaku na ndagĩka nini tu, na nĩgetha CIC Insurance hote gũkũgitĩra. Ũririkane ngari yaku hĩndĩ ĩrĩa yagĩa mũtino nĩwe ũngĩkorwo hatĩka-inĩ ya accident, nayo nĩ gũthararia ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. CIC Insurance, we keep our word. Ndagĩtarĩ mũthenya ũmũthĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tukĩrora nake tagwo Dr. Sam Kabuga kuma Imara Hospital mwena wa Embu County nĩ maũndũ megemainie na njĩra itiganĩte iria andũ makoretwo makĩhũthĩra cia gũtera tiri ciao. Ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group na ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa nĩ panelist thĩinĩ wa insurance ĩno ya CIC. So Dr. Sam, karibu sana. Nĩ gũkoretwo na njĩra itiganĩte tondũ oro mũndũ wamũkora taũni either uma jimu kanena gacuba ka maĩ ta gaka gakwa akorwo ti ũguo hitarĩ ngĩhetwo indo arageria kũrĩania kana hethi kwarauga ndikũrĩ ũmũthĩ nĩgetha niĩ ndigekete ndigatunguhe mũno. Ici njĩra no nĩ ciracoka cigakorwo hitarĩ njagĩrĩru mũno na imwe cikagĩrĩra andũ amwe. Tareke mũthenya ũmũthĩ ndagĩtarĩ tũrore ũndũ mũreta liposuction nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩũria kĩega mũno wa mbui. Tukĩambĩrĩria na ũrĩa ũria liposuction nĩ mũthemba wa surgery ũrĩa mũndũ ahotaga kũrutwo maguta iria cina maguta maingĩ. No ũkora andũ aingĩ manoraga mwena wa nda wagata kapoti nĩko karaneneha. Rĩu kaingĩ kũu nĩkuo makoragwo makĩrutwo maguta mau ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia kiro. No to liposuction tu, kwĩna njĩra ingĩ nyingĩ ingĩ itabatara gũthiĩ surgery iria andũ mangĩhũthĩra nĩ ũndũ wa gũikũrũkia kiro ciao. Liposuction hii tarĩngĩ ikoragwo gĩtwarithia na mbere atĩa mwĩrĩ-inĩ nĩgetha mũthikĩrĩria aitũ anyite? So liposuction nĩ process ĩmwe ĩbataraga mũndũ akorwo atwarĩtwo theater kũrĩ macini ihũthĩkaga. Nĩ kũgonio? No nginya agonio, no nginya akome. Na rĩu nĩgetha marute maguta maya rĩ mekũma harvest handũ macoke ningĩ nĩgetha makĩmekĩre kũrĩa kũrendekana kana gũthiaga atĩa? Tuge hau nĩ kũringana na mũndũ na wendi wa mũndũ ũrĩa kwenda. Kũrĩ na ingĩ marenda gũteo kiro, koguo maguta marutwo rĩ no gũteo kudiscardwo. No kũrĩ na ingĩ rĩ marenda maguta marĩa menamo marutwo hau gata-inĩ, kũrĩ handũ hangĩ toko marenda mekĩrĩrwo ho. Koguo ĩyo nĩ process bado ya liposuction. Nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno iria cikoretwo ciũka hitarĩ rĩngĩ ũgakora atĩrĩrĩ andũ amwe nĩ amagĩrĩra na andũ arĩa angĩ nĩ amarehera mathĩna. Nĩ kũrĩ side effects? Side effects ciho na kaingĩ ũgũkora mũndũ ũrĩa wothe ũrathĩra process ya liposuction rĩ kamũire nginya procedure ĩyo ĩkuo rĩ akoragwo athomithĩtio, agathomithio surgery no ũrekwo rĩ ũrekwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. No na akorwo nĩ ũrekwo surgery rĩ no ũgĩe various side effects. Na side effects nĩ kuma hĩndĩ ĩyo wathiĩ theater nginya o rĩrĩa ũkahona biũ. Ũguo tuge nginya hĩndĩ ĩyo ũrĩ theater rĩ nĩ ũgũkora kũrĩ na andũ ndawa icio cia kũmakomia nĩguo makome, kũrĩ mangĩ-react hĩndĩ ĩyo angĩ magĩe cardiac arrest, kũrĩ angĩ ndawa
ndawa icio ciage kuruta wira kuringana na mĩĩrĩ yao. Alafu hĩndĩ ya surgery rĩ, tondũ nĩ surgery ĩhũthagĩra tũmĩberethi tũrĩa tũraruta maguta na kuunda. Wakora hĩndĩ ĩngĩ rĩ, no tũmĩberethi tũu no tũkĩre tũingĩre kũrĩa mara marĩ matũrĩke, ũgakora mũndũ ũcio akagĩa infection thutha wa surgery. Kana wakora mũndũ ũcio rĩ, mĩkiha ya thakame maybe ũgatũrĩka, mũndũ ũcio akableed, agate thakame nyingĩ gũkĩra ũrĩa abatie. Okay, na rĩu tuge tarĩngĩ angĩkorwo nĩ gũkũ egũtheca gũkũrutwo maguta nĩ gũkahona? Nĩ gũkũhona. No ningĩ ti kuga atĩ ũritũ ndũgacoka. Ũritũ no ũcoke, tondũ ũngĩrutwo maguta mau rĩ, na ũrarĩ ũrĩa warĩ mbere-inĩ rĩ, cigũcoka ciothe Wambui. Nĩ ndakĩrigwo nĩ atĩa. Ũcio nĩ Dr. Sam Kabuga kuma Imara Hospital mwena wa Embu. Tũririkanie namba cianyu cia thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722 353 250. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rĩhĩra insurance ya ngari yaku na njĩra hũthũ makĩria na CIC Insurance Group. Wĩgwatĩre insurance yaku ya ngari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩhe kahora kahora o mweri thutha wa mĩeri 3 ona kana mwaka mũgima rita rĩmwe. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana ũtũme kiugo moto kũrĩ 22471 na ningĩ no twandĩkĩre WhatsApp 0703099000. Wĩgwatĩre insurance yaku na ndagĩka nini. Wĩgwatĩre insurance yaku ũmũthĩ na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wauru Wadaro kwana te athiomo umuthi ni wandokera ndĩ weekend tutikionanaga rĩu nĩkĩo rĩu Monday ngũrokagira rĩngĩ na Tuesday ũguo na ihenya niĩ twĩna nyina rũrĩ rĩu niĩ ndoka kũrokera na wamenya ũndũ ũmwe ndũ ithuĩ tũtithomithagia niguo nĩtwarĩkirie yes rĩu mũtumia wakwa kũrĩa guothe ndĩmũtware nĩ kumagara rĩu niĩ nĩ ndĩmumagaragia ngamumagaria Wadaro niguo ngahoreria nyamũ ici cikoragwo mũtwe njĩrĩ ciĩtagwo atĩa cianjĩtie nawe eni na njina ũ rĩu rĩ ona nĩweka wega nĩ hau wagera githĩ ndũiga nĩ ũmumagaragia ũguo mũgathiĩ mĩkawa-inĩ ũguo harĩa maĩ mahiũ mũkarĩa indo cianyu ndoka kwarĩria mũndũ ũyũ ũratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ kĩu onaga atarĩ na kĩo rĩ ndakenyarare no ũmũthĩ atarĩ niguo na Ngai ũrĩa ũheanaga rĩ no akamũhe ndakuonirio gĩtonya mũkawa mwe harĩa Westlands wĩtagwo atĩa mũkawa ũcio Sahara tiga Sahara harĩa Westlands kũrigania na Shero rĩ he mũkawa hau rĩtwa rĩa gĩthũngũ ndakorete rĩmwe nĩ ndawona o mũkawa ũcio niĩ tondũ kũu ndonire ndingĩgũrĩra cai rĩ niĩ ndakũne bacĩra ndakũrehagĩra no kuma ndoimire no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ no nyue cai igĩrĩ kũu ona no ndĩe capa hĩndĩ ĩyo no gwĩtangĩahotire kwoguo ti rĩrĩa mwarĩaga twahũna atĩrĩrĩ ngũririkanie tene Paulu he mũkawa wetagwo Kijana Msafi wathiaga ware irio cia ciringi 100 rĩ ũkaigĩrwo kĩbaũ rĩrĩa kĩbaũ kĩu gĩgakinya 100 rĩ atĩ nĩ bonga point ũgathiĩ ũkarĩa irio cia tũhũ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ no tũhote kũrĩa irio tũtekũrĩha bonga points nĩguo kĩu mũndũ ũyũ ũratũthikĩrĩria atarĩ Paulu no ũmũthĩ atarĩ he kiugo ndakwĩra tondũ nĩ ndĩregetha ndakwĩra atĩrĩrĩ na mũndũ wegethete nĩ mũndũ mũhũnu ndakwĩra atĩrĩrĩ ti rĩrĩa twarĩaga mahũna ti rĩrĩa twarĩaga mahũna rĩu no tũhote kũrĩa ona mũndũ ũyũ ũrakombora rĩ nĩ athikĩrĩrie no ũmũthĩ atarĩ na gwake no na andũ maratũigua me matatũ-inĩ no ũmũthĩ makuĩtwo nĩ matatũ nĩ atĩ wanyuma nakũ rũciũ rũngĩ rĩ nĩo magakorwo bara mekĩrĩte jamu Ngai mwathani no na mũndũ ũra ũmenaga mũndũ tondũ atĩ nĩahunjagia kanitha no ũmũthĩ aca rũciũ rũngĩ nĩwe mũhunjia wa kanitha ũyũ maũndũ nĩ ndiganĩro kĩu ũtarĩ rĩ no ũmũthĩ ũtarĩ atĩrĩrĩ yes ona ũtarĩ rĩ nĩ mũigĩre very good thank you Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro
Yes, ndona ndumiriri kuma kuria gwa 22989 iguru rigie IEBC. IEBC ni uritio ciuria iguru rigie kigina kia mbeca iria marenda kuhuthira thiini wa ithurano nini iria ciroka mwaka uyu wa 2025. IEBC ni matanyite kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 1 kurugamirira ithurano nini. Gatagati ka ithurano nini ni gia kuria gugwitwo Mbeere North. Kuria ruko aumire thutha wa gutwika CS. Na riu ri kuragitwika ni marorio ciuria nigetha mataririe uria makahuthira ciringi cio bilioni 1. Marauga atiriri matihenetwo mbeca ciothe tondu manengeretwo ciringi milioni 700 me mbeca iguru. Makauga manginegererio mbeca ciothe ri ni mekuhota gukorwo makirugamirira githurano. Na kuguko muciĩ munene wa Nairobi MC uria wirigite gutiga wira marua make ni mararegire kuoywo. Na ni ndaugire. I said gutiga wira ni undu umwe marua gwitikirwo ni undu umwe. Gitumi kira kiraheanirwo kirari kiriko. Kuratwika ati ndekirite thairi. Kogo no magustua. Kuratwika mwa wari o thitore. Mheshimiwa ndekirite thairi ya gutiga wira. Marua-ini macio ndekirite thairi. No kwandika andikite no nginya wikire thairi yaku. Ni kuga ni wa etikira. Ni Jeff Kuria ni ndatiga wira officially guku na ndandika marua na ndekira signature. Kama tuwe wandikite. Tondu marua no makiandikwo ni mundu ungi tondu riu matwikaga ni maku hindira wetikira gwikira thairi na wauga maya ni Jeff Kuria mundu agikoacagwo no ni andu kerwo andika marua ma gutiga andika hapo no gutisa no ngitikira gutiga wira thaici Kuria kwi andu by the way kwi andu makona na mara macuba ni nawe tutingithie twi nguoya biu tahi tutingithie no he mundu ungi ukira ugende kwenda andu ni ngurani muno. Na raugira atiriri kira kiratuma ende gukorwo agitiga wira thiini wa kaunti ya Nairobi ri ni gukorwo agifrustrate kana hihi gukorwo maundu make marakorwo magikunekanirio agatiri kaundu gake ona kamwe karathie na mbere uguo kauga wende kuhota gukorwo akiumiriria maundu macio nigetha twitikie ri ndakimunde marua mau thairi nio emanyamu amunde nyamu nigetha twitikirie tugiatiriri marua ni matwikana mahinga na nigetha metikirike undu ungi hihi tungienda kuhutia ni wa Shana eno ihutitie a Kenya othe ni ruo ni gitangiko mathibitari maitu ati murwaru arathie na ndangitwika wa kurigitwa thegia wa gukorwo ati ni ariheire SHA na agatwika ati hindiria enda utungata ucio ndangiwona. Umuthi tugukorwo tukiaria na ndagitari ogwitwo Sara ni wa kuria Modani Juja na ni makoretwo magicokithia arwaru gwata mundu othe uroka na kandi ya SHA na magatwika ati ai kundu guka na mbeca kaci ndungirigitwo. Atumia marabatara guciara matwike ni mathie C-section ona kana nomo gutwika mundu ni eguthia dialysis mundu kwenda guthie chemotherapy murwaru wagia mutino gatwika ati handu ha kwamba guthaitira muoyo arugitani na gwata ene mathibitari cia andu kiumbe na cia thibitari cia makanitha ati othe marauga riu ithue ni tukoretwo tuinyiririkite. Thirikari kuma hindi ya NHIF ni yaregire na mbeca ciao mabilioni gukinywo bilioni 33 ici nacio cia SHA ni maregete nacio bilioni igukinywo hakuhi 10 na ugatwika ati ru maroria tukurigitira andu atia. Tukwaria na Sara baadaye no rekeru twambe tuhiuke imwe kwa imwe turore uria mwaki wa nyumba arebanga twambe turore uria mundu ucio egukorwo ikarite twathie kuri andu metagwo Heritage Mabati aya makwendageria mabati metagwo box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na maronekana na marangi ngorani glossy na matte finish na gauge 28 nginya gauge 30. Ni tondu wawe uraka bungalow deca roofing tiles cieko ni tukoragwo na turathiria huthu cia kurathana kugita nyumba yaku na ningi tugakorwo na micumari ya kuhurira mabati maku oro undu na ngata. Ni tukoragwo na kana ni tukoragwo tuhete customers aito kuriha kahora gwa kahinda ka mieri 6. Ni tukurihagira mabati maya tutegukuriha oro naki na mathaa 72. Ungicerera kiganda gitu kuria Ruiru exit 13 Ruiru gwa Kairo ni tugukorwo tugikunengereria mabati maya muthenya oro ucio. Ningi tukoragwo na mathogora mega ma indo cia kugita nyumba yaku muthikiriria uhoro makiria namba niyo 0746 667 456 0746
667 456 ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũikarĩte wega. Tũtware kũrĩa tũmenye ũrĩa mũndũ ekuma gwake mũciĩ agĩthiĩ kũrĩa gũthiĩ, no tũtware kũrĩa kũrĩ aruti wĩra a thirikari ũrĩa megũkorwo magĩikara. Ithuĩ tũrauga we go nĩ njĩra njega njerũ ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga, twana twaku nĩ twakinya kũrĩa tũgũthiaga, mĩrigo ĩrĩa ũkwendaga gũtũma nĩ watũma na ndũmake atĩ kana nĩ ĩgũkinya, nĩ tondũ wĩna ũma nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinya na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Nĩ wega atĩ gũtuĩka atĩ rĩu we no kũ-download app, no tuĩke atĩ rĩu nĩ ũrakorwo ũkĩmĩhũthĩra. Ta thikĩrĩria, ũrabatara o kũ-download app thĩinĩ wa thimũ yaku, na wamĩ-download kumagia hau, rĩu we nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhũra thimũ na ũgatwarwo kũrĩa ũrakenda. Tũkwĩraga we go, let's go. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu we wĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ, nĩ ũkũgĩa na kanya ga gũkomberwo mbeca, na wakomberwo mbeca ũgatuĩka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, emergency loan, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ gĩthomo, na nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari, wĩ mũthigari, wĩ ndagĩtarĩ, we ũrutaga wĩra kwa mũingĩ, wĩ na pay slip, nĩ ũkoragwo wandĩkithĩtio, wĩ na namba ya wĩra, namba ya kĩbandĩ. Rĩu my mobi nĩ tondũ waku we mwandĩkwo wa thirikari no ũheo nginyagia ciringi 20,000, na ici irengagwo mũcara-inĩ waku ũyũ ũrũmĩrĩire. Koguo ndũkũbatara gũkorwo wĩna stress, tiga gũkwama, tiga gũkomba kũndũ kũngĩ, kũndũ ũgũthiĩ ũgĩcambaga, kũndũ ũgũthiĩ ũkĩorotagwo. Aca, ũrabatara o kũhihinya *531# na nĩ ũkwĩyandĩkithia in less than a minute. Ũcoke ũtuĩke atĩ rĩu we nĩ ũgũtuĩka rĩtwa rĩaku nĩrĩo ũgwĩtio, payroll number yaku kana namba yaku ya wĩra na kĩbandĩ gĩaku. Wĩyandĩkithie, kana nĩ weekend, kana nĩ rũcinĩ, nĩ ũtukũ thaa thita, nĩ ũrenda tũbeca, ta wĩyandĩkithie. My mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, ũrabatara o kũhihinya *531#. Muthikiriria nĩ twacokereria twathiĩ kwa andũ metagwo Heritage Mabati, maragũthondekera mabati kana makoretwo marũmbũĩtie mwaki wa nyũmba, magathondeka kana magakorwo makĩrũmbũia makambuni, magathondeka atĩ andũ arĩa makoragwo magĩaka manyũmba manene, kana nĩ kanitha, kana nĩ iganda. Muthikiriria, kana nĩ ũrenda gwakĩra ng'ombe ciaku kana ngũkũ, kana hii nĩ nyũmba ya maitũguo ũrenda gũkorwo ũgĩaka, ũngĩenda gũcenjia mabati, nĩ marakũhe variety, kana hihi mabati mĩthemba ngũrani ngũrani. No wende box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile, na maroka na marangi ngũrani na nĩ glossy na matte finish, gauge 28 nginya gauge 30, na nĩtũkoragwo na deca roofing tiles, nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo turathi cia kũratha nyũmba yaku, na ningĩ nĩtũkoragwo na accessories cia mabati ta mĩcumarĩ, oro ũndũ ũmwe na ngata. Tũkoragwo na mweke wa kũrĩha mdogo wĩna nginya mĩeri 6, mũthikĩrĩria ũgakorwo wĩikarĩte wega. Na thikĩrĩria ngwĩre, nĩtũheanaga motungata ma gũkũrehera mabati ũtekũrĩhio oro nakĩ gwa kahinda ka mathaa 72. Ũndũ ũcio ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcerera kana gũcerera kĩganda kũrĩa Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairũ, na nĩ tũrakũrehera mabati mũthenya ũcio. Ningĩ tũheanaga mathogora mega thĩinĩ wa market harĩ indo ciothe cia kũgita nyũmba kuma kũkũ kwa Heritage Mabati. Ũhoro makĩria thiĩ kwa 0746 667 456, ningĩ no thiĩ kwa www.heritagemabati.com. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo gĩikara na mathaa magakorwo makũrũmbũĩtie, kana to mathaa makorwo makũrũmbũĩtie, tũgakorwo tũkũrũmbũĩirie mĩako yaku na gũkũhũthĩria mawĩra na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu nĩ kahinda kega rĩu gakwamba gũikĩria thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 48. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda, nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Njohi nĩ koretwo ĩkĩnegenio mũno kana tũkĩmĩtetia,
no njohi nĩyo kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ mũno mendete. Njohi nĩ kuo andũ aingĩ mũno marorĩra, na marorĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo, mathĩna ma kĩmbeca, mũndũ agakorwo ndarĩ na mbeca njiganu, mathĩna ma family, mũtumia nĩ arehire gĩthĩna, mathĩna ma family, mũthuri nĩ arehire gĩthĩna, mathĩna ma family, aciari, mathĩna ma wĩra-inĩ kũrĩa mũndũ atindaga. Njohi tũkoretwo tũgĩũkĩrĩra andũ arĩa manyuaga njohi cia ibango, no nĩ tũrariganĩrwo nĩ andũ angĩ makoragwo thĩiniĩ wa corporate, kana mandĩkĩtwo mawobici ta maya tũkoragwo, kana ona makanitha-inĩ, kana ona mathukuru-inĩ, kana ona mayunivasĩtĩ-inĩ, namba nene ya andũ acio makanyua njohi kupindukia. Nĩ ũrĩ waigua atĩ harĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo mũno, no ndangĩhota gũthiĩ wĩra ũcio atanyuĩte njohi. Ona marĩgĩtarĩ, ona mawakiri, ona memerekia ta ithuĩ, ona ahunjia, ona andũ arĩa maruta, ona maabitha a borithi, ona andũ othe arĩa me thĩinĩ wa corporate world, magakorwo atĩ mũndũ nĩ aramenyua kuma rũcinĩ na ndarĩ wĩra angĩhota kũruta atamenyuĩte. Ngwĩciria ona ũtiganu ũrĩa tũkoragwo tũkĩona nĩkĩo tũtatindagĩrĩra aya a corporate rĩ, nĩ tondũ matwĩtĩkĩtie iria cia mĩcuba iria hĩtũkie nĩ thirikari rĩ, ikathimwo na ikakorwo iragũrwo o kĩndũ gĩgwĩtwo legally, atĩ ti mũgarũ na watho rĩ. Rĩmwe nĩ twagaga kuona ona thĩna ũrĩa maragerera, kana ruo rũrĩa mena ruo, na nĩkĩo wĩiguaga no kũrĩ na andũ matwaragwo rehab me ofici, nĩ tondũ ona njohi ĩyo ĩnyuagwo. No thĩna nĩ atĩ tũtirĩ twamenya ũhoro wa kũnyua njohi na gĩkĩro kĩrĩa kĩbataire na ũrĩa ĩbataire kũnyuo, nĩ tondũ rĩmwe tũmĩnyuaga atĩ tondũ nĩ twamĩona. Ũkona mũndũ anyuire aritire, ta rĩu ũkona mũirĩtu aritĩte ta makama agakoma, atĩ arahĩtũkwo nake nĩ arũme othe arĩa mũndũ ũngĩbatara. Wokĩra rũcinĩ ndũramenya nginya ũraire kũ, ndũremenya, ndũretaũkwo. Na ngwĩciria kaingĩ nĩ tũmũrĩkaga mũno njohi ici cia ibango, ici citatuĩkaga nĩ thime na ikahĩtũkio, ici cia kũrugĩrwo na kũrĩa Chang'aa, ici cia gũtukanĩrio gĩko kĩrĩa gĩothe gĩtukanagio gĩkonganio gĩkaruga. No nĩ twagaga kuona o toguo wauga ici cia andũ aya rĩngĩ makĩrĩ na karathi, arĩa mũndũ aingĩraga handũ kĩrabu agetia cuba yake ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. No nacio nĩ itũmĩte Akenya aingĩ mũno mabutwo mawĩra. Kwĩ mũndũ ũtangĩingĩra ofici atanyuĩte, kwĩ mũndũ ũthũkĩtie wĩra wake tondũ nĩ anyuire njohi, kwĩ mũndũ ũriganagĩrwo nĩ kũroka wĩra tondũ maranyuire ikeno irakĩra. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, nĩ tondũ ngwĩciria njohi ũtoguo tugaga nĩ tondũ nĩ yakuoha gwata meciria. Mũndũ ndonaga ũgwati na ũru na thĩna ũrĩa areikia, na arĩkorwo tu twagĩa tu na njĩra ya gũteithĩka. Ndĩreciria twĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩ thĩna ũgũbatara kwarĩrĩrio na njĩra nene mũno. Ndiramenya nĩkĩ gwathire. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tuthiaga kũrĩa mĩta-inĩ tukaugaga ũrĩa anake manyuire njohi, tukariganĩrwo ithuĩ oro na ithuĩ gũkũ tũtindaga rĩ, wĩna mũndũ ũĩ nĩ addict wa njohi, na ngwĩraga ndĩrĩ thoni, ndũrĩ mũndũ ũtangĩhoya. Acha njohi gũkora mũndũ akĩnyua ũguo, na gũtuĩkaga eheanagwo nginya ũtahoe. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa twĩnao tarĩu no thiĩ kwĩmũhĩa kana thiĩ kwĩ athuri angĩ, manjĩra ikara haha ũkunda mũcuba mũthuri, na matikũĩ ona kĩrabu ikarĩte metha-inĩ rĩ, tiga gũtinda ũkĩndegera we kunda kĩndũ. Na rĩu ndakwĩra thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno nĩ mabutĩtwo wĩra, mĩciĩ mĩingĩ nĩ haraganĩte, mũndũ mũũgĩ ũrarĩ mũũgĩ agathũkia mũtũrĩre wake ũgathira. Ĩkuoya marũni sweetheart, mũndũ akathi akaoya rũni wandĩkĩtwo gũkũ, nĩ ũgũkĩona rũni na njĩra ya raithi mũno. Igatuĩka mũrarĩ na project na mũtumia waku mũrendaga kũgũra kĩaya kana mwake kamwako, ũkariganĩrwo ũkanyua mbeca iria ciothe. Tarora athuri arĩa magĩraga cia macani makoragwo mena thayũ mwaka mũgima, mbona athiĩ kĩrĩkia kuma ũguo, maingĩra kĩrabu mũndũ anyua ĩrĩ akaina thenge mbeca ciake ciothe gĩakata. Maheni andũ makoragwo na andũ acio makundaga. Mũndũ nĩ akũhũragĩra akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ haha ndigĩtie ciringi 500 tu njohe kĩndũ ngũbataraga. Ũkamwĩra ndũrĩ na 500, nĩkĩ wĩnakĩo hau, okĩrĩa wĩnakĩo we njikĩria. Kĩngwĩrĩma he mwanake ndĩkũrehera wĩtagwo Chris gũkũ nĩ tũrĩ mũrehe na ngwĩciria nĩtũkũmwetha Friday, aragĩrĩria ũhoro wa addiction, arutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe nene mũno gũkũ Kenya, abutirwo nĩ tondũ wa kũnyua njohi. Aumire kũnyua mĩcuba ĩyo rauga kũrĩa rũgongo, rĩu athiaga nginya kũu tũco-inĩ tũu tũdeni-inĩ tũu tũru mũno kũnyua. Rĩu Ngai nĩ kũmũteithia mũteithĩtie, agathiĩ akĩrikavaga pole tondũ wa njohi. Aciari mũkĩhoya rĩ, mwĩ kũrĩa gĩcagi mũkahoyagĩra ciana mũno, tondũ gũkuma ikeno nacio ikeno nĩ nyingĩ mũno. Rĩu njohi, na rĩu ũgatuĩka na kambagĩrĩria tarĩ kaũndũ ga ikeno, gakĩambagĩrĩria gagathiĩ progressaga nginya arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki
wa kurora na kurwa na njohi ino Thitio maramikunda tondu ni mabitha angi a borithi handu itegutinda ngigweta marora ri ni maragwitia tu o 20 iyo na nä rona må ndå å cio kidogo å rä a ikarä nä gä thä kä uru må no ngai atå tha må no njohi ä no nä nyingä må no kaya gä tumire inako karä twakä hä tä irie i ngai na wä ranyuo nginya nä atumia othe na anake na ciana cia andå a cukuru
mwitaga Johnny Demethio rũrĩtagwo marĩre njaro na rwatukinyeria wega thaa 2 itigarĩtie ro ndagĩka ĩmwe tu. Turenda kwarĩria contractor, turenda kwarĩria fundi, turenda kwarĩria mũndũ ũraka mabati nĩ ma Heritage mabati mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, maroka na marangi mega makugucĩrĩria nĩ glossy na matte finish. Gauge 28 na 30 nĩ tukoragwo na Deca roofing tiles, nĩ tukoragwo na light gauge steel trusses na mabati accessories ta mishumaari ya mabati na ngata ya gutega mai. Nĩ tukoragwo na mweke waku wa kũrĩha kahora kahora na nĩ gwa kahinda ka mĩeri 6 na nĩ tukũrehagĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo free delivery na nĩ mathaa 72. Tukũrehagĩra mabati mũthenya o ũcio ũngĩcerera kĩganda gitũ kũrĩa Thika Road exit 13 gwa Cairo, na ningĩ tũgakũrehera kana maũndũ maku magakorwo marĩ mega in terms of kũrĩha mabati maya. Tũrauga ũhoro wĩgiĩ mathogora marĩa mega mũno ma indo cia kũgita nyũmba yaku, ngata, mishumaari, Deca roofing tiles, box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, icio ciothe. Ũhoro makĩria namba nĩ weno 0746667456 na ningĩ nĩ www.heritagemabati.com. noguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ. Reke rĩu twambe tũikĩrie arĩ rĩu thaa 2 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie Rware na borithi kũrĩa Nyĩrĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe thutha wake kũhobanĩrio na kĩhĩri gĩa thimũ cia kũiywo. Mũnene wa borithi mwena ũcio Andrew Mbogo aroiga mũndũrũme ũyũ aranyitĩkanire na thimũ itanyihĩire 655 oro hamwe na mũtambo wa kompyuta muthemba wa laptop. Oigĩte gũkinyagia rĩu andũ 10 nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkũrana thimũ ciao. Rĩrĩ mũndũrũme ũcio athiĩte na mbere kũhingĩrwo etereirie gũkorwo akĩrũgamio kana cira wake ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ. So far tumepata simu 655 ambazo tunaamini ya kwamba ni zile zimekuwa zikiibiwa, sio hapa Nyeri peke yake lakini hata nje ya Nyeri, alafu zinaletwa kwa huyo mshukiwa mmoja ambaye tumeshika. Tumemwasilisha mahakamani na watu wanaendelea kutambua simu ambazo zao ziliibiwa, na tayari tumepata watu 10 ambao wametambua simu zao, na tunaomba watu wengine pia wajitokeze. Wale wamepoteza simu waje na documents za kuonyesha wao ndio wamiliki wa hizo simu ili tuendelee na hizo cases ambazo tuko nazo kotini. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba watu wawe waangalifu pia wakati wanaongea kwa simu na pia wakiibiwa simu wawe wanaripoti hapa kwetu kwa polisi, na pia cases zikienda kotini ningeuliza kwamba wawache justice iendelee mpaka mwisho bila kwenda ku withdraw cases kotini. Akenya nĩ mahinyĩrĩirio metheme kũrĩaga nyama cia mahiũ itathũrimĩtwo nĩ ataaramu akinyanĩru nĩguo matikaige mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ arigiti a mahiũ kũrĩa Naikuru makiuga nĩ gũkoretwo na ataaramu maigĩrĩra arĩa marahĩngĩca mũingĩ. Robert Wamaina na riboti ĩno. Marĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya kĩgomano kĩa gũkindĩra mathomo kũrĩ maabitha a ikĩro ngũrani ũrigitani-inĩ wa mahiũ, ndereti nĩ yumĩrĩtie ĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũng'ethagĩra Kenya wa kũrĩa nyama irĩ na ndawa cia kũrigita mahiũ iria ikinyaga thani-inĩ ya mũndũ wa kawaida kũrũmĩrĩra wagi wa ataaramu a kũigana gũthũrima mahiũ na nyama ithĩnjĩro-inĩ. Wakati ambapo madawa ya mifugo iko katika mikono ya watu ambao hawajahitimu
muhimu. Ina maana ya kwamba the quacks are misusing our drugs. Ina maana ya kwamba chembe ya madawa yanapatikana katika nyama, katika mayai. So ina maana ya kwamba wakati ambapo mtu anagonjeka, if we treat these animals using kwa mfano tetracycline, ina maana ya kwamba over time ina gain resistance na madawa ambayo wanadamu wanafaa kutumia. Let veterinary drugs be in the right hands. Kuringana na Paul Kariuki, afitha rohonge-inĩ rũrũ akiuga dawa ici nĩ ũgwati kũrĩ arĩa macokaga kũrĩa indo ciumĩte kũrĩ mahiũ kuma kũrĩ ngũkũ nginyagia ng'ombe, akiuga ũyũ nĩ ũgwati thirikari ĩngĩthemania Kenya naguo na njĩra ya kwandĩka maabitha kũigana kũhũrana na arigitani a mahiũ amaigĩrĩra matũũra-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũkũkorwo arĩ thĩinĩ wa ũgwati nĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra nyama kana matumbĩ kana iria riumanĩte na nyamũ iria ithondeketwo na dawa icio, tondũ at the end of it ona mũndũ ũcio no nyitwo nĩ mũrimũ, tondũ no ũkorwo hihi nĩ akorwo na allergy ya dawa na dawa ĩyo ndiumĩte thĩinĩ wa nyama cia ng'ombe ĩyo. Koguo rĩ ũyũ nĩ ũgwati, nĩ ũramenya iria tũtingĩaga kũnyua cai, tweterere kũrĩa nyama na nĩkĩrĩ goro. Rĩu aca kwarĩa nyama ĩyo kana itumbĩ rĩu rĩthũki kwanza cigana nĩ irathũkio mũno. Tũrenda atĩ thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ na njĩra ya ũritũ. Andũ arĩa mathiaga gũtũrora meka inspection ya matuka marĩa mendagia indo ici mongererwo tondũ nĩ anyinyi mũno. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo hinya nĩ Walter Kemboi, abitha wa ngathĩ ya igũrũ ũrigitani-inĩ wa mahiũ, akiuga Kenya nginyagia rĩu marĩ ũgwati-inĩ rĩrĩa maregangara na thani ya nyama ona kana ture ya matumbĩ marĩ mĩciĩ-inĩ amu indo ici ciothe ingĩgĩa na thĩna gũtirĩ ũrĩa ingĩtuĩranio nacio imenyeke kĩhumo gĩacio. Itazuia easy challenges that we are facing on staff being fatigued due to workload. Again, county government should make sure slaughterhouses has the necessary documents for meat traceability. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ja bũrũri president wa tene wa Philippines Rodrigo Duterte nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma njũragano igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ ICC. Duterte wa ũkũrũ wa mĩaka 80 harakuruhanio na mahĩtia ma gũtongoria njũragano cia makũmi ma andũ hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na endia a ndawa cia kũrebia. Arakinyirio mũciĩ-inĩ wa The Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands mũthenya wa ira na araire rũmande rwa igoti rĩu. Mũnini wa mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC Mame Mandiae Niang aroiga Duterte ũrĩa nĩwe wathaga borithi hamwe na ikundi ingĩ itharĩkĩre ekwĩrwo na kũmoraga. Thitango cia mbere iria imũgũmĩire nĩ njũragano cia andũ 19 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 nginya 2016 hĩndĩ ĩrĩa arĩ mĩa wa mũciĩ wa Davao. Duterte ningĩ nĩagũmĩirwo nĩ thitango ingĩ igĩrĩ cia gũkuruhana na njũragano hĩndĩ ya wathani wake gatagatĩ ka mwaka wa 2016 nginya 2022. Riboti yo kuma kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Amũkĩra matemo kana mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Tũrathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau nake Werũ wa Mwangi atũmenyithie ũrĩa mathogora matariĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ citũ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inooro na ndaigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofe thie nyume njethio ku ngari tu. Muikari wa Nyeri woragia nĩrĩ. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno. Ũko ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire. Akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Muikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire. Ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũtwara barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social
special benefits harĩ aikari a Tetu. Ukonyitane na andĩkĩtwo mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Anyititemi rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ maugĩte harĩ na bata mũnene wa bũrũri kwanjia gwĩka meharĩria ma gwetha ngwatanĩro cia bata harĩ kũhĩmbĩria ũthondeki gwata ũtũmĩri wa ngari cia thitima iria ciratũmĩra hinya wa thitima amu gatagatĩ ka mĩaka 10 na 20 iroka gũgakorwo na ngari cia thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia maguta gũkũ bũrũri-inĩ Martin Shoba nĩ oikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgũtura mĩeke kĩhĩrio ho bũrũri-inĩ gũbatara kũigithia na njĩra nene maũndũ megiĩ thitima. Tũkoretwo tũkĩhũthĩra betũrũ na ituo iria twĩnacio nyingĩ gũkũ nĩ iria twĩtaga petrol station. Nĩ tũkũbatara ituo nyingĩ mũno cia gas. Nayo nĩ opportunity ĩngĩ nayo nene mũno thĩinĩ wa iria twĩtaga renewable energies andũ mangĩũka kũ-invest. Ngorono ya wonjoria. Kĩama kĩa ũrĩmi wa mĩmera ya biacara bũrũri-inĩ nĩkĩo Fresh Produce Consortium of Kenya nĩ kĩrugũrĩtie mathomo ma ũrĩmi wa mĩmera ĩyo gĩikaro-inĩ gĩa Karo Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ena ndeto ĩno makĩria. Wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ Karo Gatanga nĩkuo ngwatanĩro ya arĩmi a mboga na matunda FPCK ĩrugũrĩtie mathomo ma ũthuthuria wa mĩmera ĩno. Ũngĩrora kuma mĩaka 1976 na mĩaka 1980 kari yathĩka gũkũ tũrĩ ũmũthũ gũkũ nĩguo tũkaga gũthomithĩrio gĩthomo kĩa makorobia na nĩkĩo wonaga Gatanga na Kandara nĩkĩo twatuĩkire andũ arĩa leading thĩinĩ wa makorobia. Kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya mekũrũmbũiya makĩria rũhonge rwa ũrĩmi wa makorobia amu ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩarahũka na kũrehera bũrũri mabilioni ma mbeca kumana na wendio wa makorobia thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩratuthũka na kũgũmĩra mĩtĩ ya makorobia. Nĩ tondũ nginya anake aitũ nĩ mekũhota kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtua matunda. Nacio honge cia thũgũrĩ ikĩranĩra kũhũra njeki ũrĩmi na wendio wa makorobia na njĩra ya kũhotithia arĩmi agũri na endia makorobia kuona ngombo cia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ yao. We are going to assist you to give you something called working capital, which is in other word is called an overdraft. So an overdraft, you'll be able to overdraw your account, pay your farmers or rather your suppliers who are supplying you with the avocados. Inooro FM ngorono ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na macina matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ thĩinĩ wa thoko ya Kipleft Mall na kũrĩa kamande kilo ĩmwe karendio ciringi 300, njũgũ mũthemba wa mbazi kilo ĩmwe cikendio ciringi 200, mbembe cia ndore kilo ĩmwe cikendio ciringi 350, mboco mũthemba wa yellow beans kilo ĩmwe cirendio ciringi 240, mboco mũthemba wa nyayo kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa kairimũ cirendio ciringi 120, nayo mboco mũthemba wa gĩturu kilo ĩmwe ikendio ciringi 130, nayo ndengũ ya nylon kilo ĩmwe ikendio ciringi 220. Tũhingĩre thoko-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa endia a matunda maratarĩria ũrĩa maramendia mahinda-inĩ maya. Nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kutus na kũrĩa tũracemania na onjoria matiganĩte gũkũ endia mawano magĩtũtarĩria ũrĩa mawano marauma na kũrĩa marakorwo makĩmaruta. Kapirĩte mĩcere wa gacoki na nyendagia mawano rendia matano kĩbaũ na matandatũ koguo ngunia ĩno ya kilo 90 ĩgakorwo ĩriyũrua nĩ 200 ndĩmagĩgĩraga mĩgũnda kana ngareterwa gũkũ. Mwendia marigũ magĩtũtarĩria ũrĩa marendia marigũ o bamwe na mĩthemba yao. Kĩganda kĩruma 150 na igana na nyoro nacio no ciragia kabei no ti ũgumu kuma 300 nginya 400. Rĩrĩa ũgũrĩte 500 ũcoke ũkawendie 250 ũmũrĩbu nginya ngari twarie ma. Marigũ togora mĩgũnda tũragũra 500 ta rĩrĩ. Rĩakinya gũkũ thoko nĩ 200 na no kuithĩtie. Inooro FM kuma ndũnyũ-inĩ citũ thĩinĩ wa thoko ya Kutus kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na macino mũtukũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.
mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Jumia, Kenya's #1 e-commerce app, wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia grocery wa thogora bacira muhuko waku. Hora 0711 011011 kana udownload app ya Jumia. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrekanua ĩrĩo ndarĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩra thĩinĩ wa bas twambe tũikĩrie oro hanini ndagĩka ici itigarĩte nyokabi. Tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ rũcinĩ nĩgetha tũkĩarie nake ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania atĩ maũndũ marĩa tũhũthagia rĩ nĩmo ma bata mũno. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ basic need. Ũhoro wĩgiĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nĩ basic need. Ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri waku nĩ wa bata mũno. Noguo kũngĩkorwo kũrĩ na andũ marathaka na ũgima witũ wa mwĩrĩ twaya gũkorwo tũkĩmanegenia na tũkamera mũtigathiĩ gacĩra kau tondũ ũguo tiguo kwagĩrĩire. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 16. Reke rĩu twambe tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo I&M Foundation. I&M Foundation makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũnyitĩrĩra andũ aingĩ, na reke twarie ũhoro wĩgiĩ biacara kana hustle. Tarĩu nĩ nyonaga ũkĩruta tũbiacara tũnini. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo MSMEs na biacara ingĩ nini. Icio nĩcio ikoragwo cirĩ mũnyiginyigi wa economic kana ũtonga wa bũrũri. Na gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation marĩ kana marũgamĩrĩrwo nĩ I&M Bank nĩ makoretwo makĩnengereria biacara ici mathagu ma kũmbũka kuma kũmathomithia ũrĩa megũkorwo makĩiga mbeca ciao, ũhoro wĩgiĩ kwendia indo ciao, na to ũguo tu gũkorwo magĩkũria ahũri a biacara, gũthondeka biacara, kũnyitĩrĩra family, na ningĩ kũrehe ũndũ ũcio tugaga nĩ wa gũcenjia family na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mĩaka ĩno 5 nĩ ya gũkũngũĩra na nĩ kĩrĩkanĩro twaigĩire atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtindĩka a Kenya nĩgetha matige gũkorwo makiuma handũ ha gũkorwo no gũsurvive, makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩũmbũka biacara-inĩ ciao. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkanĩtie na gũthondeka communities na biacara gũkorwo ikĩũmbũka na njĩra njega, nĩ tũkwenda ũthiĩ kũrĩa kwa imbankgroup.com imbankgroup.com foundation na ũkorwo ũrĩ mũndũ wa thabarĩ ĩno. I&M Foundation tugaga learning, growing, thriving.
oguo niguo tungienda muthikiriria uhote gukorwo ugikura na njira iria njega, na nikio tuga horia biashara anini MSMEs orodo mona biashara anini nitukwenda tukorwo tukiri handu muhari-ini wa mbere gukorwo tukiromboia na njira njega. Ni thaa igiri hitukitie ndagika 18 na mugeni witu ni arikitie gukinya thiini wa studio na ndamuona o wega. Karibu sana daktari. Kwerwa atia? Nikwega muno. Ndukiri ho wega? Niĩ ndĩrĩ ohoro wega. Yes. Karibu sana. Nĩ mwĩreganĩte na mũndũ wakwa Nyugĩchagi. Hi darling. Hi dear. Good to see you. Good to see you too. It's been long. Karibu tũtieregaine na nĩ ngatho nĩ gũtũteana gũka nĩgetha tũranie ciũria iria Mũkenya ararigwo akeyũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na ndagĩka ĩmwe ndũreke wambe wĩ introduce na ũgeithie mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa Inooro Radio wĩ mwega rũcinĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Sarah Duta wa Ng'ang'a, na nĩ niĩ mwambĩrĩria wa thibitarĩ wa Juja Modern Hospital ũrĩa wĩ Juja, Kiambu Sub County. Na rĩu nĩndona nĩndakĩona kwĩna maũndũ maingĩ mũno, wĩra no mũraruta? Wĩra no tũraruta Jeff. Arwaru no maroka? Arwaru no maroka. Na mũkamatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire? O biũ. Tũgũkĩaga kũmatungata nĩkĩ? Na rĩu rĩ, ngũgũcokia thutha hanini. Hĩndĩ ĩrĩa tũratũraga na NHIF rĩ, nĩndĩronire ngwatanĩro yanyu ĩkĩnegena ya Rufa igũrũ rĩgiĩ mathirĩ marĩa matigirwo. Hihi no tũcokie na thutha oro hanini ũtwĩre mwarĩ na mathirĩ maigana atĩa hĩndĩ ya NHIF? Nĩ tuge ihinda rĩa NHIF nĩ yagerageragia kũrĩha, no nĩ gwathire gũgĩtuĩka nĩ kũragĩa na transition rĩu kuma NHIF ĩthiĩ ĩingĩre SHA. Na koguo mathibitarĩ he mbeca o karũndo we itarĩ ndĩhe cia NHIF, na tũkĩgĩa na ũiguanĩri na SHA atĩ nĩ gũtake liability nĩ kuoya thirĩ ũcio ũtuĩke wayo, tondũ onacio twathondekete arwaru rĩ no megũthiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ SHA. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twetĩkĩrire ũguo na tũkĩona no ũndũ mwega, nĩ njuge Jeff thirĩ ũcio ndwarĩhirwo nginya ũmũthĩ, na ũkĩamba ũkĩrũgamĩra hau. Na nĩ ngũririkana harĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri Rais William Ruto oigĩte mbeca icio irĩhwo, mbeca iria kĩgĩna kĩa mirioni 10 gũcoka na thĩ, na tũgĩcieterera na tũgĩkena mũno na tũkĩmenya mbeca nĩ ikũrĩhwo tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩwe woiga. No nginya ona ũmũthĩ ũyũ mbeca icio itirĩ ciarĩhwo. Na angĩkorwo he thĩna wonekete wa SHA woimanirie na kwaga kũrĩhwo mbeca icio, tondũ rĩu maga kũrĩha mbeca icio ũrĩa gwathire, rĩu ta niĩ ndĩ mwambĩrĩria wa thibitarĩ, mbeca iria ciothe ciarĩ kwa NHIF ciarĩ cia gũthiĩ na mbere na ũtungata wa thibitarĩ, kũgũra ndawa, kũgũra irio cia arwaru, kũ make sure laboratory ĩna indo iria ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa ithimi ngũranu. Rĩu koguo mũndũ ta niĩ ahanire ta ambĩrĩria o kĩambĩrĩria. Nĩ wanyita? Koguo nĩ ta thibitarĩ mwerũ waiga. Na thibitarĩ ũyũ rĩ nĩ ũrakĩmenya already aruti a wĩra nĩ mekĩte atĩa, nĩ mongererekeire. Na mongererekera rĩ, o ta ũrĩa ũramenya okorwo nĩ thibitarĩ ya level 3B nĩ mandatory ũkorwo na medical doctor thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Mũcara wa medical doctor ũrĩa mũnini mũno Jeff nĩ 200,000 o mweri. Haya 200,000. Yes. Gũkĩrĩ na nurses mekũu, gũkĩrĩ andũ mararuta labu, na thibitarĩ ĩno tũraruta wĩra mũthenya no tukũ, tondũ nĩ tũrenda mũrwaru wothe kana aigua ũru mathaa ma ũtukũ kana mathaa ma mũthenya atuĩke wa gũteithĩka. Rĩu nĩ wakiona kamũcara kau karuti a wĩra bado karĩ oro igũrũ. Thibitarĩ ta wakwa kĩũmbe rĩ bado ona harĩa tũrĩ no gũkomborithio. Koguo mwene rĩ nĩ arenda kĩ? Rent. Nĩ arenda mbeca cia renti. Ona ũguo rĩ no kũrĩ kĩrĩko twarĩkanĩire na suppliers. Na suppliers aya rĩ nĩ makũhete makũhe thirĩ
no nginya ũrĩhe na thikũ 90 na kwaga kũrĩha thirĩ ũyũ na thikũ 90 rĩ nĩ ũkũũrĩha na interest na ka interest kau karĩ igũrũ rĩu nĩ ngiuge tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tondũ ithuĩ mũbango ũrĩa waimire wa SHA rĩ tũtingiuga nĩ mũbango mũru kũringana na ũrĩa wambĩtio kana kũringana na ciĩranĩro iria cieranĩirwo nĩ tuonete nĩ mũbango mwega nĩ mũbango mwega biũ no rĩu o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩikaraga rĩ nĩguo tũrona rĩu thirĩ ũyũ wĩ SHA rĩ nĩ ũthire rĩu wakĩra ũrĩa wa NHIF na rĩu wagĩkĩra wa NHIF rĩ nona rĩu mũndũ ũrĩa ũrathondeka arwaru already rĩu nĩ mũhihinye biũ nĩ ahotekete na nake mũrwaru rĩ nĩ njuge aingĩra rĩu okorwo nĩ thibitarĩ ta Juja Modern egũka kuma harĩa reception gũthiĩ kũ ithuĩ nĩ tũkũmũthondeka tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa twĩnakĩo na na SHA na mũndũ ũcio okorwo okire kũheo mwana rĩ egũka arigitwo okorwo nĩ CS yekwo aheo nginya notification discharge summary nĩ ũgacoka kliniki mũthenya mũna akĩheo ndawa iria imwagĩrĩrĩire kĩatĩa ainũke mũciĩ rĩu mũrwaru ũyũ rĩ egũthiĩ akenete akiugaga SHA nĩ SHA nĩ njega na nĩ ĩraruta wĩra na nĩguo nĩ tũkoretwo tũkĩmĩrutithia wĩra wega biũ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩenda gũtuĩka ambassadors a SHA tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ mandagĩtarĩ nĩ tũraigua nĩ wega kũgĩe na wagĩrĩru wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu kuoguo rĩ nĩ maroka na tũkamathondeka no rĩu gwakinya nĩ mĩrĩhĩre rĩ ĩgakorwo nĩ problem ũgagĩkorwo na nĩ ũraga gũkinyĩrio even 2% ya mbire mwena cio ciaku ya mbeca iria mahũthĩrĩte ona tiga ũguo ona nĩ ũkũrĩhwo 30,000 ona tiga ũguo ndĩ handũ ndĩraririe ira na ndĩroiga nĩ tũrĩgĩte ona kũrĩhwo thutha wa mweri mũgima 4,800 na andũ mareciria hihi ndinari ũhoro wa ma no hũma nĩ atĩrĩrĩ icio nĩcio mbeca iria twarĩhirwo ta rĩu he list ĩracirculateaga mũno ya mweri wa August na nĩ yarĩ on public domain ũngĩrora list ĩyo Jeff rĩ ta rĩu ithuĩ ũngĩtũrora hatirĩ handũ tũrĩ kuonania mweri ũcio tũtiarĩhirwo ona kĩ na atumia nĩ magĩũkĩte makaheo ciana na njĩra njega magekwo operations ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũrabatara marĩhe nĩ ũrabatara ũgũre gauze nĩ ũrabatara ũgũre gloves nĩ ũrabatara wĩke maũndũ mothe rĩu rĩ tũgĩkombire twarĩra nginya gwĩ suppliers tũthikĩrĩriei twĩna mwĩhoko nĩ tũkũrĩhwo no rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũroka na rĩu kwĩragwo no ngĩkĩhitha mũno rĩ nyoksi rĩ ndũyona ihu rĩu rĩagĩte nguo rĩtiĩhithĩka nĩ ũgwetetwo mũno ngathĩti-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na arwaru marokire gwaku kũrĩa thibitarĩ wa Juja Modern na he mũirĩtu ũretwo Akinyi aratarĩria ona ena placenta plavia na nĩ abataire kũgĩa mwana koguo definitely egũka CS na arerwo eyandĩkithie na ciringi 1,500 acoke ahũrwo scan ya ngirigiri to SHA nĩ ĩratuĩka rĩu kũringana na mũraiguithanĩirie nĩ mũkwaga gũkorwo ĩkĩhũthĩka tareke tũrore ũhoro wĩgiĩ maine ũgima wa muoyo wa mũndũ na weno nĩ biacara yakuma ndũrĩ na ũhoti mũkenya ũcio atigĩrwo ũũ tareke ngwĩre ũhoro wa Manyox mũirĩtu ũcio etagwo Sharon na Sharon niĩ kĩũmbe nĩ tũraririe nake na ndĩrona desperation ĩrĩa ĩ maitho make na ndĩrona mũndũ ũtũrĩte ũkĩte kliniki no nĩ aiguĩte thibitarĩ cia private rĩu kumanagia ira igũthondekana na cash mũtumia ũcio wamũrora rĩ ũgeciria Nyox atũrĩte etereire SHA ĩno na nĩkĩo amĩrĩhĩire na amĩrĩhĩire mwaka mũgima mũtumia ũcio gwĩka atĩa nake ũrĩ mũndũ wĩna ũndũ rĩ na ũndũ wa tha rĩ
ndungikira muno Jeff mbeca mbere ya muoyo wa murwaru niguo wa mbere ukwamba wicirie ki uhoro wa mundu ucio kuoguo Sharon ni turageire kiriko o haria mbukiirwo guka gwikwo CS tondu ni elective tondu ona hindi wengi kiria ni elective toguo waige na placenta previa kuoguo mbukiirwo gwikwo ki CS kuoguo ni agoka na tumwikire CS na ngwire atiriri Jeff ndui o andu ngoro ciao ni tofauti na kuri andu muno mekiragirira mbeca mbere ya muoyo wa mundu no uira wa mani ati mbeca itire ciagura muoyo acha na nikio riu urona amwe ta ithuĩ tukihinyiririka muno tondu tuge mutumia ni anyiteirwo hau niruo eguthiaga Thika level 5 rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ marĩa matarĩhĩirio na SHA aingira primary health care no ũkũmũteithia no anyita kuoguo rĩ mũndũ ũcio ahana ũrĩa atariĩ kana nĩ atĩa ona kana nĩ aingĩra thibitarĩ mũtumia ũcio ndarĩ na diapers mũtumia ũcio ndarĩ na nguo cia kuoha mwana mũtumia ũcio ndarĩ kĩ kana kĩ manyox no ũkũmũhe nginya diapers mutumia ucio ni ukumuha indo ciothe arabatara ona iria we mwenyewe kiumbe oimoke nacio ki thibitari tondu uyu ni muoyo and you can now imagine I think ni ngoragwo muno ndina wendo wa tumia na twana niririkanaga ndanoka guku kumahe health care talks tondu ucio niguo wira uria nie mwenyewe kiumbe ngoretwo ngiruta na riu hari nie ri mutumia na kiana na mwana ri ni andu abata muno hari nie tondu ni njiguaga ndake na ngaigua wega muno ona ndona twana tou ri o muthenya twana turarira kou ngona tari twakwa nyoks ni ndaigua waria oro wa muoyo mbere ihindira watuika riu ona nduri na capacity yo ya guteithia tondu nginya supplies nduri indo thirikari ni regire gukuriha andu akacina gutia ingi tondu riu no matire na uhoti tondu ndakora kinyia kiuga mbere ya Ngai nie ndire kindu towe ni ndakora kwina murwaru ungi already muthuri wake ni amurehete na kagia mwana egwa kuthibitari SHA ni yarega na ni guthinjwa arathinjirwo wina capacity ya guteithia a Kenya aigana utekuthie we ukunogera mirango ndwihota ndwithi haraihu gitumi gia ndwihota ndwithi koraihu ni riri ta Kenya be nguthekie ona ugugithio paki ngari yaku hau ndu na ha thutha wa gicicio ni hagiaga karukungu ugakora mundu andikite I need money wabi umenye ucio ni staff aya wandika na hau thutha arakuhe information ya atiriri I need money inenda mbeca no rimwe ona ni uragitua we nduna kiona ugagitua we ona nduna rora na hau gacicio-ini no ni wona ni handike I need money na ngagia na understanding yao tondu wa riri ona ni makiririirie aruti acia wira ni maraikara even up to 3 months matari mushara mathibitari matekumariha to an extent ginya ona wenyewe ni maranyita na makerana tondu twanarihwo na twanarihwo ihinda riria riagirireire reke ithuĩ tuhihinyane tume na gwika atia na kuruta wira no riu haha hakinyite nyoks ungiona riu mathibitari ma private ni moiga gutire enough is enough ni tondu tukinyite riu haria muico biu nduri hindi ungihota guteithia ona uteithio cases imwe igiri no cingikira ithano riu ningi ni waga capacity wagithira biu wagithira fegi ni we ni gwetereire supplier ni we ucio ni rakwiria mundu ginya ko default ni ko default yes ginya gagithio karirira landlord rĩngĩ agakĩmenya to mũtũranĩtie hau mĩaka na ndũkĩrwo wakorwo ũkĩmũhĩtĩria ũkamwĩra njeterera tuĩ nĩ tũraheirwo kĩrĩko nĩ tũkũrĩhwo rĩu ũgakorwo mwĩrĩtwo nĩ mũkarĩhwo hihi mweri 14 for example rĩu nĩ ũranyita rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩire nĩ ekũrĩha mbeca ici rĩ andũ arĩa othe warĩ na thirĩ nao gathimo gatingĩkira mwenda gũka kũrĩhia wĩra nĩ mũrerirwo nĩ mwarĩhwo rĩha tũrĩhe ona nĩ ũkwandĩkĩrwo marũa thoni itahana thoni
na ũngĩra andũ acio nĩ mabiũ gũtirĩ mbeca mũrona matingĩmwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũratuĩkire tũgĩcoka hihi twathiĩ break oro hanini atĩ inyuĩ ene mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe nĩ mũra exaggerate bills cianyu. Ũgakora we tondũ nĩ mwaina na nyoka nĩ mwarĩ wa nyokwa nĩ akomete thibitarĩ gwaku nĩ agĩte ciana inwania nĩ aragĩire ciana 4 tondũ nĩ aragĩire January mũrathiathia the same name same disease kana same procedures na ũgatuĩka atĩ nĩ ũndũ ũmwe ũratũmire gũkorwo thirikari ĩgĩkĩra mĩĩgo thĩinĩ wa maũndũ macio na gũkĩanĩrwo mathibitarĩ marĩ maingĩ mũno tondũ rĩu wakorwo gwaku ta Juja Modern nĩ gũgũthiĩ na mũndũ agirie CS nĩ kũrĩ nake Jeff wĩna gake gakiothe kikwanja gatarĩ nginya ona arigitani no nĩ kararĩhwo nĩ SHA gũcoka gatuĩka nĩ kũrĩ andũ thibitarĩ cia andũ specific irarĩhwo na itiraheana motungata macio rĩrĩa cianyu iratigwo igatuĩka itiratuĩka reke tũke tũrore ũhoro wa mathibitarĩ ku exaggerate bills kuhenania ona gũtuĩka nĩ mareka claims itarĩ cio nginya ũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ mũrigitani waku kũruta wĩra mathaa 38 47 72 atarĩ arainũka na atarĩ arathiĩ break tũgĩũka rĩ reke tũrore ndeto ĩyo nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 24 ũmũthĩ twĩna Sara kuma kũrĩa Juja Modern na tũrarĩrĩria horo wĩgiĩ SHA SHA nĩ ĩraruta wĩra nĩ ĩraruta wĩra ĩndĩ andũ matirarĩhwo ene mathibitarĩ cia andũ kĩũmbe matirarĩhwo ũguo makauga macũngĩrĩirwo kwĩra mũndũ wothe ũrathiĩ thibitarĩ gũtungatĩrwo athiĩ na mbia baribari na andũ acio matongoretio kana andũ acio makĩrĩ kũrĩa rungu rwa ruba marauga o matigwĩtĩkĩra ona hanini kũhinga mathibitarĩ mao na matirarĩhwo mbeca ciao mũndũ woete karũni suppliers nĩ wacio nurses nĩ wacio ndagĩtarĩ supporting staff ona mwene ũyũ ũkĩigĩte thibitarĩ rĩ ndũĩ onake ciana ciake akĩonagĩra mbeca hau na nĩ irarĩa mũrwaru ũcio nĩ akũrĩa kwĩna thitima kũrĩ marenda oxygen kwĩ maũndũ maingĩ ta macio ciana cioka twina thina muingi reke tucokererie twina Sara rucini rwa mothe ni thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 25 na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. nĩ twacoka muthikiriria ngwenda tuhiuke mwe kwemwe nginya kuria kwa andu megwitwo I&M na I&M makoretwo magĩkũrũmbũiya we gwa kahinda ka mĩaka 5 tumĩtaga I&M Foundation Impact ya mĩaka 5 turauga atĩ gĩthomo nĩ kĩa bata mũno na nĩkĩo kĩhingũraga mũtũrĩre wa na hau thutha-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation kurungu rwa I&M Bank nĩ makoretwo magĩtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makĩthoma na njĩra ĩrĩa njega magakorwo mena ũgĩ na makaheo scholarship na magakorwo makĩrũmbũiya arutani na toguo tu foundation ĩno nĩ ya gũtũma mbeũ njĩthĩ makorwo makĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Thikũ ici tugaga thĩ nĩ yatuĩkire global village. Ta imagine bũrũri wa Kenya kũrĩa mbeũ njĩthĩ maraheo mweke wa gũthoma na gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthiĩ na mbere. I&M Foundation nĩ ĩkoretwo ĩkĩigithia thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ na matirarũgamĩra hau nĩ marenda gũkorwo makĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ na meciria ta mao na tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 join the movement reke tũkorwo tũgĩthondeka mũtũrĩre mwega wa mbeũ njĩthĩ kuma maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũgĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩoya. Kwamũkĩra rũgano ruothe mũthikĩrĩria thiĩ kũrĩa kwa imbank.com foundation nĩ ũkũhota gũkorwo gĩthomo ciĩgiĩ I&M Foundation learning growing thriving. Na rĩu ningĩ nĩke twĩrwo ciĩgiĩ kũrĩa kwa ũrĩa tũgũthiĩ na we go tũcoke tũke tũrĩkĩrĩrie na Citizen Duka. Tugire ithuĩ kwa we go nĩkuo tũrahoka na tũkehokera ciana citũ tukehokera aria twendete tukehokera ona mirigo ĩrĩa tũratũma. Nĩ wega tũkwĩre atĩ wewe ciria gũthiĩ handũ wewe ciria kwĩbanga tugaga nĩ we go ũgũkora batara ku download app nigetha uhote gũkorwo gĩtungatĩrwo na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno mũno ona ndũkũbatara kũrĩha ciringi ona ĩmwe download app na nĩ ũrĩhotaga gũtungatwo ũgatwarwo kũrĩa ũrenda na rua ndagĩtarĩ wako nĩ ũgũthiaga kuona ndagĩtarĩ aciari aku nĩ ũkwendaga marigitwo ciana ciaku nĩ igũthiaga thukuru tũkwĩraga ona no ũtũme kiugo we go kũrĩ 2425 nĩ 2425 ũcoke ũkorwo ũgĩkuona ũcamba we go let's go.
nĩ ngatho mũthikĩrĩria Citizen Duka twĩra ũrĩa mũndũ atindaga arũmanĩrĩire na ciana na mũthuri mũkuanĩte bibi ndege mũgĩthiĩ shopping rĩu nĩ mũhũthĩirio maũndũ mũgacoka mũgathiĩ mũgĩteaga mĩrigo ĩmwe tondũ na ndũnamenya yuma ĩigana nĩ ũnyitanĩirio nĩ ũhatĩkirwo matatũ-inĩ rĩu tiga gwĩtĩkĩra gũthiĩ na hustle ya shopping kũrĩa gwa citizenduka.com wa download app ya View sasa cagũra Citizen Duka na nĩ ũratuĩka wa gũteithĩka na tamaka ndũkũrĩhio ona kĩ ku download app ĩno no coke wĩke shopping yaku ũrĩhĩre warĩhĩra nao Citizen Duka nĩ megũka makũrehere nginya nja gwaku mũrango-inĩ na no ciringi 200 tu angĩkorwo we rĩu wĩ matũra marĩa me Nairobi kana marĩa marigicĩirie. Basi nĩ twacokereria na kĩũria kĩrĩa woria Sara nĩkĩo gĩkĩ wa mũri horo wĩgiĩ scam thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ na ningĩ no kũrarĩ na kamũhwa kangĩ ngũkũria baadaye no amba ũcokie kĩũria kĩu kĩgiĩ mathibitarĩ kwĩrwo nĩ mara scam thirikari kana SHA. Kĩũria kĩu nĩ ngũcokia na njĩra ya gĩtĩo mũno njuge atĩrĩrĩ Jeff ona mĩrerere-inĩ itũ tũtireretwo ũndũ ũmwe nĩguo na kũrĩ mwana warerirwo nĩ mũciari wake oĩ kĩndũ gĩtagwo kũiya nĩ thahu. Yes. Tondũ ona nĩ ngũririkana hĩndĩ niĩ mwenyewe ndahũrirwo haro nene mũno nĩ Mai Matha nyinũkĩte mũciĩ na karamu gatarĩ gakwa na ngĩhũrwo Jeff haro itakariganĩrwo. Yes. Na rĩu nĩ ũndũ wa haro ĩyo rĩ niĩ nĩ ndũrĩte njũĩ kĩndũ kĩene ndingĩrĩa. Yes. Na niĩ nĩ njugaga okorwo rĩu nĩ mbeca ta ici cia SHA rĩ niĩ angĩkorwo nĩ ngũthiĩ nduĩke ngwaria maheni nĩgetha niĩ nduĩke atĩ ngwĩtongia na mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka arwaru angĩ ingĩka ũguo ngwĩciria Jeff angĩkorwo ingĩtherũkia nyeki thikũ ithatũ yage kũhĩa hĩndĩ ĩyo nyoks no njĩre Ngai rĩu haha nĩ ndeka atĩa nĩ ndeoya moko tondũ ni ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ no ũgĩe na ũtonga mũingĩ thĩ no ũtonga ũcio ndũrĩ na kĩrathimo na ũtonga ũtarĩ na kĩrathimo ndũngĩgũteithia kana we no ũkĩone ta wambararire mũno no ĩndĩ ũmenye ciana ciaku kana generation yaku nĩ geka atĩa nĩ kariha kuoguo rĩ hihi niĩ tondũ rĩu niĩ ndĩgĩkoragwo Juja Modern ndiĩ ũhoro wa mathibitarĩ marĩa mangĩ no gũkorwo gũkĩrĩ andũ acio mareka atĩa mareka claims cia gũscam no ingiuga atĩrĩrĩ Jeff tarĩu twĩna NHIF rĩ nĩ tuonaga o hĩndĩ ona ũteharĩrĩirie surveillance team nĩ arũgamia ngari thibitarĩ-inĩ ona matirakwarĩria nĩ mathiĩ nĩ maingĩra wodi ithe matikĩrĩ na system kao moko-inĩ nĩ mekwenda kũmenya Sara o admitĩte andũ aigana ũna thibitarĩ yaku admission icio nĩ ciama kana ti ciama mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ athiĩ harĩ mũrwaru kĩũmbe amũria atĩrĩrĩ wokire rĩ gũkũ ũthondeketwo atĩa mwana ũraheirwo na njĩra ĩrĩkũ okorwo nĩ CS nĩ ekũmwĩra nĩkĩ okorwo nĩ normal delivery nĩ ekũmwĩra nĩkĩ kuoguo rĩ ũici kana okorwo kũrarĩ ũndũ ta ũcio ndũngĩahapenire no anyita kuoguo niĩ ndingĩtetera nyoks njuge atĩ kũrĩa atĩ matikoretwo magĩscamu kana nĩ marascamu nĩ mũndũ kĩũmbe ũhoro ũcio ũngĩ woria wa gũtuĩka kwĩna mathibitarĩ matarĩ ho nĩ njuge kwanja twĩruba tondũ rĩu list icio rĩu irakĩrutagwo okorwo karutwo ka list harĩa haitũ rĩ okorwo nĩ niĩ ngakĩmenya atĩrĩrĩ na kau gathibitarĩ ndĩrona kandĩkĩtwo haha na gakarĩhwo rĩ kahingirwo kana ona gatiexistaga kana ona gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa itũra ritũ kuoguo rĩ cirarĩ kuo na tũtiũĩ kana ona rĩu nĩ thengie kana ti thengie na nĩma nĩ ikoretwo ikĩrĩhwo mbeca no gũtirĩ wĩra iraruta no ithuĩ arĩa mararuta wĩra wa mana genuine rĩ ũgatuĩka mbeca icio nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo no ndũnarĩhwo
koguo githe ndũgũkĩona mũrwaru nĩ egũtuĩka wa gũthĩnĩka tondũ egũgĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa agĩraga ndawa o mũthenya rũciũ agakora ndĩnahota kũgũra ndawa no na mũndũ ũcio nĩ egũthĩnĩka tondũ rĩngĩ okorwo egũthiĩte thibitarĩ ekwo maũndũ mothe na heo ndawa ndanakĩhingĩrio maũndũ macio mothe tondũ thibitarĩ kwĩna indo imwe ciĩkĩte atĩa itarĩ kuo tondũ mũndũ nĩ arabĩkire thibitarĩ na ararĩhwo ona ithuĩ kĩũmbe tũtaramenya irarĩhwo atĩa na tũtiramenya no arĩnjĩstire thibitarĩ icio na tũtiramenya ciahĩtũkirio nũ na tũtiramenya ciacainĩirwo contract na kĩ na SHA atĩa no gwĩkora tũrekora kũu Jeff. Tareke ngũrie kĩũria SHA nĩ njega kũringana na meciria marĩa mambĩrĩirie SHA nĩ njega na no ĩtũtware ikinya rĩu rĩngĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ, kũratuĩkire atĩ marĩgĩtarĩ nĩ marona SHA ĩna wĩra mũingĩ mũno kũihũria ndawa iria wahe mũndũ agaweka atĩa atĩ SHA ĩna wĩra mũingĩ mũno compared kũrĩ NHIF ĩrĩa wathiaga ũthiĩte chap. Reke njuge Jeff, SHA ti njũru na ũndũ ũcio nĩguo nyambĩrĩirie gũkwĩra na SHA ti mũbango mũru ona hanini warĩ mũbango mwega mũno tondũ SHA ĩra-involve mũndũ wothe ĩ mũndũ wĩna mbeca na ũtarĩ mũndũ ũhotire gũ-contribute na ũtanahota gũ-contribute ũndũ ũrĩa rĩu ingiuga tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ kũrĩa mathabu-inĩ ma mwena wa SHA kana ndikĩũĩ thirikari kĩgĩna kĩrĩa kĩho kĩa SHA thĩna tu ũrĩa wĩ SHA-inĩ nĩ kwaga kũrĩha marĩhi ma kũigana kũrĩ mathibitarĩ otherwise SHA ndĩrĩ na thĩna na nĩ mũbango mwega mũno ũngĩrũmbũiyo na njĩra njega nĩ mũbango wa kũguna mũndũ nĩ mũbango ũngĩguna kĩrĩa mũrwaru nĩ mũbango ũngĩguna mathibitarĩ na nĩ mũbango ũngĩkorwo na nĩ ũrahota kwandĩka aruti a wĩra koguo nona nĩ ũra create jobs mũrwaru nĩ arateithĩka ona thirikari no ĩragĩteithĩka through taxes na maũndũ ta macio mothe koguo rĩ SHA ti njũru thĩna tu ũrĩa wĩ SHA nĩ mĩrĩhĩre koguo korwo no matũrĩhe rĩ ona tikwenda tũngĩenda kũgoma ona tikwenda tũngĩenda kũrĩhia mũrwaru onakĩ tũngĩruta wĩra na ona inegene rĩrĩ ũraigua rĩngĩkiuma kũ gũtingĩkorwo na inegene ta rĩu niĩ Jeff ona ũngĩnjĩta gũkũ njũke njarie ũhoro wa SHA rĩ na ndĩmũrĩhe rĩ niĩ ndingĩũka kwaria ngũkwĩra eta mũndũ ũngĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ ndĩmũrĩhe tondũ nĩ ũngĩkiume gũkũ njũrie atĩrĩrĩ ndũkĩrĩ mũrĩhe na ũkĩrĩ mũrĩhe na nĩ ũthire kũu woiga ndũrĩ mũrĩhe koguo niĩ ona ũngĩnjĩta ndĩmũrĩhe ndingĩũka ngũkwĩra Jeff tamenya andũ nĩ maheni mararia SHA nĩ ĩrarĩha ũhoro ũyũ wa marĩgĩtarĩ gũtuĩka atĩ nĩ marona ta SHA ĩna wĩra mũingĩ mũno kũihũria ma details macio mothe nĩ ũhoro wa maka nĩ ndeto iria tũra create na gũkũ detail kĩrĩa kũihũria gwĩkuo kũingĩ ona gũkĩrĩte kwa NHIF no niĩ hakwa kĩũmbe nguga atĩrĩrĩ kũihũrio na tikuo thĩna as long as there is a space as long as hari evidence yoyote ĩrendekana kũmenyekana atĩ nĩma mũrwaru ũyũ nĩ okire na agĩthondekwo ona kũrĩ arutwo nyamũ ĩngĩ ĩretwo 360 atĩ mũrwaru ũcio kwĩna latitude na longitude wona aingĩra nĩ amenyekana aingĩra Juja Modern Hospital na athondekerwo hau koguo rĩ ndingĩthondeka mũrwaru we Juja taũni ona angĩhũra thimũ ige atĩrĩrĩ atĩ ndĩraigua ciathire ciikũrũkire mũrwaru ũcio no nginya erehe nginya facility nĩgetha atuĩke kĩ kuonekana na nĩ mũbango mwega mũno na tũkona nĩ mwega tondũ rĩu rĩ nginya andũ arĩa mangĩtuĩka nĩ maraskamaga rĩu matingĩhota gũskam no anyita na rĩu ona maandĩko macio mothe rĩ to marenda notes cia ndagĩtarĩ notes cia ndawa maũndũ macio mothe na nĩ maragĩtũtarĩirie maratwĩra atĩrĩrĩ twĩ protected data-inĩ ya mũrwaru tondũ rĩu SHA rĩ na thibitarĩ rĩ ciothe
nä kä rä a kä rahusika na må rwaru å yå koguo rä angä korwo details icio nä cio mekwenda nä getha gå tuä ke gå tirä andå mena å icio no mwe rä niä nä hå rä te kä rore thä na rä u å rä a wä ho nä atä rä rä nä å rekora rä mwe nä wekä ra details icio ciothe å gekä ra tene gå tirarä atä wä kä re notes cia ndagä tarä cia surgeon kiria icio ingä nä å rekä raga no rä u cia surgeon cia surgery rä itirarä no nginya no korwo nä CS wagä ka rä u nä gå kä rä imwe CS na rä u nä marakiugire ciä ragwo no rä u nä å rakoraga atä rä rä nä wekä ra icio ciothe nginya notification claim yaku ä gathiä kahä tå kio no yakuhä rä ria atä nä yakinya kwa payments å kamä ona haha ä hä tå kä te kå u guothe goka ä gakinya kwa payments å tukå thaa 10:30 rä ũkona system ningĩ rĩ yacenjia claims icio ciothe rĩ ciatwarwo rĩrĩ kwa kĩrĩa yani ũrerwo nĩ rachunguzwo ningĩ ũgacokerio message ũkerwo attach okorwo nĩ notification ya mwana na notification ĩno ĩho nĩ atĩ hihi tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ nĩ watachire document 1 number 2 number 3 koguo nĩ pages ũkarigwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yakinya atĩ ndĩnona page ĩyo ĩna notification ũcoke rĩngĩ ũcoke ũtume rĩngĩ ũcoke rĩngĩ rĩu gũtũma kũu rĩngĩ ithuĩ tũkĩona rĩ no igua rĩu nyamũ ĩno wamĩtũma afresh koguo nĩ wamenya rĩu ĩgũcokera process ĩrĩa yothe kuma zero because it now looks like a new claim nĩ claim njerũ na rĩu claim ĩno rĩ ndũngiuga ndũrehetwo claim ĩyo thikũ 90 itathirĩte nwanyita no nginya weterere thikũ 90 nĩgetha ũtue cira kĩ claim ĩno yaku nĩ njikaru nĩ ndirĩte mũno koguo no akĩona rĩu ĩyo nĩ ndirĩ tactic nwanyita rĩu thĩna twĩna guo mũingĩ tũgĩũka rĩ nĩ tũkwenda kũrora ona ũhoro wa ngirimiti iria mũikaraga thĩ mũkaiguithanĩria na thirikari mũkerana ithuĩ rĩu nĩ gũthiĩ nĩ tũrathiĩ kuma haha nginya haha imwe ikaga kũhinga na nĩ tũronete nginya arigitani ta rĩu kaunti itiganĩte nĩ tondũ nĩ twakĩndivũvire ũrigitani tũkora nĩ magomire hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ hope na inyuĩ nĩ mwauga rĩu ithuĩ reke tũtige gũtuĩka hope yanyu tondũ na ithuĩ nĩ twaremwo tũgũte mĩoyo ĩigana thĩinĩ wa ngucanio ĩno ya thirikari SHA na NHIF arigitani a thibitarĩ kĩũmbe arigitani a thirikari nĩ magomire tũu tũraigua Kiambu over 105 days actually 8 now that is 120 days imagine makoretwo magomete hope koguo yothe ĩrateng'erwo kũ private na inyuĩ nĩ mwauga SHA tondũ nayo nĩ yatũhĩtĩria rĩ nĩ tũtikũhota kũmĩka atĩa nayo thirikari nĩ ĩrauga ngirimiti itũ bilioni ici cianyu 33 bilioni ici 10 bilioni ici 7 nĩ tũkũneana mũkenya wende gũkeka nĩtuĩka tũgũte mĩoyo igana nĩgetha gũtuĩke ma nĩ kwagĩa na kĩhonia tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Sarah twarora ũhoro wa ũrĩa marĩgĩtarĩ ene thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ona cia kĩndini iraugire ithuĩ nĩ tũgeretie nĩ twĩtanĩte mĩcemanio nĩ tugĩte mathĩna maitũ no matirĩ mararũmbũiyo ũrĩa ithuĩ tũrenda makauga rĩu aĩkorwo ndũroka na kaci ithuĩ kwa SHA ndũkũrigitwo thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 9 tu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Akenya gũtetia thirikari makiuga nĩ ĩroya motungata ma ũrigitani na njĩra ya mũhũthia ciĩko cia kũruithio kwa atumia na ciana cia airĩtu nĩ irurumũkĩte na njĩra nene mwena wa Kajiado na waikari a wodi ya Werũ mwena wa Oljororok gũcakaya hathara ya gũthũka gwa bara cia matũra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
nä ndagä inyanya ciatigana nä getha tå rä kie na ndagä Sara na kä rio kä u Nyokabia kå tie Mukenya wa kawaida atigwo kå hä ndä ä rä a kwagä na ndågamano kana ngucanio gatagatä ka inyuä na thirikari na andå arä angä othe. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ona to thibitarĩ tu cia andũ ithuĩ kĩũmbe ciĩna thĩna, yes, ona to cia makanitha, yes, ona cia thirikari irĩ ona thĩna, tondũ rĩu SHA-rĩ nĩ ya universal, rĩu ĩ universal-rĩ ona arĩa mathondekeirwo gwa thirikari-rĩ yes, no megũkĩbatara kũrĩhwo. Na rĩu-rĩ nĩ kũrora ũkona rĩngĩ ona percentage yarĩhwo thibitarĩ tuge ona ta Thika level 5 yes, kana ona Kiambu nĩ level 5 ũkona atĩrĩrĩ ũgĩcompare maũndũ marĩa kana namba ya arwaru arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra thibitarĩ ĩyo-rĩ na surgery iria ingĩkorwo igĩkĩrwo thibitarĩ ĩyo-rĩ ũkarora ũkona ona ka percentage kau no kanini. Koguo ithuĩ-rĩ tũtiroiga atĩ o ithuĩ kĩũmbe tũhane ta kwĩyenda, ithuĩ nĩ health sector tũrenda gũthondeka, tũrenda gũthondeka health sector tondũ health sector-rĩ yes, niĩ Jeff nĩ ngwĩkora nĩ ndwarire ona njigĩte thibitarĩ, ona nĩ ngwĩkora mami witũ nĩ arwarire kana mũndũ wĩ hakuhĩ naniĩ, yes, koguo-rĩ nĩ ndĩrenda aheo ũgitĩri mwega wa mwĩrĩ wake. Koguo-rĩ andũ nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno na niĩ korwo no hoe thirikari itũ ya Kenya nĩ hagĩte kaũndũ kahana ona gatiraereweka tondũ ona ndũingĩ kahe rĩtwa rĩrĩkũ, gakahana tarĩ kũ-fight, andũ mara-fight each other. Reke tũgĩe na wendani tondũ wendani nĩrĩo rĩathani kuma igũrũ, na kwĩragwo ũtarĩ na wendani ngoro yaku ona ndũkĩrĩ na kĩene. Rĩu andũ othe-rĩ magĩe na wendani na thirikari ĩtige kuona private nĩ kũmahũra ĩramahũra, tondũ ona arĩa rĩu me thirikari-inĩ-rĩ magĩte kwaria tondũ onao makĩrĩ o thirikari-inĩ ĩyo, nĩ wanyita. Koguo-rĩ nĩ mũndũ wothe mahinda maya arahinyĩrĩrĩka tondũ mathibitarĩ mothe matirarĩhwo mbeca iria ciganĩire, tũtaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na thirikari noyo ĩngĩtũcokeria kĩũria kĩu ĩtegũkorwo ĩkĩenda harĩa kana ĩkahamenereria harĩa hangĩ, na mũno makĩria matigatũrũithie na Kenya aitũ, tondũ ona thirikari ĩno no ithuĩ twamĩcagũrire na nĩ tũmĩendete mũno makĩria tondũ mũthamaki oimaga na igũrũ kwa Ngai, nĩguo no anyita. Koguo-rĩ andũ arĩa othe me thirikari-inĩ-rĩ macagũrirwo nĩ Ngai makorwo hau, tondũ marĩa acagũre-rĩ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmahe gĩtĩo, na ithuĩ tũĩ me hau matetere mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũtangĩhota gwĩka atĩa gwĩtetera. Koguo nĩ ihoya inene mũno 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 ingĩhoya thirikari atĩ ma Jeff ona tuoka haha tuiga kaũndũ karĩa karahutia health care magatiga kũnyita atĩrĩrĩ private hospital nĩ kũmahũra iramahũra, ithuĩ tũtiramahũra na tũtirĩ na haro, ona tũtirĩ na haro na arwaru itũ, we are at peace. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno-rĩ nĩ korwo no tũũrio korwo andũ ta medical board no ĩcemanie, CS wa health, kũgĩe na arwaru maigana ũna, kũgĩe na stakeholders igana ũna, merane atĩrĩrĩ nĩ haha hatarakinyanĩra twĩ metha-inĩ ĩmwe, nĩ waigua. Rĩu haha hena combination, hena arwaru tuge ona each from every county, na kwĩna medical board, na kwĩna rĩu kĩama ta kĩu kĩa Rufa andũ aigana ũna, na kwĩna SHA andũ aigana ũna, na kwĩna CS wa health, andũ morania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩrĩre. Rĩu mwarĩkia kwanĩra nĩronire chairman wanyu akĩarĩra, nĩtũraria nake hwaĩ-inĩ nĩwe ũraheire kanamba gaku-rĩ, twaria nake ndĩraigua akiuga ithuĩ nĩtũraiguire ũrĩa tũrenda thirikari nĩ ikinyũkĩtie ikinya oro na rĩmwe rĩa kũhana ta ĩrenda kũrĩha number 1
na nete uguo mungikirwo nigetha mwitikire gucokereria motungata kuria gwaku na kuria kwa andu aria angi? Ndikuona ta twarĩirio nĩ thirikari bado tondu riu ona korwo thirikari nĩ ĩgĩtwarĩirie rĩ nĩ tũngĩkĩonete nginya mĩtambo-inĩ kana ona chairman witũ nĩ tũngĩkĩiguĩte atwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ twaria na twaiguithanĩria kaũndũ gaka no ririkana kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twekĩte oro ũguo na tũkĩrwo nĩ tũkũrĩhwo na tũkĩ-withdraw no tũtiakĩrĩhirwo. Mũndũ anakĩrũmwo nĩ nyoka rĩmwe rĩ ndakĩonaga karũrigi akarũga akethithibũkwo rĩu rĩ ona ihinda rĩrĩ tũngĩkĩrĩrwo na tũtinarĩhwo rĩ rĩu tũtikũmenya kana nĩma nĩ tũkũrĩhwo kana tũtingĩrĩhwo. Nĩguo o toguo rĩu ũraiguire chairman akiuga ithuĩ tũrenda gũtuĩka ambassadors a SHA na ambassadors a SHA nĩ ithuĩ tũraheana ũrigitani thibitarĩ-inĩ tondu o uguo njukite haha kuga tutirarĩhwo rĩ ũgũkĩnjĩta rĩngĩ Jeff ngwĩre ai kwagĩrĩte biũ nĩ kwega rĩu biũ SHA ĩrutĩte wĩra biũ rĩu ona tũtirĩ na thirĩ ona arĩa megũka rĩ arĩ ithuĩ tũramoria nĩ ũrĩnjĩstĩte na SHA register no rĩhĩre tondu SHA nĩ mũbango mwega na nĩ ũreka atĩa nĩ ũraruta wĩra no rĩu guoya ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ nĩ tũkĩonire arwaru mũno na tũtirakĩrĩhwo ũgakĩyũria atĩrĩrĩ ũgũkĩaga gũgathirĩra haha no harĩre hau no harĩre oro hau atĩ ũgĩtungatĩra mũingĩ tondu situation nĩ serious na andũ mambe mamenye atĩ to ithuĩ atĩ to nĩ waigua Jeff nĩ tũraruta mawĩra twĩgunaga na kĩrĩa tũrona Nyox nĩ gũtangatha tũtatangathaga tondu mahinda maingĩ rĩ ndwagĩrĩirwo na nĩ ũteithie mũndũ ũcoke ũmwanĩke kũrĩa atĩ mwana ũcio nagĩthiĩ thukuru rĩ aramburwo nĩ ciana iria ingĩ we umĩte thĩna-inĩ iona tũtironire nĩ ng'ani ũkũrĩhagĩra thukuru no ta imagine Nyox ta rĩu niĩ kĩũmbe he ciana cigana ona thomithĩtie tuhe mũirĩtu thomithĩtie kuma form 2 na ndirĩ ndacemania na mũciari wa mwana ũcio rĩu thaa ici tũkĩaria fourth year University of Nairobi Kikuyu campus he kana kerĩgĩte gwĩkĩrwo no mũtangathi gagĩkorwo kana kau nginya ona nĩ kagĩte mbeca cia gũthiĩ kũrua na ciana iria ingĩ ciothe nĩ ciaruire na ikĩingĩra high school I took the boy gagĩthiĩ gakĩrua mwana ũcio ngĩmũhiũhĩria ta wakwa kĩũmbe na mwana ũcio rĩrĩa onire mwana wakwa oka mid-term rĩ nĩ arĩrire ngĩmũria warĩra nĩkĩ akĩnjĩra to no nyende gũthoma ta mwana ũyũ waku ndenda gũkwĩra Jeff ndoire mwana ũcio ngĩthiĩ ngĩethera thukuru Rally Boys High School ngĩmũgũrĩra indo ciothe ngĩtwara mwana ũcio rĩu thaa ici rĩ form 3 next year gũthiĩ form 4 no anyita harĩ ona kana kangĩthomithĩtie Kabarak kuma first year university nginya rĩu kararĩkia fourth year rĩu kuoguo rĩ nĩ mũrĩhwo andũ marĩhwo nĩgetha maũndũ magĩre twagĩrĩrie maũndũ thank you muno Sarah nĩ tondũ na wakũmĩrĩria jamu nene goka gũkũ na gũkere no chairman ranjire wenda mũndũ mwega ũkũhe ũhoro mũrũngĩrĩru nĩ waigua horo enaguo mwega mũrũngĩrĩru aria na Sarah thank you very much na wagĩcoka kũrĩa Juja Moda nĩ ũgeithanie mũno tũkũmageithia thank you very much mũthikĩrĩria nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina tuma na Sarah kuma kũrĩa Juja Moda no ihoya rĩao no rĩmwe tu matirenda maũndũ merĩ marenda o mbeca ciao mekĩrĩrwo nĩgetha mahote gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ thank you very much thaa ithatũ cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine.
Kenya gutetia thirikari makiuga nĩ iroya ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na njĩra ya mũhũthia. Ciĩko cia kũruithio kwa atumia na ciana cia airĩtu nĩ irurumũkĩte na njĩra nene kũrĩa mwena wa Kajiado Ukabi-inĩ, na ikaria wodi ya Werũ kũrĩa Njororoko Nyandarua gũcaka igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara cia matũra. We are very worried by the silence of the police in the case of Simon Warui. Tuliona kifo cha Albert Ojwang kilifanyika Central. Kifo cha Warui kimefanyika Central. Ona ciana cia nathari nĩ kuoyo iroyagwo igĩũka cukuru. Na irima rĩrĩ tukona ona nĩ mbura ĩngĩrathire na mbere no rĩke maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana citũ ciũrĩre ho. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũkua megũkua kana tũkũrora ĩrĩkũ tondũ rĩu harĩa tũrorete nĩ ndĩrona ta tũhatĩrĩrio gakona-inĩ nĩgetha tũhinyĩrĩrĩke tũthire biũ. Saa ĩthire tũcokerio NHIF tondũ rĩ saa ĩno nĩ twerio nĩ ĩgatũteithagia ĩtũteithagia. Ta rĩu hena mũndũ ũngĩ ararwarire haha aretirio ngiri 120 kĩrathondekithio magego mũndũ wa nduthi na nĩkĩo arathirire. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Motungata ma ũrigitani nĩ mathiĩte na mbere kũgagaya thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria igomeire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Arũgamĩrĩria thibitarĩ icio hamwe na iria cia mĩceni iramatagwo nĩ makanitha maroiga arwaru rĩu megũbatarania kũrĩha mbeca baribari thutha wa thirikari gũkorwo ĩregete kũmarĩha mathirĩ mao marĩa meyũmbanĩrĩire na gũkinya makĩria ma ciringi birioni 10. Mararandũra mbeca icio makĩenda thirikari ĩmarĩhe ciringi mirioni 10 torĩa kwaiguithanĩirio ndũmĩrĩri-inĩ ya mũgathe William Ruto metereire mathirĩ macio mangĩ mathiĩ na mbere gũthũrimwo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Ngucanio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya ene mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na ma makanitha Rufa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngwatanĩro ĩno kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Brian Lishenga ĩkiuga ona thengia wao gũkorwo mahete thirikari notithi ya ciumia 2 ya kũrũgamia motungata ma SHA mathibitarĩ-inĩ mao thirikari ndĩigana kũmathikĩrĩria. Our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Nĩ kumana na ndeto ĩno ngwatanĩro ĩno ĩtuĩte matua ma kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arĩa mararĩha kũgerera kandi ya ũrigiti ya SHA nginyagia rĩrĩa megũthikĩrĩrio na marĩhwo mathirĩ mothe marĩa thirikari ĩrĩ namo. Maya mokĩte o rĩrĩ thibitarĩ ici ĩkoretwo igĩteta nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩthutũkanio hĩndĩ ya kwamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ SHA ona thengia wao gũkorwo matungatĩire arwaru. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga motungata ma ũrigiti kuma kũrĩ thibitarĩ ici. Kĩũria kĩnene arĩ kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩrengwo gĩa SHA gĩkoretwo gĩgĩthiĩ. No mbia ici rĩ citirateithia mũndũ cirathikũ tondũ kĩhurũkire angĩkorwo matikũrĩha mathibitarĩ nginya ma private rĩu nĩ magomire angĩkorwo matirarĩhwo mbia ici cia SHA. Nĩ nguga nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka tondũ rĩu rĩ okorwo nĩ cia thirikari ndawa nĩ ciagire gũtikoragwo ndawa na gũtitũire. Rĩu tũtengagĩrĩra ũhoro wa private tondũ harĩa private ũrathiĩ ũgathondekwo okorwo nĩ mũhuko waku ũkaruta mũhuko waku ũkarĩha. No rĩu kũngĩkinya atĩ nĩ ũkũrĩha na SHA nao marauga atĩ nginya matirona mbeca iria tondũ wakĩrengwo mbia atĩ nĩ wathondekwo nĩ private matiracoka kuona mbeca ici. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũkua megũkua kana tũkũrora ĩrĩkũ tondũ rĩu harĩa tũrorete nĩ ndĩrona ta tũhatĩrĩrio gakona-inĩ nĩgetha tũhinyĩrĩrĩke tũthire biũ. Morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti matinatharara bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtige kuoya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na njĩra ya mũhothi arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga thirikari yagĩrĩire ĩyumĩrie ũtheri-inĩ na ĩteithũrane ndũgamano ĩyo ĩtanehĩrĩria makĩria
Ningĩ nĩ maroria mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo na gũthukĩrwo ikundi cia mũingĩ kũmwe thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na matũũra-inĩ nĩ atetia mwaho wa thirikari cierekerio mĩhang'o-inĩ ya ũrigitani. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Saa ithire tucokerio NHIF tondu ri saa ĩno nĩ twerio nĩ gatũteithagia tũteithagia tariu bena mũndũ ũngĩ ararwarire haha aretirio ngiri 120 kĩthathondekithio magego mũndũ wa nduthi na nĩkĩo arathirire rĩu nĩ tũraugira atĩrĩrĩ saa tũtikũmĩenda tukĩmo mena mbeca mathia thibitarĩ iria nene no ithuĩ tondu turateng'era matukaga ndawa tukue mwingi matũri nĩ thutha wa ngwatanĩro ya ene mathibitarĩ kĩũmbe hamwe na makanitha kuga matirĩkoragwo makĩbe ũtungata arĩa marĩ na kandi ya SHA no marĩkoragwo makĩruta mbeca bari ũngĩthiĩ thibitarĩ ya private nĩcio itũteithagia mwananchi wa kawaida kũrĩa gũtirĩ ndawa nginya thaa ici tarĩu Kĩrĩnyaga gũtirĩ ndawa ĩkoragwo kuo Kĩrĩnyaga thibitarĩ ciothe gũtirĩ nginya ũngĩthikĩrwo kũranunga ta mocarĩ tũcoke twĩrwo private ĩrĩa tũthiaga nĩ kũheo SHA kuguo matirĩ bata na ithuĩ. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe nĩ yugĩte thirikari na thirĩ wa makĩria ya ciringi bilioni 10 na matingĩhota gũkorwo makĩbeana ũtungata wa SHA. Kukataa madai halali yenye thamani ya bilioni 10.6 bila kufuata mkataba wa watoa huduma wa SHA. Ona thengi ũkorwo thirikari ĩkĩbũrĩra ndebira mũbango wa SHA ũkoretwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ene mathibitarĩ kĩũmbe nĩ mugĩte SHA ĩkoretwo ĩrĩ na mĩbĩnga maingĩ. We have already proven that SHA is a bad borrower and a bad debtor. Anybody who knows that when you are being conned by someone, you must draw the line at being conned. Mwingi rĩu kwa ivinda rĩrĩ ũcakaĩte na njĩra nene na kuga mathibitarĩ ma mwingi matikoragwo na ndawa na makoragwo magĩthi mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Thibitarĩ ici cia thirikari ciake itirĩ ndawa na private nĩ arega kũrĩba mwananchi wa kawaida mũrĩ ithĩ gũgĩkua ndawa gũtirĩ ũrĩa wathĩ biũ ũcio nĩ wa mũbota tondũ tũtikĩrĩ na mbeca ithu tondũ rĩu anania atĩrĩ mũndũ ũrĩa wathĩ biũ arara mũthere ũte mboco ũcio nĩ amũnina biũ. Ona nĩ tũnogetie tondũ rĩu ano no gũkua marakua rĩu ũngĩthi thibitarĩ twathi thibitarĩ-inĩ ingĩ ya private ira tuthiaga tugateithĩka kauma kũnginya na ndawa na maga gũtũteithia maratutina nginya magoti maitũ na gũtirĩ kũruta na mbeca matirarĩhana nĩkĩ. Mbeca iria aratwarire kũrĩa State House nĩ aicokie gũkũ matũũra-inĩ cirutithia andũ wĩra. Tũrabana milioni 100 nĩguo mũthenya na nĩtũmenyete ũguo ona korwo nĩ matũcokeri cigũkũ tũrĩbĩro saa icio na maũndũ mangĩ marĩa wanjikũ wa kawaida endaga mũrĩithi tondũ kwĩko no arĩmwo kũrĩha private na ndĩraigua State House sai mũtheri ũranyua 17 million o mũthenya agacoka makauga nĩ empowerment Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na Kenya nĩ mahinyĩrĩirio metheme kũrĩaga nyama cia mahiũ itathũrimĩtwo nĩ ataaramu akinyanĩru kũna nĩguo matikaige mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ arigiti a mahiũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru makiuga nĩ gũkoretwo na ataaramu a maigĩrĩra gatagatĩ-inĩ kao arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Marĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya kĩgomano kĩa gũkindĩra mathomo kũrĩ maabitha a ikĩro ngũrani ũrigitani-inĩ wa mahiũ ndereti nĩ yumĩrĩtie ĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũng'ethagĩra Kenya wa kũrĩa nyama irĩ na ndawa cia kũrigita mahiũ iria ikinyaga thani-inĩ ya mũndũ wa kawaida kũrũmĩrĩra wagi wa ataaramu a kũiga na gũthũrima mahiũ na nyama ithĩnjĩro-inĩ. Wakati ambapo madawa ya mifugo iko katika mikono ya watu ambao hawajahitimu, ina maana ya kwamba the quacks are misusing our drugs. Ina maana ya kwamba chembe ya madawa yanapatikana katika nyama, katika mayai. So ina maana ya kwamba wakati ambapo mtu anagonjeka, if we treat these animals using kwa mfano tetracycline, ina maana ya kwamba over time ina gain resistance na madawa ambayo wanadamu wanafaa kutumia. Let veterinary drugs be in the right hands. Kũringana na Paul Kariuki, afitha rũhonge-inĩ rũrũ akiuga ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ arĩa macokaga kũrĩa indo ciumĩte kũrĩ mahiũ kuma kũrĩ ngũkũ nginyagia ng'ombe, akiuga ũyũ nĩ ũgwati thirikari ĩngĩthemania Kenya naguo na njĩra ya kwandĩka maabitha kũigana kũhũrana na arigitani a mahiũ a maigĩrĩra matũũra-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũkũkorwo arĩ thĩinĩ wa ũgwati nĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra nyama kana matumbĩ kana iria riumanĩte na nyamũ iria ithondeketwo na ndawa icio, tondũ at the end of it ona mũndũ ũcio no anyitwo nĩ mũrimũ tondũ no ũkorwo hihi nĩ akorwo na allergy ya ndawa na ndawa ĩyo ndiumĩte thĩinĩ wa nyama cia ng'ombe ĩyo. Koguo rĩ ũyũ nĩ ũgwati, nĩ ũramenya iria tũtingĩaga kũnyua cai, twendelee kũrĩa nyama na nĩkĩrĩ goro. Rĩu wacoka kũrĩa nyama ĩyo kana itumbĩ rĩu rĩthũkie kwanza
cigana nĩ irathũkio mũno turenda ati thirikari ingĩrĩrie horo na njĩra ya ũritũ andũ arĩa mathiaga gũtũrora meka inspection ya matuka marĩa mendagia indo ici mongererwo to nĩ anyinyi mũno. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo hinya nĩ Walter Kemboi, abitha wa ngathĩ ya igũrũ ũrigitani-inĩ wa mahiũ, akiuga Kenya nginyagia rĩu marĩ ũgwati-inĩ rĩrĩa maregangara na thani ya nyama ona kana ture ya matumbĩ marĩ mĩciĩ-inĩ amu indo ici ciothe ingĩgĩa na thĩna gũtirĩ ũrĩa ingĩtuĩranio nacio imenyeke kĩhumo gĩacio. Itazuia easy challenges that we are facing on staff being fatigued due to workload. Again, county government should make sure slaughterhouses has the necessary documents for meat traceability. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũhũndũke Kĩrĩnyaga na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ athiĩte na mbere gũtetio kumana na mĩario erĩga gũtuhoka, akĩũria mũingĩ ũkaheanaga mbeca cia gwĩkĩra ngari cia borithi maguta kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aikari maroiga mwerekero ũcio o gwĩkĩra borithi hinya wa gwĩtagia mũingĩ mahaki na ciĩgwatio atĩ marenda gwĩkĩrĩrwo ngari maguta nĩguo mathiĩ ũtungata-inĩ. No Murkomen nĩ akoretwo arĩ na ũcamba agĩtetera mĩario yake, akiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩgomania mahũthĩro ma borithi kũringana na bajeti ĩrĩa yamũrĩtwo. Kandike kwire ule police station ndagikeno turerirwo ni Murkomen atiriri twathi ona mikora yoka yanyita ngithiko bura riboti ngathi na mbeca cia maguta ningaga bana mbeca cia maguta turibagate maguta ndona gunio uteke tutakeu ndithicwana cio nitwekiragira maguta ngari citu tutikuma batumare guma undu wacio mena Murkomen uthio mwire atiriri ruthingone ni kwandike mene tekeri maundu make makinyumwi muico tonte tukaribaga mbeca iria tutena nginya ndike wango cigana riu turarigwo ni kubinyirerio kana ni atia tondu ne kama maetwerie ni cigana ona tondu bau nginya bena mutunyano tondu riu muborithi agetagirie kwenda ile bago maguta na nemo matote mange tutethi rugari watere murethi tukuthiiriku tweruwe turathi borithi tukaribaga twakirigwo atiriri tukenya nsiate na tondu mwarjo ni tutumisika wote mara tutumisika wote atia hatunjawahi kusikia hiyo ndaruga ni cigana no tamaje mundu munene ogwa akiuga ati tubanage mbeca tona kindi gutura utisa security kuringana uria ndirona thirikari ino ona nginya ma minister mara macagũrĩtwo timatire na quality ya gũtongoria tondu ni turarĩha igoti rinene na andu ni anogu ni guthondeka marathondeka mikora ona ndirona ona ithuĩ anga no twathane wega kumukira. Maranĩirie na mwandĩki kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ na ngero cia kũruithio gwa ciana cia airĩtu hamwe na atumia nĩ irurumũkĩte rĩngĩ na njĩra nene kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ Kajiado. Nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ maabitha wathani wa matũra makĩũria mũingĩ ũnyitanĩre nao nĩguo kũhukia ũndũire ũcio mũhetũke nĩ mahinda torĩa rĩu tũratarĩrio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩrĩire makĩria harĩ kũng'ethanĩra na kũhukia ciĩko cia ũruithia wa airĩtu, rĩu ciĩko ici nĩ ithiĩte na mbere na gũcokereria airĩtu magĩkora makĩgererio ũndũire-inĩ ũyũ mũhetũke nĩ mahinda. Mũnini wa kamishona Isinya Michael Lyator akiuga ciĩko ici cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ona nginyagia andũ arĩa mamũkĩrĩte mathomo maracoka gwĩkora ciĩko-inĩ ici. Tulikuwa tumepika hatua kucontrol female genital mutilation, lakini habari ile inafika sasa ni kwamba hata wale watoto wame undergo ile right inaitwa alternative right of passage, wale wamepelekwa masomo ile wachue wamekuwa wamama sasa wamekuwa watu wazima, hata wengine wameenda mpaka university wamemaliza, wanarudi nyumbani wanaambiwa warudi wafanye nini FGM. Oho akiuga ciĩko ici nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia atumia na ciana Kajiado ya irathĩro, akiuga harĩ bata gũkorwo na ũnyitanĩri makĩria nĩguo kũhukia ciĩko ici na nĩguo gwĩthema ikuũ makĩria. Katika constituency hii yetu ya Kajiado East, mwezi wa Agosti tumepoteza wamama 5 walifanyiwa FGM. Sasa imeleta complications kujifungua na tumepoteza mama na tumepoteza pamoja na watoto. Maya magĩthiaga na mbere, MCA wa wodi ya Magadi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro Isaac Kiresian nĩendekithĩtie gũthingata rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ mbunge ya Senate nĩguo ĩteithĩrĩrie harĩ gũthinyĩrĩria maobitha a ũgitĩri kũheana macokio megiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya na iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Maybe we can even petition the security agencies or we ask even the Senate report ikuje tuone nini imefanyika haswa. Otherwise tukikaa tu bila kuwa na report yoyote, it is very bad. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro rũcinĩ.
Muhia wa Maina. Aikari a itura ria Kamaina wodi-inĩ ya Werũ kũrĩa Njororoko Nyandarua nĩ manyitanĩire gwĩthondekera barabara imwe itakoretwo ikigereka. Maroiga atongoria arĩa mathurire makoretwo maregete gũtangĩkĩra makaya mao ma ihinda iraya ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Thutha wa kũhothania mbeca, aikari a itura ria Kamaina mwena wa Werũ Nyandarua manyitanĩire na andũ a wendi mwega na gwĩthondekera barabara ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩmagia kwa ihinda iraya na kũhotomia mĩgendere na njĩra nene. Ndererwo maroka magateretha hau makagwa angĩ magacoka mũciĩ na magakorwo na thĩna mũnene mũno, na ndiramera nĩ ngũka ndĩmaitĩre mahiga nĩguo tũthike irima rĩu ciana cihote gũthiĩ thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ irima rĩrĩ rĩrarĩ rĩũru mũno, ona ciana cia natharĩ nĩ kuoyo iroyagwo igĩũka cukuru, na irima rĩrĩ tũkona ona mbura ĩngĩrathire na mbere no rĩke maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana citũ ciũrĩre ho. Tarũ ndagĩka ĩno cioro citũ ici cia irahũthĩrwo nĩ ciana nĩ njihũru na cihũrĩtio nĩ maĩ, ona twĩkũgeria gwetha ũteithio na tũgacokia ngatho mũno nĩ mũtongoria ũyũ wa tũkora na tũkuatha oka gũtwĩtĩka mbu. Ndĩna kana ka PP1 na nĩ ndĩgakuĩte mahinda maingĩ mũno, gokaga kagwa haha maĩ-inĩ gagacoka mũciĩ. Barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamaina na kũnyitithania matũũra marĩ na ũtonga mũnene wa irio. Andũ a wendi mwega makĩmahũra njeki na kwĩrutĩra kũmaitĩra mahiga. Maraheagwo excuse atĩ kwĩna mbura, lori citingĩhota kũingĩra Kwale, na Kwale nĩ nyingĩ gũkũ na citigĩkũraihu. Na twathiĩ Kwale icio rĩ nĩ tũrakora ngari nyingĩ cigĩkua mahiga. Kaĩ ici cia gũthondeka bara ciraremwo gũkua nĩkĩ? Koguo nĩ nguga nĩ negligence nene na atongoria kwaga gwĩciria maũndũ ma aikari a gũkũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja bũrũri president wa tene wa Philippines Rodrigo Duterte nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma njũragano igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩki na ICC. Duterte wa mĩaka 80 arakuruhanio na mahĩtia ma gũtongoria njũragano cia makũmi ma andũ hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa mekwagĩrwo kwendia ndawa cia kũrebia. Arakinyirio mũciĩ-inĩ wa The Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands mũthenya wa ira na araire rumande rwa igoti rĩu. Mũnini wa mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC Mame Mandiae Niang oigĩte Duterte nĩwe wathaga borithi hamwe na ikundi ingĩ itharĩkĩre na kũraga ekwĩrwo thitango cia mbere iria imũgomeire nĩ njũragano ya andũ 19 gatagatĩ ka mwaka wa 2013 nginya 2016 hĩndĩ ĩrĩa arĩ mĩa wa mũciĩ wa Davao. Ningĩ nĩ agomeirwo nĩ thitango ingĩ igĩrĩ cia gũkuruhana na njũragano cia andũ kĩhĩri hĩndĩ ya wathani wake gatagatĩ ka mwaka wa 2016 nginya 2022. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane ciĩhanda thaa 4 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inooro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofe thie nyume nyerithio ku ngari tu. Muikari wa Nyeri woragia niri Inooro FM ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ Nyeri edition. Maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kira tũngĩenda tũrorwo rĩ ni horo wacio waca atĩ no nginya rĩrĩ rĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Tauni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Muikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara itarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia na kuma ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social
special benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
finest DJ Mac George Musapiri. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũcio tũmwĩtaga DJ Mac George Musapiri, na nĩ rũcinĩ rwega tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria. Andũ nĩ marĩkĩtie kwarahũka nyokabi, nĩ marokire mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya nĩgetha mahote gũkorwo o mũndũ akĩethera ũboco wake wa o mũthenya. Kila siku Nĩ kũritũ mũno, no rĩu tugaga ndũgakue ngoro. Nĩ warahũka rũcinĩ, nĩ waumĩra ũgĩthiĩ gwetha kĩrĩa wethaga, na ũgakora kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, kana tũkwĩraga atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro, nĩ tondũ kwaya gũkorwo gwĩ kũritũ mũno ira, no mũthĩ nĩ gũkwagĩra. Kwaya gũkorwo ndũnona ira, no mũthĩ nĩ ũkuona. Kwaya gũkorwo nĩ ũrarĩrire ira, no mũthĩ nĩ gũkena. Kwaya gũkorwo ira nĩ ũrakuire ngoro na ũraigua tũtakahota gũkinyũkia, no mũthĩ maũndũ nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekwagĩra. Na nĩkĩo tũikaraga tũkĩragwo atĩrĩrĩ, tũgaikaraga twĩ hakuhĩ na maũndũ marĩa mangĩtũteithia. Kwa mfano, kũratuĩka andũ aingĩ-rĩ nĩ meigĩrĩire meciria maingĩ, makarara magĩtarania ũrĩa nyokabi na gĩkari kĩega, ũrĩa na mũciĩ mwega, ũrĩa na family njega, etc. Haya, makona mũndũ ena nguo ya white makauga rĩu ũcio nĩ mũtongu, nĩ mwega, nĩ mũndũ mũtongu. No mathĩna marĩa mũndũ ũcio ena mũrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtakona kaũndũ gake, gũtirĩ kaũndũ gata either nĩ family ĩragũthumbũra, kana nĩ wĩra, kana nĩ kanitha, nawe mwene kĩũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna waku we kana nĩ kĩũndũ wĩna kĩo kĩrauma na kũu thĩiniĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata-rĩ, nĩ hingo ciothe-rĩ gwethaga thayũ wa ngoro, peace of mind, peace of mind, peace of mind. Tondũ wa gwĩka ũguo-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgoka gũkũmenyera kana gũgũthondekera thayũ waku we mwenye. Ndiũ kana ndorikana karũgũ tugaga atĩ the time to be happy is now, and the place to be happy is here, and the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. Ati withondekere matu-inĩ kamatu-inĩ kanini-rĩ, ũgathondeke gũkũ gaku thĩ haru hau ũikaraga rĩ, na withondekere ka heaven gaku. Rĩu-rĩ, ũgũthondeka ka heaven ũgĩciragia ũhoro wa ũrĩa Jeff aina mbia. Ndũngĩthondeka tondũ ũrĩtũraga na machungu na marũrũ na marakara. Ũrĩgũthondeka ka heaven ũgĩciria nyokabi arenjirwo na arahũrwo kati. Imagine tiga ũguo ũragiywo nĩ kĩrĩa ekĩrĩte atĩ na no ũrenda gũthondekera heaven. Nĩ kwenda mũndũ wĩna stress biũ na ti maũndũ make, athire handũ ona mũndũ ona ndamũĩ, ndũrĩ wona na mũndũ ũkĩte akarumana ũkarigwo what's your problem? Waruma mũndũ ndũmũĩ, ona ndũrĩ wamuona, ona mũtigacemania. Tarĩu andũ kũrĩa TikTok-rĩ, niĩ iria ndĩna ma stress nĩ thiaga hau ngarora, ũkarora atĩ mũndũ ũcio ena stress yake nĩkuo karĩu gũitũrũrĩra gũkũ. No Kenyans are very creative. Gũtuĩkaga bitter people mendaga gũitũrũrĩra andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũcio ũrĩa woka waruma mũndũ ona ndũmũĩ, ona ndũrĩ wamuona, no nĩ woka wamũruma. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, they are bitter jealous people arĩa marenda tu kũitũrũra ruo rũu rwĩ ngoro yaku-rĩ. Tataũra na gĩkũyũ tondũ maitũ ndegũkĩmenya bitter jealous people nĩ kuga mũndũ wĩna marũrũ maingĩ na wũiru, nĩo mokaga gũtinda makĩrana makĩrumanaga makiugaga, no ti tondũ nĩ kwenda, nĩ tondũ mara express maraita kĩrĩa kĩ ngoro, na nĩkĩo gũtuĩkaga nginyagia ona kuma ũriku-inĩ wa ngoro kanua nĩ karagia, na nĩkĩo wĩiguaga rĩu thĩa wĩtwo matiriaria-rĩ, they express themselves by kurumana mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, na mũndũ ũrĩa ũkũrumaga hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo ena kaũndũ atigĩtie, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Rĩu tuga atĩrĩrĩ, in conclusion tuga atĩrĩrĩ, andũ methondekere gĩkeno kĩao, andũ methondekere heaven kana methondekere ikenero rĩao, andũ makorwo mena thayũ wa ngoro, tutige meciria maingĩ, tukamenya atĩrĩrĩ, mũciari waku na rĩngĩ ndakũhũragĩra thimũ agwĩtie mbeca, aca akũhũragĩra thimũ nĩgetha ahote gũkorwo akĩrora ũrĩa ũikarĩte, noguo nĩguo kwagĩrĩire. Tuonaga thimũ cia ciari tukamenya nĩ mbia mathĩ aretia. Ora Professor Karanja ũrĩa arauga. Oi. Rĩu-rĩ, twairora mwena ũyũ nĩ SHA, na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, amidst maũndũ maya mothe warora gũkũ nĩ SHA, anga gũkũ arimũ tiarĩhe, anga mbeca cia capitation, anga cia ũrĩmi. No nĩ ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga hinya-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga hinya atĩ hĩndĩ ndarĩ thĩ biũ na ndiarĩ na mwĩhoko, ndacoka ndarikana ũguo ngokĩra ona ngwĩcirĩtie ndigũka wĩra, ngakorwo na hinya ta maita 47 ngaroka wĩra tene thaa 2 tata wa nduthi. Na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kuria,
I can make a choice. Yes. Umuthi no ugerie gwika kiundu undakarie no ndwa itua ria guku ignore na nikio turerwa atiri gaka ka heaven kanini gakura ureka atiri wina right ya gusieve maundu maria na andu aria ugwitikiria tondu nduri magiria ta riu kuria tungitua kuga we wi kiumbani ndungigiria ithwe uria meciria witu rakuna ndaya na exam tondu ri kundu ngikindwara uhuthagira tanjira atiri tondu ni nyendaga gukuria uhuthagira maundu maria moru ni kinani tondu ri kundu ngindwara ini okay riu ni kuga ndauga atiriri uria twago passive uria mona dekio twauga wi kiumbani kuria ingĩ tũranjuga atĩrĩ ũyũ nake rĩ na nderu ici ciake nona ici nĩ cia ũmba kiumbani kĩaga gũkua ũkaraga nganga mbute ĩtorĩa niĩ ndonire reke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũhĩtagĩria mũno kũ tawa example gũkĩheanaga nguaga atĩrĩrĩ ndugiuga atĩrĩrĩ ta rĩu andũ matingiuga Jeff wĩ mũhunji ndũngĩhũthĩra kiugo kĩu na niĩ nĩ ngũkĩhenania mũno ke ngũrehe closer home ndugi atĩrĩrĩ ta rĩu andũ arĩa moĩ wĩ mwĩtĩĩria igana nĩ ingĩ biũ nĩ ithĩtia ingĩ andũ arĩa moĩ ndĩ mwega na ndĩ ngoro njega nĩ igana matikoĩ wega rĩu nĩ njanjagwo ũrĩa gũtanonga kiuga atĩrĩrĩ ndũngĩgiria andũ meciria ũrĩa mare nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ in your world in that hau nĩho wĩna wĩyathi ũgirie ũgũrũki ũndaimono mũcene ruo ũgirie no wĩtuĩke atĩ uge niĩ nĩ ngũkena thengia wa marĩa mothe ndĩragerera ndĩrakwĩra kuria thaa ici he mũndũ wĩtĩkĩrĩte situation yake kuga ndĩna cancer ndĩ gĩtanda nĩ ũndũ ingĩka but I'll choose kanya gaka hetwo nĩ Ngai rĩ gaka ndĩho rĩ nĩ ngũtua itua rĩa gũkena gũkĩra mũndũ wĩna indo ciothe aratũra gũkũ aburĩire andũ but it's a choice katukena ni ndacagura gukena uria mukauga ni sawa muikari wa Nyeri boragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku maturaini Nyeri edition muthenya wa gatano tariki 26 uyu wa kenda na mukawa-ini ni uria wa Omega Gardens Karatina muikari wa Nyeri weyumirie tumurike maundu megie uthii wa nambere maturaini niguo taukire ni tabarira itiganite ukonyitanire na andikitwa mohoro Jeff Mugo wa Ithira Fidelis Wang'ang'a na Thauri wa Mbogo makianire na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ni kuma thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuko Inoro FM ni moni ceceni hakuhi nawe nigetha tuikirie twambe tuthie mathako-ini no gukuririkania o ringi ati Wingo ni rakuhe mweke wa gukorwo ugitembea ugithie kuria kwenda guthie wira-ini thukuru thibitari ungenda kurehwo utuko ungenda guthie kiwanja kia ndege muthikiriria hatiri undu ungi thie kuria kwa Google Play Store kana kwa App Store u download Wingo nige no tume kiugo Wingo kuri 20425 uhote gukorwo wikaire undu uria tukaga ni undu mwega ningi ungenda kuma guku thio gacere uthie Masai Mara uthie Mombatha uthie Samburu kana kuria kungi muthikiriria horethera View Travel tari kuri na kigomano kuria mwena wa China kuna bũrũri wa China ni uguthie na andu megwitwo View Travel makubukire ndege makubukire gwa guikara uhote gukorwo wikarite wega wetereire ki nduthie woe na beno 0703254254 ni tugicokereria aboto hecia Pepsi nigetha andu mahote gukorwo magicanjamuka turauga kunywa airtime kwina iheo mwaki airtime data na cash money kuria gwa kunywa airtime riu turaugire inyuo ciaku rira twakwira uhoro wa kunyua kinyuo giaku nyuaga ukenete nyuaga kinyuo ungituika ate ni ugukorwo nginya ukihotana ta imagine riu turakwira uhoro wa kinyuo kiria kingituma onawe ngoro yaku eigwe wega tugikwira akunywa airtime na Pepsi turakwira ni Pepsi Cola tukari uhoro wa Mirinda ino tukwiraga yukana micamo itiganite ni kuri fruity ni kuri pineapple kwina green apple lemon na orange ta imagine kwina 7 up na kwina Sting ino ni energy drink goko guothe iria wona ena gikuniko kia dhahabu kana golden crown ino niyo ena uhotani na turauga kwina data kwina airtime na ni kuri na muigana wa beca baribari riu wekiria ukuhotana ni kiria kirunguru wa bota yaku bota uria wahingurirwo ndukamite ni tondu thiini wa pele ni ukurikana twacirutaga ukahugaga uguo kanyota yes twarutaga kwanja tukacindana muno kuhuga ciambatite nginya uguo iguru kuria kwa star 459 star 3 hash ikira code iyo irunguru wa nyota nigetha ucoke utuike no wahotana gutire marihi mahithanie na turakwira riria riothe uranyua kana thota yaku nyua ya Pepsi nigetha ona utuike muhotani turauga kunywa airtime na Pepsi alafu life iwe fiti atiri undu ungi wona twacokerere ni gugutwara moja kwa moja nginya
kuria kwa ACT Awards. Ici nĩ ngerenwa iraheo andũ arĩa makoretwo makĩrora marĩa matũrigicĩirie na no twende wĩbange wega. ACT Awards ino nĩ ngwatanĩro ya andũ metagwo Kenya Forest, na to Kenya Forest marĩ ngwatanĩro kana Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na andũ megwĩtwo Blue Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na Blue Focus nĩ makurumbuĩte na mararehe ngerenwa cia andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ. Tũmĩtaga Africa Champion of Trees ACT Awards. Ino tũrakorwo tũgĩ celebrate andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ, andũ arĩa makoretwo magĩcokereria mĩtitũ na kũrora marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha tũgĩkinyia mwaka wa 2032 tũkorwo tũkinyanĩirie 30% ya gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ. Andũ arĩa makaheo ngerenwa ici nĩ andũ kĩũmbe, ngurubu, mathukuru, community, kambuni cia andũ kĩũmbe, honge cia thirikari, andĩki a mohoro, nyũmba cia mohoro, andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa mĩtitũ-inĩ nĩ forest rangers na foresters mũthikĩrĩria. Na ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ harĩ ngerenwa ici cia ACT Awards. Ũhoro makĩria thiĩ kwa www.actaawards.org, www.actawards.org, na ningĩ no wende gũkorwo ũgĩtuĩka sponsor, info@actawards.org, info@actawards.org, na hatirĩ rũtanganja we nĩ ũgũikara wega mũthikĩrĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rĩu tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra andũ arĩa macenjetie mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Thaa 3:38 nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Wikendi hetũku nĩ kũrarĩ na ngucanio citiganĩte cia kĩũrata thĩinĩ wa matũũra ma kaunti ya Nyandarua, kũrĩa imwana ciragucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩreroragĩra ngucanio ici thĩinĩ wa iharo citiganĩte, na mbica ya ũrĩa kũrahanaga tũgũcorerwo nĩ Patrice Sembele. Mashindano ma mũbira ma kĩũrata nĩ mathakĩtwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na maumĩrĩra mahana to ũũ. Kĩrabu kĩa Skyride FC kĩrĩa kĩonire ũrugarĩ mũhiũ kĩrabu kĩa Rangers FC thutha wa kĩhũra bao 5-1. 11 Stars kĩrathire draw ya bao 3-3 na kĩrabu kĩa Samba Boys. Homeboy kĩronirio wale mware nĩ kĩrabu kĩa Young Stars thutha kũhũrwo bao 2-0. Daragwa TTC kĩrakĩambũrire ũru kĩrabu kĩa Young Stars FC thutha kũhũra bao 4-1. Star Shine FC kĩronirio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa Badea Hanas thutha kũmũrĩkwo bao 5-0. Starehe FC kĩrakĩonirio ũrugarĩ mũhiũ kĩrabu Ipo FC 5-2. Nao makocha a mahenya gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte ateng'eri a Kenya marakorirwo magĩka wega thĩinĩ wa mahenya ma thĩ ma World Athletics Championships mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, kumana na meharĩrĩria mega ma meciria hamwe na maicoka cia mwĩrĩ. Airĩtu Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, Paris Jepchirchir, Faith Cherotich na Lilian Odora marakorirwo makĩhotanĩra Kenya thahabu harĩ mahenya marĩa maranyitaga itemi na gũteithĩrĩria Kenya kũrĩkia ĩrĩ ya mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ thutha wa bũrũri wa Amerika. Kocha mũhĩgĩrĩru na wa ihinda thĩinĩ wa mahenya David Letting akiuga meharĩrĩria ma gatene nĩ marehaga ũhotani mũnene. It is the preparation, physical, mental preparation. Mwena-inĩ wake kocha wa Faith Cherotich ũrĩa ũteng'eraga ihenya rĩa kũrũga ngerwa na maĩ nĩwe Bernard Rono akiuga mĩtugo na kwĩrutĩra kũnene nĩkuo kũrareheire airĩtu a Kenya ũhotani. If you see women have done well this year, I think ladies are more disciplined than men. They really sacrifice in training. They give all energy. Na muthia muthaki wa kirabu gĩa Paris Saint-Germain PSG gĩa Faranja Ousmane Dembele niwe muthaki ũrĩa ũrarĩ ngũthi mũno thĩinĩ wa mwaka mũhetũku wa gabira gaka gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya thutha wake gũtugwo na ngerenwa ya Ballon d'Or mwaka ũyũ wa 2025. Dembele ahotanĩte ngerenwa ĩno ona thengia ya ucindani mũnene kuma kũrĩ Lamine Yamal, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 18 kuma bũrũri-inĩ wa Spain na kirabu kĩa Barcelona na karĩa kararĩkirie karĩ ga kerĩ. Dembele oete ngerenwa ĩno kuma kũrĩ Rodri wa Manchester City ũrĩa wahotanĩte ngerenwa ĩno mwaka mũhetũku. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo.
nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca na mahinda maku. Ũrabatara o gwĩtia kĩrĩa ũrabatara, ũreherwo nginya gwaku mũrango-inĩ kana nduka-inĩ ciao makĩria 240 gũkũ bũrũri-inĩ. Hũra 0711 011011 kana download app ya Jumia. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mushi watu ginotana. Haya, twashoka kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Turauga mahinda maya ma kwina kariũa. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wĩna airtime njega, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wĩna mbeca baribari, carania na Pepsi. Na turauga to Pepsi, hena inyuo ingĩ ci hau ciganona ingĩgũteithĩrĩria. Reke tuheo namba ya kana tuheo inyuo icio nĩcio irĩkũ, ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩikara. Ithuĩ twauga rĩu airtime ndĩgakũgie, data ndĩgakũgie, ndũgaikare wĩ offline. Nĩ tondũ atĩ we ndũrĩ na data, atĩ ndũngĩhũrĩra andũ aku thimũ, nĩ tondũ atĩ anga gũikarire. Turauga rĩu kwa kahinda gaka ukunywe airtime na Pepsi. Tũraria ũhoro wa Pepsi Cola, Mirinda, kana nĩ fruity, nĩ pineapple, nĩ green apple, nĩ lemon, nĩ orange. Turauga ũhoro wa 7 Up, Sting Energy Drink na Mountain Dew. Ta imagine rĩu gwa kahinda gaka ũkũnyua inyuo ici ciothe. So you have a variety to choose from. Ũmũthĩ ũngĩnyua Mirinda fruity, rũciũ nyue pineapple, okonywe Pepsi Cola. I mean you have variety na nĩ ũkũigua wĩ mũrũmbũiye. Ũgacoka o nyĩrĩa yatika no wagũra, bata nĩ amirita 300 mathate, 5 kana lita 2. Nĩ ĩrĩ na gĩkunĩko kĩrĩa twĩtaga Gold Crown, nĩ ya mwanya, nĩ tondũ ĩna gĩũthi rĩungu. Na nĩo tũrakwĩra we nĩ ũkũhotana airtime, nĩ ũkũhotana data ona kana mbeca baribari. Rĩu tũrakwĩra *459*3#. What is your liking? Is it Sting Energy, the Mountain Dew, kana nĩ Mirinda, Pepsi Cola? Rĩu tũrakwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũkũhotana. Tũkwĩraga everybody is a winner with Pepsi. Kwana wewe hau bata wĩna gĩkunĩko kĩu ndũgagĩte, nyota-inĩ hena kodi. Kodi ĩyo nĩyo tũratũma gwa *459*3#. Wekĩra kodi ĩyo mambo yako itakuwa salama. Hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria, ndagĩka ici itigarĩte nĩ ndagĩka 16 tũkĩrĩkĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gũkũririkania ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Nĩ tũthiĩ kũrĩa kwa My Mobi tũmenye ũrĩa andũ megũkorwo magĩikara magĩkorwo magĩbanga. Mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ serikali nĩ agũkoretwo arũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa njega. Reke nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa tũmenye andũ a My Mobi ũrĩa maraikara ithaa-inĩ rĩrĩ. My Mobi tugaga ukosote. Ndĩrĩmo maũndũ mahinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku mũtũrĩre gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwega wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na mĩtũkĩ. Gũtikoragwo maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo, kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku. Rĩu ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikorengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi na kusod kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531#. no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthĩtio, irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri ũrũmĩrĩire. My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# oro rĩu tukusod. My Mobi quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# o rĩu. Tũkwenda ũikare ũguo mũthikĩrĩria. Arĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 13. Ndagĩka ici 13 kana ndagĩka 14 twĩ haha.
wako Yaruveta Saini saini ajarana Siki podi Ningo deta kindo wako Akane aku Rako nese vidani Nienda ngekwenda Nikiondera kuinukia musie Kilaita kenda Negakora moroga mete Na mwana keorea Wagusiarire mwana uyu waku Na mwana keorea Wagusiarire mwana uyu waku Yaruveta Saini saini ajarana Siki podi Ningo deta kindo wako Yaruveta Saini saini ajarana Siki podi Ningo deta kindo wako Yaruveta, saini saini ajarana,
Na wageithio muno kuma kuria gugwitwo Kamkunji. Na mtu anaitwa Kimani ameniambia salimia huyo mama sana. Mimi mama nimesalimika, akinionea Bekinimo Carry akiuza viatu asalimike sana. Aya, isho gine cia kuria gugwitwo Nyayo Market. Tumesalimika kunako ni kwa nyama na mahua. Nyayo Market ni rai haria riri. Haria Ngara haria ukiriko umite. Umite haria hetagwo Equity ri. Ukire hau uguo handu mendagia indo cia cioro hau. Ari kande koraga hau ithondekagira gari radio cia gari etagwo Kuria. Wa Park Road. Igaithike sana ni njikagirira ngari radio kada njega na jecio igaithike muno endaga indo cia jeki cia ngari indo ciothe cia ngari kindu gigwitwo battery nyamuci ciikiragwo jumpers cia kurumia ngari na guthitura ngari ni cinjiraga ngugeithitwo na ndirigite na hau no ni ngugithie muthenya umwe area yothe ya Ngara hari jamba itagwo Muiruri nake akoragwo haria Ngara ya Equity ona kenia njira ngugeithie sana. Nimesalimika sana. Ni ndi sawa ona othe mathike aria othe maratuthikiriria aria matatwandikigira SMS silent listeners ona nyine tumwendete and thank you for the support and thank you for the love. Abas nitha inya itigetie ndagika inyanya peke yake. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ũtheru na ũthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muini aroigire mũndũ ohe bunda yake harĩa ekwenda oneke ũrĩa ũrakenia ngoro yake. No rĩrĩ mwana wa kahĩĩ na lipstick na gel polish ũcio rĩu ti ũthaka. Ĩyo nĩ ĩtige kuohwo handũ hau. Reke ndwara cia mwana ũyũ cikarĩire cia kũrengwo gũthambio ageretie mũno nĩ irutwo cuticles. Ũtheru na ũthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ugitiri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwana mũnini nĩ akua na ũrĩa wamũikia gĩkuũ-inĩ kĩu nĩ mũndũ mũgima ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyerera. Ndĩraria ũguo tondũ ithuothe nĩ tũiguĩte ona nĩ tuonete ciana nyinyi ikuĩte igĩkĩra barabara citarĩ na mũndũ mũgima wa gũcikĩria barabara. Ũhoro ũcio ti mwega ona hanini. Na ti ũndũ mwega kũrekereria ciana nini cietware cukuru ciekeragia barabara iyũire ngari nyingĩ. Aciari reke tuhe ndagĩka nini cia kumagaria ciana citũ na tũtigĩrĩre atĩ nĩ ciakĩra barabara wega igĩthiĩ cukuru na gwakinya mathaa ma kũinũka reke nake mũrutani atigĩrĩre atĩ twana tuothe nĩ twakĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũtigĩrĩre atĩ mĩoyo ya ciana citũ ndĩnaikio ũgwati-inĩ. Reke tumenyerere ciana citũ. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Barabara kabisa hatirĩ ũndũ ũngĩ. Reke tũnyite ũgeni ni gũcoka kana thire kũrĩ mũnene ningĩ. Rĩbothurio nĩ atũrĩte nĩ gũkũgĩa rapture mena Kamonde. Rĩu nĩ arutire nĩ arahoire kũrekerwo tondũ thĩti agethire mũthenya ũrĩa atwĩrĩte. Nĩ andũ magũra acokie mbia tondũ marĩte ciothe metereire thĩnire na thĩti yathire nĩ marenda kũrĩhwo. Rĩu rĩ anyway karibu sana Kamonde. Asante sana. Mundu athomere Biblia wega. Mundu athomere Biblia utige guthomerwo ni andu. Niĩ ndigĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo. Ni wega ethomera Biblia. Yani mundu arokaga kwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũgathiĩ na nĩkĩo na waokorandi akĩmarumia. Ndaragũa kĩrĩ mwiki wega. Na ndarĩ na mwega othe. Aratarĩirie mũndũ ũcio mwagweta hau. Nĩ aramũtarĩirie. Araugire mũndũ ũrĩa mwega piũ nĩ ũmwe tu. Araugire ũrĩkũ? Nĩ ũmwe tu araugire thiĩ mũcarie video.
Findio. Na kanitironete. Na kanitironete. Na ragotire ciugo nditu gukira ciumba hau thiri wa video iyo. Tigitire tugicigweta. Karibu sana Wakarende. Thank you, Jeff. Very nice. Asante sana. Twi haha. Yes, Nyokafi. Fine mama. Karibu. Nakuona. Atwamwetao? Mama, Nyokafi is our mama, is our role model, is our queen, is everything good you can describe on radio. Uretigira Joy. Sigo cia kanua. Ndio amenya riu Joy na kende nyina ndigera tugicokanĩria thoko. Na ke Joy riu heri mwa cokagia ciugo itari njega. No, but Nyox is Taru retiria Joy abangite ciugo ciana to ndakoretwo agiciruturura rĩ. Ukira mundu ria akagwira uguo pa. Igere. Niko kukaigite ciugo ciake. Cia wiki ciga. Kamundu kau ni kariaga magi. Joy. Na niguo gĩa bunjo. Ano ni ndingĩora guo. Ndangenyenderia guo. Oh. Niĩ. Joy. Nego tukora ningireke guo ne gwika atiri ona muruthi ri. Muti ura muruthi we urume. Na no wikaga atirema. Yes. Very nice. Na robo ndenda kumwikirira haha. Brand new. Robo wa Gurumara Boys Band. Patokore tune ndagitari mugikujo. Lesi. Waigwa. Sauti ya Gurumara. Kiangiria nywena kiangiria ngome gikangia corona mesia kaigua kanwa karasha mama shadha kaigua kanwa karasha mama shadha mwina tubrus eithe kamono na wanyo na thomi jaba ya kuria like if ya county okamugeithagia muno tukariganirwo Mumbi wangu ndiye ingekwaga ngaga gikingerio kongetuka mumbi takuonete chiguaga mwere ogiaka na mwaki chiguaga mwere ogiaka na mwaki Murage Chimra Security Limited kuria mwana wa Ruiro wathie Kirinyaga ri ngeithiria wa Kang'ara no mwire kiate ni undu wake na ndemohoye nemombino guruki wa wendo giekage niengaturura hanangware eregeterengeini hanangware eregeterengeini Sega wa White House kuria Jororoko mere dejera jokite matikani nere duvia Niye ndingeterera Jumapili kuraya muno Mupindoiga umuthi ni umuthi Ni ukunjira uria wendaga nanie Ni ukunjira uria wendaga nanie Washira wa mugoya Eithe kamuno werwa igithunguri Na wanyona na soje Counter 11 Umugeithia muno na njamba ciothe cia Counter 11 Etagwo ndagitari mugikujo rwimbo rwake rwega rwitagwo Mobi na rwatukinyiria wega thainya cia rucine na ugadangieterera nginya Sunday kinya ni tene turikitie mara moja riu ni thaa 4 cia rucine kahinda ga gukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi thutha ucio tunyitanire na Wakarende wa Deithi mena Simon Kamode magiguterefa thiini wa tabarira ya guthiririka muthiririko non-stop tucemania rucio jitagwo Jeff Kuria Jeshi 001 God bless you uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM na itairiro ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Mirongo queda nine.
Inoro Oroshine. Rucini rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ, na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambie kũrĩa kabi-inĩ na ngero cia kũruithio gwa ciana cia airĩtu hamwe na atumia na irurumũkĩte rĩngĩ na gĩkĩro kĩnene mwena wa Kajiado kabi-inĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ maabitha wathani wa matũũra makĩũria mũingĩ ũnyitanĩre nao nĩguo kũhukia ũndũire ũcio mũhetũke nĩ mahinda. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Kajiado nĩ Wacuka wa Kĩarie. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩrĩire makĩria harĩ kũng'ethanĩra na kũhukia ciĩko cia ũruithia wa airĩtu, rĩu ciĩko ici nĩ ithiĩte na mbere na gũcokereria airĩtu magĩkora makĩgererio ũndũire-inĩ ũyũ mũhetũke nĩ mahinda. Mũnini wa kamishona Isinya Michael Yator akiuga ciĩko ici cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ona nginyagia andũ arĩa mamũkĩrĩte mathomo maracoka gwĩkora ciĩko-inĩ ici. Tulikuwa tumepika hatua kucontrol female genital mutilation, lakini habari ile inafika sasa ni kwamba hata wale watoto wame undergo ile right inaitwa alternative right of passage, wale wamepelekwa masomo ile wachue wamekuwa wamama, sasa wamekuwa watu wazima, hata wengine wameenda mpaka university wamemaliza, wanarudi nyumbani wanaambiwa warudi wafanye nini FGM. Oho akiuga ciĩko ici nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia atumia na ciana Kajiado ya irathĩro, akiuga harĩ bata gũkorwo na ũnyitanĩri makĩria nĩguo kũhukia ciĩko ici na nĩguo gwĩthema ikuũ makĩria. Katika constituency hii yetu ya Kajiado East, mwezi wa Agosti tumepoteza wamama 5 walifanyiwa FGM. Sasa imeleta complications kujifungua, na tumepoteza mama na tumepoteza pamoja na watoto. Maya magĩthiaga na mbere, MCA wa wodi ya Magadi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro Isaac Kiresian nĩendekithĩtie gũthingata rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ mbunge ya Senate nĩguo ĩteithĩrĩrie harĩ gũthinyĩrĩria maobitha a ũgitĩri kũheana macokio megiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya na iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Maybe we can even petition the security agencies or we ask even the Senate report ikuje tuone nini imefanyika haswa. Otherwise tukikaa tu bila kuwa na report yoyote, it is very bad. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Tũingĩre Rware na borithi kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe thutha wake kũhobanĩrio arĩ na magana ma thimũ cia kũiywo hamwe na mũtambo wa laptop. Mũnene wa borithi kũu Andrew Bogo oigĩte mũndũrũme ũcio aranyitĩkanire na thimũ 655 na gũkinyagĩrĩrwo andũ 10 nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkũrana thimũ ciao iria iraiyĩtwo. Mwĩkũĩrwo nake akĩhũngwo mahũri etereirie gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango makĩria igoti-inĩ. So far tumepata simu 655 ambazo tunaamini ya kwamba ni zile zimekuwa zikiibiwa, sio hapa Nyeri peke yake lakini hata nje ya Nyeri, alafu zinaletwa kwa huyo mshukiwa mmoja ambaye tumeshika. Tumemwasilisha mahakamani na watu wanaendelea kutambua simu ambazo zao ziliibiwa, na tayari tumepata watu 10 ambao wametambua simu zao, na tunaomba watu wengine pia wajitokeze. Wale wamepoteza simu waje na documents za kuonyesha wao ndio wamiliki wa hizo simu, ili tuendelee na hizo cases ambazo tuko nazo kotini. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba watu wawe waangalifu pia wakati wanaongea kwa simu, na pia wakiibiwa simu wawe wanaripoti hapa kwetu kwa polisi, na pia cases zikienda kotini ningeuliza kwamba wawache justice iendelee mpaka mwisho bila kwenda ku withdraw cases kotini. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ athiĩte na mbere gũtetio kumana na mĩeri yake ya kũhinyĩrĩria mũingĩ ũgatambũrũkagia guoko na kũheana mbeca kũrĩ borithi makagũrĩre ngari cia wĩra maguta kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aikari maroiga mwerekero ũcio nĩ ũgwĩkĩra borithi hinya wa gwĩtagia mũingĩ mbeca cia mahaki na ciĩgwati atĩ marenda gwĩkĩrĩrwo ngari maguta, na Murkomen akoretwo no camba agĩthiĩ na mbere gũteterea mĩario yake kĩng'ang'a-inĩ, akiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩgomania mahũthĩro ma borithi kũringana na bajeti ĩrĩa magayagĩrwo o mwaka. Kandike kwire ule police station ndagikeno turerirwo ni
komenia atiriri twathi ona mikora yoka yanyita ngithi kumura riboti ngathi na mbeca cia maguta ningaga bana mbeca cia maguta turipaga ate maguta ndona ogunio uteke ndutakeu ndithicwana cio nitwekiragira maguta ngari citu tutikuma batumare guma undu acio mena mul comment uthio mwire atiriri ruthingone ni kwandike mene tekeri maundu make ni makinyumwi muico tonte tukaribaga mbeca iria tutenero nginya ndikio wango cigana riu turarigwo ni kubinyiririo kana ni ate tondu ne kama maetwerie ni cigana ona tondu bau nginya bena mutunyano tondu riu muborithi agetagirie kwenda ire bago maguta na ni mumatu mange tutethi rugari atire murethi tukuthiiriku tweru turathibori tukaribaga twakirigwa atiriri tukenya nsiate na twathamagarisha ni tutumizika wote maana tutumizika wote atia hatunjawahi kusikia hiyo ndaruga ni cigana no tamaga mundu munene ogwa akiuga ati tubanage mbeca tona ni gutura uti security kurigana na uria ndirona thirikari ino ona nginya ma minister mara macagurito timatire na quality ya gutongoria tondu ni turariha igoti rinene na andu ni anogu ni guthondeka marathondeka mikora ona ndirona ona ithuĩ anga no twathane wega kumukira amukira mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo